Etago John D. Aruru etago ndungihota gucukuma meri riria rikitie kuingira mai-ini. Riu karibu sana niguo tucwacwe twi hamwe kwambiriria riu nginya cihande wega thaa imwe hwaini. Ino ni aramithi ya murigitani tariki 15 mweri wa Januari mwaka wa 2026. Aguku ceceni hakuhi nawe thumbi na ruhuho tigatu uguo tugikunyitaga ugeni niguo tukorwo tugicwacwa turi hamwe. Riu karibu sana Hatutu 989 Inoro KE Jugona Irimu Official ana hamudu gwitoka Rwembo ane gatagate gakuria gutukinyira tuigue wega muno tugerika gucwacwa twi hamwe. You're welcome. Uguo tugukunyita ugeni ni njitagwo Njuguna Irimu, njitagwo Karwimbo Mukurino ndo wa mutimia umwe wa kuroterwo ciana ni kwihang'ira. Hello, how are you? I'm blessed. How are you? How is Rimuru gitagothi? Rimuru is well. Everyone is okay. The family is even happier. Oh yes. Yuturi o hau. Oneho. Tuthiite na mbere na gutindikana na muturire. Mutimia wakwa no athiite na mbere ona gukirituha. Yaji yatigitie kindu kinini. Ati undu uri na kuria uri athanduke. Abana. Yathii moke na kana tuhana-ine. Kuganduka ni ati. Ti mahindi. Kuganduka ni kuohoka. Oke na kana tuhana-ine. Ndahurirwo ni riri. Ndahurirwo ni nathi ingi. Akuria gwitagwo Kinjabi. Yanjira ati riri. Mundu ucio ri ni ekurumirirwo o nginyagia hindi yake yohora. Kaundu kau kangenia kuyohora. Murata wakwa wi kuu riu ri ni ngwaritie na nathi imwe ya kuu thiini nakime ati hena murata wakwa wi kuu thiini ugikare ukindoragira uria mundu eraga mundu ungi atiriri tina capacity ya kwamukira motungata maiga iguru no na ningi ri hena mundu ungihurira mwiri ati ta nengera ng'ania uguo it is very important riu ri anjira atiriri ni ekurumirirwo o nginya eohore. Ndinaigua kaugo kau tari ga kawaida ikwajaga kiuma kuri nathire ugi expect ya korwa akihuthira kiria a very professional term. That is right. Riu ri one ni ndikiri na uru Wajia ngugeithie no muciri ta mwite biu muciri twathomithagia nake. Murutani. He still is a teacher. I think he's still a teacher. No agane atigire. Ni tuoranirwo ihinda inene tondu twakoragwo nake riri. Hindi no twari kiria hindi no twandikitwo ni PTA. Twari cukuru imwe nake twandikitwo ni PTA. Muri arutania Parent Teachers Association. Parent Teachers Association. Riu tukiruta wira ucio hindi ria twari kiri kuo ri. Hari kaburoti twagikomborete. Hari hakuhi Nyeri town. Riu twakomborete hamwe. Aca we ari nyumba ino na ni ino. Ni nyumba ici cia bathia. Ino tugayaga na bathia. Ta ciete biu. No na nyumba ino imwe tutua rumu ithatu no ni imwe. Ino mundu anyitithanagia macuka mana. Ino mundu akinyaga cuka igatuika horo. One. Ari ndo ageni mokaga. Pei kaugia mabati toa. Ubega tuika horo. Ndo ageni mokaga. Mayu raite-ini ri. Amuokona maikarire ki gitanda. Onehu. Makaga kuringa gacuka. Magaikaraniria gitanda na gacuka. Ukaigua pegi tua. Wega tuika horo. Nyumba gijaria mauma sitting ri. Naria mauma bedroom ri. Magatukana. Othe mari hamwe nginya kitchen. Inyothe muri nyumba imwe. Anehu. Mugigacokania. Ni mugukiruta ngawira. That is right. Riu twaikaraga nyumba ta icio. Na riu twakomborete nyumba ri. Nyumba ĩrĩa yarĩ hakuhĩ kĩhingo-inĩ ri. Nĩguo kire mũhiki. Iria ihakaine na kihingo. Riu kuma gate-ini hari nyumba imwe yari vacant. Riu ucoke uingire yakwa. Ucoke uingire yaka ndeno ĩngĩ ya muciri. Yaku ni yake ri kuma kihingo-ini.
Na gatatu kuma kĩhingo-inĩ nĩ ya mũciri. Ya mũciri. Ya mbere kuma kĩhingo-inĩ ndĩrĩ mũndũ. Ndĩrĩ mũndũ. Okay. Ĩgĩthamĩra kairĩtu. Na gatiaumaga, okay, mwene arĩ na itanya rĩa gũgaka ngoroba, no rĩu igũrũ rĩ, ndĩ na mabati, nĩ sirabu. Nĩ gacirabu karĩa gatiga tũtuthi nĩ tũrorete ũguo. Na mũndũ nĩ ohaga rũcurio rwake kuo. Mũcuragie nguo rooftop. Na mwene nĩ akenaga tondũ thimiti ndĩngĩkiraki. Nĩ mũramĩwota oro wega. Rĩu rĩ. Na nĩ akenaga mũkĩanĩka kũu, no ti mũkĩhũrĩra kuo. Mũtikahũrĩre maĩ ma thabuni kũu. Na tĩri na ndũ. No rĩu gũthi kwanĩka itherũ. Magũkamũra kuua. Gũkua. Ona mũndũ ahihaga ũgekĩra ndoo kambata na njuirĩ. Ihana kĩrĩa. Ihana mara. Ona ũrĩa mũndũ akũja. Cuka orĩrĩ nĩ ũrĩ behavior ya kũhana mara. Ũngĩremwo kũnja wega rĩ, ũnĩa ũhũhũmaga ũguo ũkĩũrekagia, ũgaikara o ta mara. Rĩu rĩ, ũgĩũka mũhiki. Mũhiki arĩ mũthaka we. Tondũ mũno nĩ hĩndĩ twakiuma gĩcagi kĩ, rĩu tũtiakĩonete ahiki athaka ũguo. Oka arĩ tenant. Rĩu oka arĩ tenant akombora nyũmba ĩyo. No rĩu rĩ, aingĩrire mũthenya, ithuĩ tũrĩ wĩra. Rĩu tũgĩũka hwaĩ-inĩ rĩ, twakorire nyũmba ĩna mũndũ. So out of curiosity nĩ ũrenda kuona, no ũrokire kũu, ahana atĩa, kĩ. Chari nyene kũu no. Kwahagaine na kĩ? Kwahagaine na mabati kana na rũthingo. Nĩ nyũmba ya ihiga, o wega. No rĩu rĩ, nyũmba ĩno ya ihiga nĩ iria mwene akorwo na itanya atĩrĩ, mũndũ no akombore nyũmba ĩno na ĩno. Ũguo nĩ kũrĩ mũrango. Angĩona tenant erĩ a single rĩ, nĩ mekũingĩra mũndũ gwake. Angĩona tenant ũmwe wa double rĩ, ahinge mũrango ũmwe, wĩingagĩrĩre ũmwe. Kana ta rĩu mũndũ wĩna twana nĩ ahũthĩkaga ta two bedroom kana one bedroom. Rĩu ũgakora atĩrĩ, nyũmba nĩ ĩmwe, no nĩ mũthiaga na kũu thĩiniĩ. No nyũmba icio, no mũrango ũcio rĩ wĩna tũcũhĩ mĩena yerĩ. Wĩna tũcũhĩ mĩena yerĩ. Ũũ atĩrĩrĩ, we mwene nyũmba ĩno nĩ ũkũhinga, na mwene wengĩ nake ahinge. No ahinge. Actually ona mũndũ ũrĩa wambĩte kũhinga rĩ, nĩ caretaker. No tondũ ndarĩtinda agĩũka rĩ, ndarĩtinda akĩingĩra rĩ, rĩmwe nĩ waturithagia cabi ya kuburi ĩyo, andũ a kũgũra kuburi ĩngĩ rĩ, hau ũkahinga na kamũcumarĩ, ũkahũthagĩra kuburi ĩno ya caretaker kũhinga kĩ? Nja. Mũrango mĩini. Rĩu rĩ, mũhiki agĩũka, no kire mũthenya, ithuĩ twarĩ wĩra. So rĩu akĩingĩra rĩ, ithuĩ tũtiamuonire. Rĩu nĩ pirika cia kũigara. Mũrango waigua tarĩ kuo kwahingũrwo rĩ, kauma ũgacuthia. Out of curiosity. Ngĩra kũmenya atĩrĩrĩ, no kwa mũhiki rĩ, ona kwaingĩra nyũmba ĩyo ngĩmũhikire, gwaku nĩ ũndũ wa mũrango ũcio ũmũhakanĩtie rĩ, nĩ kũnungaga o wega taguo ũcio. Waingĩra chari nĩ kũnunga. Rĩu rĩ, ũngĩakana na chari igage tũratũ hau rĩ, nĩ ũrĩnungagĩrĩrwo mũno. Mwena ũkwanja wa mũrango-inĩ. Kana ĩkorwo nĩ ũigĩte dustbin. Na nĩ dustbin ya mũndũrũme arĩa rĩu twaikaraga tũnyũmba tũu rĩ, wonoragia wona umia nguha. Ndũraruga atĩ indo nyingĩ. Meroni rĩ, wamĩrĩa ũguo rĩ, wamĩikia ka dustbin rĩ, yamba ĩgekũnja ta ikoro rĩa waru. Ĩgacoka ĩkambia kũira. Ũgatua nguoyana na indo waikĩtie ciĩ nyũmũ, wone dustbin ĩgĩtatia maĩ. Hau hena ndikĩ. Kĩbego gĩa ikondo rĩ, ndũrakĩrugĩra harĩa. Wona watũrania rĩ, ndũĩ nĩ gũtema mũndũ atemaga ũũ. Gĩkenyitĩra kahiũ. Gĩkenyitĩra kahiũ-inĩ. Mũndũ agĩikagia ũtakĩgũtha. Ũikagia ta Daudi akĩũraga Goliath. Umenye kĩbego gĩkorobia nĩ kĩrĩ wana. Kĩngĩringa ka dustbin, nĩ wona kĩa meroni, gĩkoro kĩa meroni. Kĩngĩringa ka dustbin mwena gĩkomaga hau. Umenye gĩkĩ, wona kĩaringa ka dustbin mwena, gĩthiaga rebound cio rungu ruo rĩrĩ.
ina kana gigathiĩ kagũtha ningĩ rungu rwa rĩrĩ gĩgateng'era rungu rwa ndiro nĩ kaba rungu rwa rĩrĩ rungu rwa rĩrĩ rwĩga igũrũ gũkĩra rwa rungu rwa ndiro nĩ rũnini Alegore de que bije vagatapuuru. Ye biyaga. Ye kora kiki ukomete kushoninde. Ukona cha umera ile itatu. Kana ikaingira gikiigo ukona kia umera kiumu ukamenya. Kiure kia gutha kiu kingi giatigwo kirungie giki gioka. Ya utheka na ka white. One hu. Eure. Niĩ ndeciria no ndĩna curiosity ya kuona nũ tondũ rĩu okay handũ hathamĩire mũirĩtu nginya tũkatĩini-rĩ ndũĩ nĩ tũrakwĩra ũrĩ mwena wa nanja alafu nĩ tũtheraga generally alafu haha njorĩa hauma na matoro tũgĩũka-rĩ acenetie ũkona hathambirio nginya na thabuni wa mũtutu rĩu nĩ hatheru rĩu-rĩ niĩ ndeciria no ndĩ curious kũmenya kana nĩ mũtimia kana nĩ mũhiki no definitely nĩ female kũringana na ũtheru ũrĩa woka kũringana na ũtheru ũrĩa ũrĩ ho ko nĩ njari-rĩ ĩhataga na magũrũ ũguo ĩkahata maratathi na magũrũ ĩkareka magwe hau mũrango-inĩ ona mũthenya wa mbere nĩ ũkoraga nĩ icokanĩrĩirie karũkũngũ no ndĩnatinda ĩkĩeheria alafu tũparafanaria tũrĩa ahiki maigaga hau nja-rĩ ti tatuo twarũme nginya kanyamũ ka welcome kamũge gakũranga kanini ka welcome na rĩrĩ na gacakũri no na gacakũri kangĩ kahatagwo na kĩhato gakoya karũkũngũ ũcio wana ithuĩ arũme tũtirutaga nĩ kĩhato guoko kũmwe nĩ kĩhato guoko kũmwe na rũhĩ guoko gũkũ kũngĩ ũkahata karĩa kanini kahinyu gatigara-rĩ kau ũgakaragania hau ũkũhatĩte rĩu-rĩ niĩ ndeciria no niĩ curious nona mũrango rĩrĩa wagambire atĩ rĩa mbere ngĩthiĩ gũikia mũtu ũũ-rĩ nake mwarimũ mũciri ngĩmuona ũrĩa ngũkũ irutagĩra tũmĩtwe waya meci-inĩ ũũ nĩguo ndakorire nake acomorete gake unfortunately-rĩ ti ĩno yahingũrĩtwo nĩ ĩrĩa tũgĩkua ngoro mũgĩcoka inyuĩ-rĩ tũkĩmenya ithuĩ twariuma gũtaha maĩ tũrataima maĩ ngĩigua tũciripa tap rĩu arĩ nyũmba thĩiniĩ ũguo niĩ ngĩtĩka advantage ngiuma kumbe nake mũciri nĩ aramenya gwakwa kuoyũ kwahingũrwo nĩ ngũigua nake nĩ akũigua gwakwa ũguo akĩigua gwakwa kwahingũrwo nake akiuma rĩu tũrĩ hau nja ithuothe rĩu tũkĩambia story na mũciri mũhiki akiuma nĩkĩagĩte kwagĩra kũnogoka wona kũnogoka nĩwona kĩrũgama ũguo rũbora kũrũgama tũkĩrora no na mwarimũ nĩ ndarĩ na kĩherehere gũkĩra mũciri yuga hi neighbor hi neighbor mũhiki nake akĩgeithĩka hi neighbor rĩu akĩhĩtũka agĩthiĩ gũtaha maĩ aya niĩ ndarĩ na kabũyũ kanini niĩ ngĩthiĩ gũtaha na niĩ kĩ maĩ rĩu ngĩigaga thutha wake mũciri nĩ atahĩte maĩ rũcinĩ na nĩ njũĩ akona baketi ĩno yokire ndarĩ maĩ ngĩmenya gĩkĩ kĩrimũ gĩaita maĩ nĩgetha ndikambie gũikia mbũthĩ kana ona iria rĩrĩ ona iria tũmaĩ tũindo tuothe tũngĩkua maĩ kũu nyũmba tũthaburia tũu tũngĩagĩitĩrĩra karai rĩu-rĩ mũciri agĩũka rĩu tũkĩambia story tũkĩona ona nĩ mũirĩtu ici ona ndakĩrĩ na atĩa rĩu we ndagĩtahirio mbere agĩthiĩ agĩtũtiha na mũciri surprising ĩrĩa athiĩ mũciri ona ndatahire maĩ ngĩnyita kabaketi akĩambia gũgaswingi hau swingi na niĩ-rĩ rĩu mũciri akĩnjara ũcio mũhiki nĩ mwega no akorwo okĩte gũkũ na mũthuri wake mwĩra mũno nyũmba ici-rĩ kaingĩ itiũkaga andũ mahikanĩtie gwĩciria no akorwo arĩo singo ũguo rĩu to mũkĩrigainio hau-rĩ
Niĩ ndamwenda. Rĩu mũiri wa njĩra atĩa? Nĩ amwenda. Tũrĩ mabachara nĩ mĩanake tũrambihĩvuo kawaida. Niĩ ndamwenda. Ngĩmwĩra werĩ niĩ tondũ ndĩ na mĩgariũrĩre rĩ. Arĩ okorwo wĩ mũndũ mwĩhorereri. Rĩ moko matheri. Niĩ nĩ kĩherehere. Ngai twaragia na watetu mwarimũ. Mwarimũ ũngĩ. O wa PTA. Twarĩ amarika. Nĩwacokirie agĩgĩtutigo handũ harĩkũ? Handũ hau. Rĩu rĩ, niĩ mũciri ngĩreka makĩaria na mũirĩtu makĩaria na anga magĩkĩiguana. Niĩ ũtukũ rĩ, rĩu tiga ũtukũ ũcio, Samatha night rĩ, ngĩigua mũciri akĩruruma kũ. Akĩruruma nyũmba ĩyo. Maririe nĩ thaa ithano. Niĩ ngĩciria rĩu nyongerere uba nĩgetha niĩ hote gũgĩkoma tondũ nĩndĩrathikĩrĩria story ciao. Nĩgetha ma excuse. Ngaigua makira magakira ta ndagĩka igĩrĩ ngaigua matheka. Nyona nĩ ngĩhingũrĩra o rĩrĩ ndĩrathiĩ gwakia uba rĩ, ngĩigua kana karĩra nyũmba ĩyo gatenge. Nona kana gatakinyĩte kũrĩra. Rĩu kĩu nĩ kĩhĩ gĩkinyĩtie mwaka. Kĩu nĩ kĩa mwaka. Kana kenaga volume o kanini. Na kĩragwo atĩrĩ ũikira gĩkĩ gĩthaithwo. No ũngĩkaigua kana kagamba atĩrĩ ũigue nyina arakagambĩra atĩrĩ atikinyĩtie mĩeri. Gatigũthĩte mĩeri ĩna. Menya hoya. Kĩu nĩ arĩ kana. Ona nĩkĩo anĩkaga nguo upstairs maita maingĩ. Tondũ ithuĩ tũtitindaga tũkĩambata kĩ. Inyuĩ monekaga gũkũ thĩ. Ndũĩ nĩ shati igĩrĩ na mĩbuto ĩrĩ ũhoro ũgathira. No we to ciake nĩ nyingĩ nĩ arambatia kĩ. Rĩu niĩ ndionete nĩ kũrĩ kana. Ndeto ndĩrĩ hau. Ciri magĩthiĩ ũguo na makĩiguana. No rĩu rĩ, ithe wa kana gaka nĩ okaga no ndaikaraga. Okay, my interpretation yarĩ atĩ rĩu nĩwe ithe wa kana no ndaikaraga. Tondũ okaga na agathiĩ, agoka na agathiĩ. The same day. The same, actually almost like kana ona matiaikaraga. Agoka na agathiĩ. Rĩu ngĩciria atĩrĩ, hihi mũirĩtu ũyũ rĩ, ndahikĩte. Kandeno nĩ kũmũrutĩra amũrutire kwao. Makĩbanga hihi nĩ marĩkĩhikani or something. I didn't understand. Na mũciri nake rĩ, ndiendire kũmũria tondũ nĩwona rĩu nĩ ngũkĩmũingĩra mũno. So rĩu rĩ, mũciri agĩkinya atĩrĩrĩ, mũhiki ũyũ agĩthiĩ thoko rĩ, nĩ atigagĩra mũciri kana. Mũciri agĩthukĩrwo wĩigĩrĩrĩki mwerũ. Mũhiki ũyũ Friday harĩ Friday ĩmwe twauma thukuru rĩ, akĩra mũciri atĩrĩ, niĩ ndiĩrĩgĩte happy. Ũhe o mathaa matatũ, best yakwa ĩna bash. Nginye bash-inĩ ĩkiuga ĩringe thaa ithatũ rĩ, gĩgũkũ. No rĩu mũciri nĩ mamenyanĩrire na kĩ? Na mũirĩtu. Nginya na kana. Nginya kana gatiramũmaindi. Gatiramũmaindi. Rĩu ona nĩonetio gũgacenjagia tũdaipa kĩ. Nĩ aramenya. Tũndũ twakana. Niĩ ngĩra mũciri atĩrĩ, na mũciri wĩmenyererei. Ako mũhiki ũndũ kwao rĩ, ti wega ũguo ũtigagĩrwo mwana. Ithe wa mwana ũyũ angĩũkaga gũkore nake rĩ, ũngĩka kana mũhiki age gũka atige athiĩ. Rĩu thikĩrĩria. It is a serious concern. Nyonge akĩmwĩre na bash. That was on a Saturday. Agĩthiĩ. Agĩtiga mwana na mũciri. Mũciri agĩikara na mwana, na mũciri nake ndakĩrĩ mũ happy. Okay. Nĩ mũ happy. No nĩ excuseaga mũhiki ũyũ hĩndĩ ĩrĩa we arathiĩ. Akareka athiĩ. Rĩu rĩ agĩthiĩ agĩcererwo agĩũka kĩndũ ta thaa 8. Mũciri akĩnja nĩ ndiramba tondũ na agĩũka rĩ ndinauma gwake tũraire okũ. Tũraire okũ. Ngĩkĩmenya rĩu rĩ ona gũtuĩka step daddy ti ũru. Rĩu mũthenya ũmwe rĩ, it was on a Friday. Niĩ ngĩcemania na mũhiki na briefcase akiuma. Rĩu no nĩ acomoka. Ngĩũria mũhiki atĩrĩ, ngĩũria rĩu no kũgeithania, ngĩũria mũciri atĩ we mũkangu athiĩ kũ. Akĩnjĩra ĩhĩ harĩ best yake arokĩte aratiga bagi.
guku riu athii kumutwarira tauni tondu already arauma na Nyahururu na athi Nairobi uguo aroka oe bagi athiite uguo ndangihota guka na kuingira na guku uguo ona ndaraikara anjira atiriri auma hau ri ni akuingirira handu hangi acoke okay sawa ungikora muciria ana rainia na ithatu na inya na ithano ani ngikoma guba-ini yakwa na inya ngiigua muciri arainia kana ngikia rucini ngikora kana gakihuriririo iria kanyuete kenyua muthuri we ngithie tuition muciri ndari kirathi muthenya ucio ngithie tuition ngitinda ngithomithia ngiuka hwaini ngicemania na muciri au kihingo-ini koi barathire ku chuma thimu ni raingira thimu ni koingira aya muciri no arainia mwana Sunday Monday no arahekana karia iria muciri ri ni andu magatu daipa Nijue daipa ni ile saizi ndarire ngiuga ria na nä ndaipa akä ta kä amä akä twamä ohagä ra twamä bungagä ra tabå neti kana gaikara gothe kå u thä-iniä Mandi thimå ndä raingä ra nona Mandi kä ndå ta thaa 7 nä rä o kana gakomire njamba ä kä ingä ra kå kwa muhiki TikTok TikTok ä ndä gä kå rehagä ra people yume no ä ngä ona kairä tu gä cå-inä nä karathererire ngai rä u nä niä ndahenanagia thukuru å rä a må ciri atareri ngangi na arimå mabanga gå ka kå muona rä kamera ndangä amba kuonwo tumuongerere ithikå igä rä ahote kumana thä-iniä må tingä amba kå muona tondå ndigire ta buratha ciake igå thiä nake nä athiä te thibitarä arathondekerwo kå njenå tareke hå rä re ndagätarä rä u nä hendi reke hå rä re ndagätarä ngä må ria hana atä arä private wing njenå gå takä rä private wing ndamwä ra njenå nä outspan atiriri cenga airä tu gokire Wednesday haya gakimwira turarä na baby daddy turarä kå reconcile haya thikå ithano to mwana å yå ona ti wake kuma ruciaro rwa marwa wa mbere nä ngeithi nyingä ta må thanga wa iria kinya ruciaro rwa Facebook GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. tutirathutukania Inoro FM ceceni yakwe atiriri ndungihota gucukuma meri iria-ini ukanathikiriria rwimbo ru ega ugaikaraga ukiruthikagiriria kiumia giki kingiri no turwikirire rwimbo rwa kiumia rwimbo rwa kiumia giki ti uhoro munene na message nditu no uhoro wi thiini kuriku muno atwendeka ithatũ mbere ya thaa 11 kuma thaa 11 cia hwaini twikona ndagitari irungu wa kuma kuria gwitagwo Shine Dental Clinic tuthondekere maego nĩũthondeka maego tuthondeka maego nĩũkũndoera maego makwa tukwaria atiriri tukwaria atiriri uhoro wigie iruma yukanurwona mundu wina iruma ritarianaga nurwona nurwariona ni mundu ukoragwo iruma no magego matira rumana
akonta karati araruma ri Ĩĩ. urona ina groove igiri hari kanyamu karatigwo ga suspended tu hau gatagati hau gatagati ona kindu ngenda kumuona na kio gari ni kapu one kapu ni urona mundu utaye magego meri ha aruvite hapo ni urona he kaundu amitihagia guku hagatagati etigaga yana te kuguthutwo na kibabutu agitari irongo ni eguka thaa 11 ni egututhomithia macio na mangi maingi ni tondu ndeto cia utheru wa kanua ni gatagati ga utheru uria muhithanie muno no ningi wa bata gukira mangi maingi. It is true. Ndio kana wamenya atiriri ungiikara at a close range na mundu utari na kanua gatheru ni muru ukira guikara haraya na mundu wina iratu iranunga kaba iratu tondu munungu wa iratu anga ni mu universal. Kaba Muthungu ni anungaga iratu ni uru kwanja muthungu ona niwe was na gata muthungu yarata gutuka nduka iratu muthungu anginunga iratu agire kuhurwo ona niwe was ndui riu kira gituma tuo ni oguo ri ni tondu athungu aria mokaga guku ri ndwiti athini athungu aria mokaga guku ni aria atongu gutire muthini uma kwao ke gukuona huria ati kuona huria acio mokaga guku ri riu ni itonga ni the elite class nikio wonaga ori mena iratu nyingi cia gucenjia na mekira kiratu gia gikori makagura kingi kana kiu ona maneana kwa ndovi gigathambio hari handu maikagio gucia roundly then ndia manoka kuyururia ri nyumona na to open shoes ogethi kuri ate Marekani kuri athungu mareta na brother ukiri muthungu urandegerea kiratu kia brother yake wende gwitwa ugaga ate kwa thungu ate gutire aniko unyuanagia uru utareka kwarie mbere ya andu mekuo riu ri mundu gwitwa ndagitari irungu wakuma kuria gwitwa Shine Dental Clinic tugukorwo nake kuma thaa 11 ya hwaini kiu ni githaa giki kingi kamwire tukumunyita ugeni ri twambe tuneane indo ni cia kuma gwa Changamkia Krisi ni mbeca iria tugukorwo tugigukinyiria thutha wa we gutuika ati ni ugucokia ciuria iria ugukorwo ukiurio na ni ciuria ciegie o ceceni hakuhi nawe tukurie ciuria cia tabarira citu amemerekia itu athomia mohoro aitu na ti ciuria nditu ni ciuria huthu no kurora kana hihi ni uthikagiriria ceceni hakuhi nawe riu ona warikia gucokia ciuria nawe ni ugucoka utugwo na kimanjika kia mbeca kuringana na uria uguthii ugicokagia ciuria ici ni geitha igukinyire ndukugira guku abana igugukora o hau thimu-ini yaku riu ndirenda woe thimu nigetha nguhe mutaratara muhuthu uria ugutuma wamukire ciuria no hote gucicokia uikio draw-ini riu weterere gukorwo kana ni ukwihotanira mbeca oya thimu hura *236*2# atia *236*2# ni ukurio ciuria nawe ucicokie riu ukorwo ukiingira draw-ini akorwo ni ucoketie ciuria thie na mbere na gucokia noguo nawe ukuheo point nyingi nigetha ukorwo wina mweke munene wa gukorwo ugitirwo mbeca ici *236*2# ucokie ciuria nigetha nawe wihotanire mbeca kuma kuria gwa Changamkia Krisi. Oh yes, mbere no tobe tugue matemo ma thaa 11 ona twacokereria ni tukwaria gatagati ka maundu mangi maingi kindu gigwitwo thithi uria ringi twikoraga twina guo thiini wa magego ni tukwaria uhoro wigie kumunyuka magego tene munene watoguo wika magego maria menyitagirirwo ni mai ma kuria riri Rift Valley. Oh yes, githi gutire mai ma rugongo ruru menyitagirira magego itagwo fluorine ni aguka gutuhohoro fluoride ri riu ni itukanite na riri na oxygen gethe form oxide. Igire tigwo oxide ni wetukana kana ni carbon ucatha ni aguka gutuhohoro 11 cia hwaini riu ni ciahandite tuigue matemo twambe twamukire matemo thutha ucio turumiririe githaa gia keri tuthie na mbere na gucwacwa uyu ni itha wa irimu njitagwo Karwebo Mukurino. Good evening. Mogene motare Inoro FM. thutha ucio Inoro hwaine.
Mukira ngeithi ciakwa hwaini uyu na gitio kinene ngunyiti ogeni metha-ini itu ya mohoro. Ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM, matemo ma mohoro. Cira wa gutetia maumirira ma githurano kinini kia mbere ya rugongo kiria giatabanirio tariki 27 mweri-ini wa 11 mwaka-ini muthiru ni wambiriirie igoti-ini inene ria Embu gitongorio ni mucirithania Richard Mwongo. Cira ucio handitwo ni aikia eri ya kura kuma gicigo-ini kiu makiregana na maumirira maria maniriire muhuraniri wa giturwa kiu na tigiti wa kiama kia UDA Leonard wa Muthende ta muhotani. Na toria mwandikitwo Anthony Ndwiga aratariria ona kamiti ya IEBC ni kuruhanitio cira-ini wa gutetia githurano kiu. Cira wa mbere wa kuregana na Rio wa Muthende wambikitwe ni aikia a kura airi a kuma gicigori umwe kia mbere North makiregana na maumira ma githurano giki kiria kio kia tariki 27 mwaka muthiru guku makiritanga wa Muthende na kamiti ya IEBC. Airi aya wanao magikinyia igotire vamwe na uria wavuranira giturwa giki na kiama kia DP Newton Kariuki uria wanake wambikite cira wake akiregana na maumira ma kuthurwa kwa wa Muthende. Election petition number E002 of 2025 Newton Kariuki Twega versus IEBC John Kinyua, Curtis Jeru Mawira and Jeru Leo wa Muthende. Jaji wa igoti nene ni Richard Mwongo nio vesania mitatara na mawatho maria maukwa makirumirwa masira ino iria igwoca kavinda ka mieri 6. Be agreeable to hearing both all the applications on the same day, so that you're not also coming up and down all the time, or would you be happy to do it virtually? Mawakiri a miena yoiri egicira uyu magitikaniria na njanji uria gwo mawatho na mitatara ya cira uyu kwa kivangwa na kurumirirwa. My name's Kariuki Njiri. We'll appear together with Kibe Mungai. We are holding this brief. Tegwa Njiro. We also have Kirago Wadhuta. My Lord, for the first, second, and third, Charles Mwongela, assisted by Lauri Omondi. Not wanakona hewa ugu njanji Mwongo waloni wathanite. Mathando kumawiki wa kura maremato mikire gicurano giki. Makoro maikinywa mbere ya egoti na makoro makirangirwa ni maafitha a borithi nginyagia cira uyu ukathira. I think it is best everything we get here. And everybody be given a key with a padlock. Not a key, keys. Your padlock and your keys. Now, because right for now, let everything come in. It will be kept here. No one will have access. The court itself, only the registrar will have a padlock with her 3 keys or 5 keys, whichever number we buy, and everybody else will have a similar number. Ukwa nario magitikaniria cira ino igire gukwa ikigwatithanwa niguo ikoe cira umwe niguo kuvotithia mitatara ya ukwa ikivota gucirika. My Lord, I would echo the same sentiment as my learned friend Dr. Kamogo. The 2 petitioners in E001, we don't know them. Your directions were specific and they were repeated by the deputy registrar, my Lord. Cira uyu ni ukuthi na mbere nginya tariki 24 mweri wa gatano mwaka uyu guku aire 14 ario maukwa makiregana cira uyu makiretwa nayo IEBC ikireta aira 10 ario magwitikana na kithurano giki. Ngi reportera kuma kaunti ya Embu mbitagwa Anthony Ndwiga. Aikari itura ria Muslims mwena wa Kawa Ngware gicigo-ini kia mbunge kia Dagoretti ya rugongo ni matarire gikeno kiao thutha wa mihango ya kumehereria kiara kiria gikoretwo barabara-ini ya kuingira itura-ini riu kwambikwo. Na mihango yambikitwo thutha wa aikari gutamania mateta kuri thirikari ya kaunti ya Nairobi makiugo hagokuo giteri ni ukoretwo wihiriirie muno barabara-ini iyo kuna ningi makoretwo mangetheirwo ni ugwati wa mirimu iria tambagio ni giko. Mwandikitwo Inaina wa Kamukwa ari na uhoro ucio makiria. Magitogeria mihango ire rathie na mbere ya kweheria giko kiu aikari na ahuri a biacara a itura ria Muslims Kawa Ngware riu mari na mwihoko wa guthera kwa itura riri amwe na kugacira gwa biacara ciao. Ihoya riria makoretwo nario kwa ihinda. Amaretwo ni Grace Wambui ni ndiraigua ndi mukenu muno ni undu ni turaikarite na riera riuru muno no riu ni tucokeirie Ngai ngatho ati riu ona ithuĩ ni tukugia rami turigeraga handu hega biacara citu ni ikuhinguka ciana ni ciona barona cio igithie cukuru ni twathirirwo ni mai gutuingirira micii drainage guku. Tulikuwa tunaibiwa hapa barabarani mchana masaa kama haya, utakuta mtu ameibiwa, hakuna mtu wa kucomplain, watu wote wanaona tu ni kama iko sawa. Takataka zikasimamishwa kutupwa, ikawa hakuna takataka zinatupwa, lakini finally bado tunarudi tena kwa Mungu kwa kumwambia asante. Maana saizi hata mimi naangalia barabara
inanifurahisha sana. Takataka zilikuwa ziko third floor, almost kugusa hizi waya za stima. Mendekithĩtie thirikari ya kaunti ya Nairobi gũkoragwo na ũigĩrĩrĩki na gũthingata weheria wa takataka arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũkinyanĩria matanya ma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi. Ũndũ guothe kwĩna takataka marore andũ acio nĩ ahinyĩrĩrĩku mũno, maica nĩ maritũ mũno, na hĩndĩ ĩrĩa gũgũikara na gĩko ta kĩu rĩ, ũmenye wa mbere indo ta mĩkawa itingĩ operate, matunda matingĩ operate, ibanda itingĩ operate. Koguo nĩ tũngĩhoya magerie gũtheria, government ya Nairobi igerie kurora masirahi ma andũ a Nairobi. Wakituorganize tu vile watatuchukulia watu patie kazi, hata kama sisi tu wenyewe usafi tu huko ingetusaidia sana. Tunaomba zimaliziwe kabisa na barabara tutengezewe iwekwe lami, kwa hapo hata sisi tujue security yetu imerudi vizuri. Thirikari ya kaunti ya Nairobi kinyokithĩtie ikinya rĩrĩ thutha wa mateta kĩhĩri kuma kũrĩ aikari kuona kĩara gĩkĩ kĩrĩ barabara-inĩ ya kũhungura itũra rĩa Muslims na oho ĩkeranĩra gwakwo gwa barabara ĩyo. Handũ-inĩ ha mũciĩ wa Ũtugi Tana, Inoro FM kuma Muslims Kawangware Dagoretti ya Rũgongo kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamakwa. Matamo mangĩ nĩ wona ciĩhanda thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Showa round 2. Showa kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Showa ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ umeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩa rĩrĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi Tana. Health Thursday tũgĩcũa. Rĩrĩa gwĩ kwega tũkoragwo hamwe nawe, ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra, tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho, tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Ũtugi Tana, tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae, tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM, hatirĩ nganja, nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Kujipanga na Cobank ni rahisi, payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. M-Pesa Foundation unyitanĩri-inĩ na Zuri Health Department ya ũgima wa mwĩrĩ kaunti ya Murang'a, thibitarĩ wa ameifunga milango ya roho yangu mama, gala wanna show you off kwa showa. Halo hapa Isavara na unasikiza showa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial.
M-Pesa Foundation unyitanĩri-inĩ na Zuri Health, Department ya ũgima wa mwĩrĩ kaunti ya Murang'a, thibitarĩ wa Lion Sight First Eye na the Kenya Institute of Special Education KISE nĩ maragwĩtĩra ũrigiti ũtarĩ marĩhi ũrĩa ũgatabanĩrio thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩboi and Junior School Kahuro Sub County kaunti-inĩ ya Murang'a tarĩki 17 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ nginya thaa 11 hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgekinya wamũkĩra motungata ma ũthũrimi wa mĩrimũ ya ngoro, cancer, blood pressure na blood sugar. Nĩ gũgakorwo na consultation ya mĩrimũ ya ciana na motaro ma mĩrĩre mĩega. Oho atumia nĩ makaheo motungata ma family planning, ultrasound, ũthũrimi wa cancer ya nyondo na ya njĩra ya ũciari, fistula, ũthũrimi wa mĩrimũ ya maitho, magego, ũtungata wa therapy kũrĩ arĩa mena mawathe na mangĩ maingĩ. Nĩ ũgekinyia ũrigitwo na ũheo ndawa hatarĩ marĩhi. Waigua kĩmenyithia gĩkĩmenyithio ũcio ũngĩ, nĩ tũthingate ũgima mwega wa mĩĩrĩ itũ. Aikaria gatamayo, gũthiĩ mũtamayo, nginya gĩtamayo, gatondo, o nginya mĩtondo-inĩ. Othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro, ceceni hakuhĩ nawe. Aikaria gakoe, nginya gĩkoe, gatito, o nginya gĩtito. Othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro, ceceni hakuhĩ nawe. Kuma rũciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Ũkinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tũtirathutukania. Inoro FM, ceceni yakwe. Shua, kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra. Kũrĩa wathiĩ, shua. Woi mwendo areke nyinoke, ndigakore mami aingĩte, akĩinga na igũraga, nĩ mũrũthi wa mũtumia. Woi mwendo areke nyinoke, woi mwendo areke nyinoke. Rwĩmbo rwa kiumia gĩkĩ, tũgĩcua. Rwĩmbo rwa kiumia gĩkĩ, tũgĩcua. Shua, kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra. O kũrĩa wathiĩ, Woi mwendo areke nyinoke, ndigakore mami aingĩte, akĩinga na igũraga, nĩ mũrũthi wa mũtumia. Woi mwendo areke nyinoke, woi mwendo areke nyinoke. Wakoro ui wacuka tiga kũinũka, ona wainũka ngũtigwo naũ. Mahĩndĩ makwa makiugaga mbu na ngoro yakwa ĩgĩtumaga. Ui mwendo atiga kũinũka, ui mwendo atiga kũinũka. Tũgathiĩ ui ngũtigwo naũ. Akibeba tiga akiwacha usiende. Woi mwendo areke nyinoke, mami witũ ndendaga itherũ. Mami witũ anatangarĩ, atũkunyaga, gĩtũrũmaga. Woi mwendo areke nyinoke, woi mwendo areke nyinoke. Ui wacuka ona wainũka, mwendwa wakwa niĩ no ngũrĩra. Ndĩre maithori mathakame, mwendwa wa ndiga nĩ ngũgũrũka. Ui mwendo atiga kũinũka, ui mwendo atiga kũinũka. Ndũkandige na heho, aca amba ũtige, ndũgathiĩ. Oka. Woi mwendo areke nyinoke, tarora wone ũrĩa ndarũmirwo, tarora wone ũrĩa ndakunyirwo, rĩrĩa twathiĩte nawe Naivasha. Woi mwendo areke nyinoke, woi mwendo areke nyinoke.
ngũkũhikia ngũracĩrie ngũgurarĩrie nikĩo ndĩroigo tige kũinũka njohi na ngũima kaba ngaruta ũi mwendo atiga kũinũka ũi mwendo atiga kũinũka abotige ũndige na heho ĩno aca ningĩ ti ũguo horera tiga tũgathiĩ. Mami witũ nĩ mũhiũ mũno, mami witũ nĩ mũhonoki, ndendaga icera ritũ na nake, ona ndendaga magĩtũgeithia ũi mwendo reke nyinũke, ũi mwendo areke nyinũke. Mami wanyu ona rĩ mũrũthi ũmũkunyaga ũkĩmũrũmaga githĩ onake ndarĩ mũirĩtu we na gathoni kai mũimire kũ ũi mwendo atiga kũinũka ũi mwendo atiga kũinũka. Oka oka matatũ ĩcingĩthira Rwĩmbo rwa kiumia gĩkĩ Gathoni witũ nĩ mũremire, akunyanirio na kĩrũmani, warora ciande cihũire irema, magũrũ make maihũire irema, nĩkĩo kĩraga irinda iraya ũi mwendo reke nyinũke, ũi mwendo areke nyinũke. tũgathiĩ tũgathiĩ. rwĩmbo rwa kiumia gĩkĩ tũgĩcũacũa. One guy. Woi mwendo areke nyinũke, ndigakore mami aingĩte, angĩinga na igũraga, nĩ mũrũthi wa mũtumia, ũi mwendo reke nyinũke, ũi mwendo areke nyinũke. Reke nyinũke Anyangemi na mũndũ wĩtagwo Mr Nice Guy arũ nĩruo rũkoretwo rwĩ rwĩmbo rwa kiumia gĩkĩ, si nĩ kweli? Nĩ warũranyingĩra bana wakorwo wakugera mũtwe nĩ horo mũnene thaa 11 na ndagĩka 20 gĩkĩ nĩ gĩthaa gĩa kerĩ tũthiĩ na mbere na gũcũacũa, si nĩ kweli? No ndũ tũgũthiĩ na mbere na gũcũacũa twambe tũkũhutĩria ndeto njega ya kĩndũ gĩgwĩtwo Wigo. Nĩ tondũ taxi cia Wigo iria ciĩtagwo digital taxi no ithiĩte na mbere na kwĩhotanĩra thĩinĩ wa ituri itiganĩte cia bũrũri ũyũ na makĩria thĩinĩ wa mataũni marĩa manene, na toguo wika rĩu igĩtuĩkania o nginyagia kũrĩa mĩgũnda-inĩ igĩthiaga na mbere na gũtungatĩra mũingĩ na njĩra ĩkũranĩire na njĩra ĩna wĩigĩrĩrĩki. Taxi cia kĩndũ gĩgwĩtwo Wigo digital taxi ũndũ ũmwe na kĩndũ gĩgwĩtwo boda Wigo boda. Andũ nĩ handũ na hamwe ũrathigĩrĩria kũingĩra ũgatuĩka atĩ ndũgũtũngana na digital taxi cia Wigo kana digital boda cia Wigo boda. Download application ya Wigo thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo Play Store kana App Store. Ona toguo wika no wandĩke kiugo Wigo WEGO ũtũme kũrĩ SMS number 20425 ũkorwo ũkĩamũkĩra link ya kũdownload kĩndũ gĩgwĩtwo application ya Wigo. Igũrũ rĩa maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩ wega tũkũhutĩrie tũkwĩre atĩ taxi cia Wigo nĩ irakũnengereria 20% cashback we ũrĩ mũthii. Ũguo nĩ kuga atĩ gĩcunjĩ kĩa 20 kĩa mbeca iria ũgũkorwo ũkĩrĩhio ũgakorwo gĩcokerio nĩ kambuni ya Wigo. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu tũrakũhutĩria tũgakwĩra Wigo, come on, let's go. Na ciudo ciaku iria kuo thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo changamkia changamkia Krisi. Twĩna mbeca ciaku kũndũ gũkũ iria tũkũharĩrĩirie, ici tũgũkũnengera thutha wa we gũkorwo atĩ nĩ tũkũrĩtie ciũria na nĩ ũgũcicokia ũrĩa kwagĩrĩire, nĩgetha nawe ũheo pointi ciaku nĩcio igũkũhotithia kũingĩra draw-inĩ. Draw ĩyo nĩyo wona yarĩkia gwĩkwo no ũkorwo ũkĩnengerwo ciringi 10,000, 20,000 ona kana wĩkore ũkĩhotanĩra ciringi mirioni hĩndĩ ya hagaria. Rĩu ũgwĩka atĩa nĩgetha ũhote kwĩhotanĩra mbeca ici?
mutaratara ni muhuthu muno tondu no ciuria ugucokia riu kiria ndenda gugutariria ni uria ciuria igugukora o hau uri nawe ucicokie uri o hau uri. Oya thimu yaku na ni thimu muthemba wothe kana ni iria ya gicicio kinene ya kuhutia kana ni ino ingi ya kuhihinya kana kumindora mioe. Oya thimu yaku thie haria ha kuhura thimu hura *236*2# ate *236*2#. Riu ni ugwikirirwo ciuria thimu-ini yaku we nawe ucicokie. Wona wacokia ukimenya ni waingira draw-ini. Ungikorwo ni ucoketie cokia ringi no cokie ringi. Uri uracokia noguo nawe ukona point nyingi na noguo gukorwo na mweke munene wa kwihotanira mbeca ici. Hura *236*2# *236*2# ucokie ciuria nawe ukorwo ukihotanira mbeca kuma kuria gwa Changamkia Chris. Oh yeah, ati ndutanganja nacio thabari twathigiriria guthie turathie mweko ĩmwe courtesy of a View Travel. Ni tondu View Travel ni irakuririkania gakwira ati thabari ciaku local undu na international ciothe ni iragubangire igagwikira bookings igagwikira transfers na toguo wika igagubangira aria metagwo guides just in case ni umabataire atariria riothe ungithigiriria guthie thiini wa nyanjara cia nyamu. No wega ngwire ati riu ni kuri na mubango mwega ma tari uririo bangite gukorwo githie rutha o haria hothe ungikorwo rutaga wira riu ina mweke mwega muno wa kwambiriria kuri kahora kahora riria rutha rwaku rugakinya ukorwo waihuria gibeti uthie mweko mwe nginya kuria guothe ungikorwo ubangite kana ni thiini wa nyanjara cia nyamu kana ni thiini wa matauni maria maririri ona ungithura guthie kuria gwitagwo coastal ugukorwo ukiriha kahora kahora kuhitukira mubango wa lipa pole pole na View Travel. Thie thiini wa website ya viewtravel.com ona kana hihi ukorwo ugithie mweko ĩmwe nginya ha kindu gigwitwo kuhura thimu SMS ona kana WhatsApp kuhitukira 0703254254 0703254254. A View Travel, dream, explore, discover. Like we na daika 24. Ukurathikiriria na kuone session ya kwinawe mundu gwitwo ndagitari Irongo wa kuma kuria gwitagwo Shine Dental Clinic. Riu ni arikitie kuingira guku mitambo-ini ni undu wa ndereti ya hwaini wa umuthi iria hutairie na kindu gigwitwo oral hygiene. Uguo ni kuga ati ni utheru uria wothe utuikanagiria thiini wa kanua. Ndagitari nitwakugeithia muno ndukiri oho. Ndi oho wega muno njuguna na karwimbo oneho nimugeithia muno kuma kuria Shine Dental Clinic. Karibu sana ndukiri oho. Ndi oho wega no turathondeka andu mwena wa Jogoo Road haria hetagwo maziwa ndu angi mauga ni njiguire Jogoo Road riu ndinamenya urathie ku riu uri wathikirie wega tiga ndagitari kuraihu stage etagwo maziwa haria Jogoo Road na idoni ni ofara-ini mundu angirora maitho wega iguru nyumba iria ciothe ci hau ri the Shine Dental Clinic atire igire na one hau na no hogwendete gukuria atiriri ni tondu ndina mundu ungirionete acuritie thiini wa rurenda akiranira handu ngurani ona ritwa rikuhiririo ta riu ni kuga mutire branches tutire mundu ndakahenio tondu wahenio gucoka makiorigwo ndagitari no ria kiaria we niki areka maundu ugarie ithui twi hau Jogoo Road peke yake nyumba etagwo Jogoo Road Plaza o hau Jogoo Road hatire hangi kuona hangi ure no muno no tumenyithie nigetha andu matigakiumizwo kuu. That is right. Tondu turia nime na tuone twaingihire Kenya wagweta turia nime ndagitari hindingi ni turaragia haha ndereti ya uria kothi nyingi cingiriirwo ni njuhega ni turia nime na to some extent ukona atiriri especially iria cihutanitie na ugima wa mwiriri cikiingirwo ni andu a muhiriga ucio ri ni irehaga githina kiuru ni tondu wa thiretio uturo very dangerous wegire tigwa riu ri hindi yothe twatua guthurania ni tondu of course mundu haria hothe angikorwo no igi atiriri I would want to know uyu ni ndagitari
no yo ti ndagitari ingimakũrana atĩ to ona mothio ndũngĩmenya kana ona andũ ndĩ mauga aha nĩ handĩke thibitarĩ kenyingĩre Exactly. rĩu andũ mamenye kwandĩkwo thibitarĩ necessary ĩkorwo ĩ thibitarĩ Right. kwandĩkwo ndagĩtarĩ na ĩkorwo na indo cia magoti necessary ũkore ũrĩa wĩ kũu nĩ aramenya ona nĩ ndũ arĩa aingĩ ona nĩ arĩa matoĩ cihũthagĩrwo atĩa rĩu koguo mũndũ angĩenda kũmenya athondekwo nĩa tafadhali agathiĩ website-inĩ ya Medical Practitioners and Dentists Council iyo nĩ yakuo the medical na yakuo dentist waingĩra kũu AKMPDC waingĩra kũu rĩ nĩ kuonagia gakwĩra ũrenda gũsearch thibitarĩ ũrenda gũsearch ndagĩtarĩ ĩgakwĩra ĩkĩra rĩtwa rĩa thibitarĩ wenda ĩkĩra rĩtwa rĩa ndagĩtarĩ Dr. Peter Irungu ĩgũkũrehera hau registered na ĩkũrehe thibitarĩ yake umenye mũndũ ũcio nĩ mũndũ rĩu ũtarũgaga mawatho no wakora mũndũ wĩta ndagĩtarĩ no ndarĩ kũrĩa umenye rĩu ũcio nĩ tũrĩa nĩme mumenye rĩu ũcio nĩ mũgĩ wa njata na tondũ thimũ nĩ ciaingĩhire cia smart rĩ almost andũ aingĩ makĩna cio ka mũrata waku rĩ mwĩre tu ingĩre hau tondũ thĩna ũcio wa quacks na tũrĩa nĩme ũcokaga gũgũtwara hathara nene mũno both medically na financially no na imwe gatuĩka life threatening gwĩciria andũ nĩ meyoneire rũgano rwathira na mbere rwarĩtwa igego aingĩ noguo marakĩra na hĩ kaigego rĩngĩ gĩtũma mũndũ one hũra tondũ agweta ũguo ndagĩtarĩ kaba kuoku akĩaragia kũgũrũ kana kũgũrũ handũ ũrona iyo semania na kuoku akĩronda tondũ ũkuona ũrĩa agĩthigithania rĩ ai agati rĩu igego ndũrona ndũramenya kĩrĩa kĩrekwo ndĩ ndakũhe story ya ndagĩtarĩ wahete mũndũ wa igego mũtumia ũngĩ warwarĩte igego akamutheca ndawa ya kũgandia agakũganda akamuhe atoro narĩ na mwana rĩu ndarĩ aragandũka ndarĩ arokĩra mwana akĩrĩra na gũtiarĩ nasi mũtimia rĩu ndagĩtarĩ nĩ arona irio cia kana harĩa irĩ na mũndũ ũyũ nĩ akomie na kana nĩ karona no ti ngunũre wale shari raini oragia atĩrĩ no kũruta no kũnengera mwana nacio nĩ tũrĩa nĩme rĩu tondũ ũngĩona ũgĩthathaũra mũndũ ũguo rĩ na nĩ igego gũthondekaga kaingĩra meia mwĩra nyita kana gaikie na kũu ũkanyite goko nĩ gakĩongire no mũtumia ũcio kana kau nĩ karĩrire mũno na nyina nĩ acongire we ota mathaa mana na nĩ igegwa gũgĩkũragwo arabu rĩu ũmenye wacũnga mũndũ nĩ atumagia rĩu harĩ kamacini ndonire wekĩraga karũmithio kanyamũ kangĩ kahana karaba kwa baitĩte rĩu hatindĩte arĩ toro na gũtiagĩrĩire ũguo andũ matigecirie mathiae handũ mageka ũguo rũgano rũu karwĩmbo araheana rũu rĩyo nĩ unprofessionalism it borders to quacking nĩho mũhaka wa quacking wauma hau rĩu nĩ quacking ona already nĩ ingĩrĩte tondũ rĩrĩ mũndũ kũgandio igego nĩ professional gũtirĩ mũndũ ũtagandaga wega wega nĩ kũgweta ũguo dawa ya toro ĩtagwo sedative kana sedation nĩ toro tu sedation ti kuga ruo rwaku nĩ rwathira iyo nĩ indo igĩrĩ ngũrani koguo no ngĩheo sedation na mũndũ ũcio nagĩrĩire gũkũra igego kĩrĩa wĩkaga blood pressure yaku ĩthiĩ igũrũ mũno ona no ĩthiĩ ona no ĩhũre nginya ngoro kana brain nĩkĩ tondũ rĩu wĩ toro koguo mwĩrĩ waku ndũrahota kũreact to the pain tondũ hĩndĩ ciothe rĩ ruo tugaga pain tũgĩthoma ĩtagwo noxious stimuli kĩndũ kĩrarakaria mwĩrĩ kũhĩa kana gũthecwo nĩ gacindano mwĩrĩ waku ũmbĩtwo atĩ andũ kanyamũ kau kaiguĩka nĩ karenda gũthũkia mwĩrĩ nĩ kwehera mwĩrĩ weheraga na nĩkĩona andũ magĩkũrwo magego nĩ quacks kana arĩa maramathondeka andũ aingĩ maugaga megũkĩraga nake ĩyo nĩyo description tũmenyaga mũndũ ũcio ararĩ gwĩ quacks atĩ ndĩrakoragwo igego ngokĩra nake ona rĩa mũico ndĩraikarĩrwo icio ciothe nĩ quacking niĩ ndokĩraga nao ti nake rĩu nĩ ũmenyete rĩu koguo mũndũ ndagĩrĩirwo gũkũhe ndawa ũkome nĩgetha gũkũra igego ruo rũrĩa ũgũkorwo ũkĩigua nĩ rũingĩ mũno na ndũrĩ alert no harĩa ũrĩ ũkĩra ruo rũu no nginya ũrĩ rũtũngana naruo rũgũcoka kuma harĩa rwanjĩirie koguo sedation yeherio he mathabu mau andũ arĩa twĩtĩkĩrĩtie meke sedation no professional dental surgeons taithwe neyo ndĩkagwo andũ othe kũgandio tikuo ĩyo ĩkagwo twana tũnini tũrĩa twĩ very anxious kana kena special needs na kena anxiety koguo mũtirahota gũcommunicate kau noko tũgetĩkĩrĩtio na kaingĩ ona hagĩ gũkorwo na
medical doctor akorwo hau around ona niwe kaingĩ waguo ikara akimonitaga tondu oguo garwimbo arauga waheo sedation wakoma ũrĩa rĩu andũ makoma okora nginya rũrĩmĩ nĩ rumire kanua nĩkĩo andũ meitagĩria matotuku metwo akarigagwo tondũ kĩ nĩ ũrucire control rĩu koguo waheo sedation nĩ ũruca control ya indo cio koguo kanua kau gatirathamio rũrĩmĩ rwĩ kũu guothe na nĩkĩo head profession nĩgetha nĩ amenya rũrĩmĩ ũrĩa rũgwĩkwo harĩa rũkweherio ũrĩa aragũthondeka na nĩguo ndũgatige kũhihia na nĩ akũgandirie ĩni ndũgatige kũhuhia ũngĩcedetwo nĩ quacks acoke agũkomia ũguo akũng'aria rũrĩmĩ rũgũcoka harĩa mũmero ona no rũgũita nĩ rũrikaga nĩ danger ona rũgucio wakĩrweheria igego-inĩ rĩ arũgucia nĩ rũgũkinya kĩndũ ta biti ĩmwe arũrekia ũigue koguo andũ matikahenio kũndũ atĩ hĩ nĩ tũkũkomia ndũraganda wa kerĩ na nĩ tweka wega nĩ kũgweta ũhoro wa kũganda gũtirĩ mũndũ ũtagandaga na andũ matige kũblamewo andũ meragwo ĩhĩ we nĩ ũnyuaga njohi mũno we nĩ wĩkaga atĩa we nĩ gũtirĩ mũndũ ũtagandaga ona mũndũ we mũrĩu gũtirĩ mũndũ ũtagandaga to kũgandio nĩ technique kũgandio ti kĩrĩa wĩ kĩmwĩrĩ waku na mĩkiha ĩrĩa tũgandagia nĩ ta waya ici ũrona ikomeire metha ĩno koguo wayo harĩa egereire mũndũ angĩ akũmenya nĩ ha ũyũ ũrakũgandia egũtinda agĩtheca cindano haha he kompiuta ĩno aikwĩra ĩhĩ we rĩu ndũraganda nĩ ũkũnyuĩte njohi na hĩndĩ ĩyo hihi ona mũtumia ũrĩa ũrerwo nĩ wa mĩaka 70 mũtumia wa kanitha nĩ njiguĩte kesi ta icio na ngamera rĩu icio nĩguo mũndũ atwarĩrwo nĩ mũyuthi wa kanitha ĩni rĩu ũngĩkaigua mũndũ anjia gũkũria na wĩ mũtumia wa mĩaka 60 ndũraganda kũnyua njohi ũkĩre ihenya mũno na ume kũu tondũ ona thamiri yaku ĩkwĩre ũyũ andora tu ona niĩ ndĩ wa kanitha atĩ nĩ njohi ukamenya ũcio rĩu nĩ kwake ndaramenya ũrĩa areka anjia kũblame maũndũ mangĩ no nĩ kũrĩ mwaremetwo gũkũgandia na gũtirĩ mũndũ ũtagandaga ona arĩa manyua njohi ona magĩkaga atĩ magucagia kĩ andũ matige kũhenio ũraigua ruo tondũ we nĩ ũnyuaga mũndũ wa gũkũgandia because I have had that ndanaigua maita maingĩ mũno no nĩ kũgandia ũtanagandio technique ndoĩ gũtheca cindano ti kũgandia gũtheca cindano ti kũgandia tĩrĩ ndagĩtarĩ twĩ na kesi ya ica ikuhĩ na nĩ ironirwo nĩ andũ aingĩ mũno ya mũndũ ũragĩire na wĩimbo mũnene ma wa umanĩte na gũkũrwo igego atĩ handũ aingĩra akũrwo igego atĩrĩrĩ na kaũndũ kau nĩ karatũticira mũno ithuĩ arĩa twĩ gũkũ nja kaigego rĩngĩũraga mũndũ ndagĩtarĩ nĩ mũno ũngĩcemania na quacks ndikĩo twenda andũ memenyere mũno ciugo icio umenyere tu wone mũndũ ũthomeire ũhoro wa magego ti mũndũ wothe ũhingũrĩte kanyamũ ka maũndũ mothe nĩ gynecology nĩ pharmacist nĩ nurse rĩu ona igego nĩ akwĩra ta itu tang'wa wĩtigĩre mũno na ona okorwo nduma na mbeca icio tiga kũhenio nĩ magana maya 150 kenyingĩre mũndũ ũcio nĩguo gwathire ũngĩthondekwo nĩ unprofessional people kĩrĩa mekaga more injury na more damage gũkĩra wega rĩu maũndũ marĩa areka ũmenye nginya indo iria arahũthĩra kwake ona ndoi indo icio kana ithambagia cio igĩthambagio ta gĩciko igathambio na tũmaĩ ikaigwo hau na microorganisms kana bacteria iria cikoragwo ta njĩra ya kanua ciauma na instrument ĩyo gũthambia na thabuni gũtirĩ kũndũ ciaigua ona ciaigua tarĩ kũmacanjwo cia macanjwo rĩu ciacokio kanua kangĩ ithia ikaingĩrĩra hau rĩu egũtinagia kana hau egũthegethaga ikaingĩra mwĩrĩ waku koguo no ũkore kaũndũ gatauma kanene mũndũ ũcio cause more injury mwĩrĩ waku wagĩa kĩndũ gĩtagwo reaction reaction nĩ kuga atĩa wakũranio ũru wekĩrwo more trauma igego rĩu ona rĩtinauma kana rĩauma na rĩanyũrwo nginya ihĩndĩ rĩaku kĩni gĩatarũrwo rĩu mwĩrĩ waku ũtũmaga nyamũ ciĩtagwo inflammatory mediators ciĩragwo thiĩ harĩa ũgwati ũrĩa twaigua hau thiĩ inyuothe mwĩrĩ waku ũreactaga o rĩmwe ũkanjia kũimba ũkagĩa kĩndũ gĩtagwo cellulitis cellulitis andũ mangĩenda kũmenya wega mũno rĩ mũndũ wanathecwo nĩ kamũigua kũgũrũ ũguo kũhetũka handũ tũmĩtĩ-inĩ kũnĩ wathecwo na wakaigua na wagakunya kauma rũciũ gũgĩkia rĩ kaigua kũgũrũ hau kũhiũhĩte na nĩ kwanjia gũtura gũtirahutĩka rũciũ rũu rũngĩ rũkinya kana hwaĩ-inĩ wa mũthenya ũcio rĩ haimbĩte kũgũrũ kũu rĩu nĩ kũiganaine kĩero na kũgũrũ mũthirumo nĩ ciiganaine ĩyo nĩyo ĩtagwo cellulitis na noyo yanjagia ha igego-inĩ andũ aingĩ nĩ maconfuse nyamũ ĩyo cellulitis ona acio quacks aingĩ matiũĩ cellulitis na ĩngĩ ĩtagwo abscess abscess nĩ mahira abscess nĩ ta ihũha ihũha rĩkoragwo rĩkuĩte mahira thĩinĩ mũndũ wa gũthondekwo ũru na ndauma mũimbu
kiria amba kugĩa nĩ cellulitis akoma hau hakoma biũ na hatihutĩkaga ona ndenda mũndũ ngwĩci ona nĩ waiguire ũrĩa waragia ũhoro wake auga wamũhutia ona nĩ agũikanagia tondũ gũkuhĩrĩrio ĩria ndũkamũhutie hau atĩ kũmũria nĩ haha hagĩa nyamũ ĩtagwo cellulitis na nĩ hahiũ haha biũ ona ũngĩmũhutia ũriga ũkaihe na njiko hau thĩinĩ icio nĩcio science cia cellulitis mahira matihiũhaga koguo andũ makamenya mahira namo matiũkaga na mathaa cellulitis yũkaga na mathaa na ndagĩka tondũ twauga nyamũ ici cia anti-inflammation ciatũmwo hau coka ikahũra indo ciothe nginya nyama ciaku matimenyanagia no uma mũru nĩ kũ bacteria makorwo magĩcietha kũu ciĩkũ rĩu ũkaũimbĩte hau hothe especially magego mathĩ nĩ moru mũno waimba-rĩ gũkũ nyama-inĩ gũkũ thĩinĩ wa ngothi yaku ũngĩgucagucia-rĩ ngothi yaku nĩ ũiguaga nĩ ĩrathonga gũkorwo na nyamũ ciĩtagwo spaces ciĩtagwo fascial spaces nĩ ta tũrĩa twa mĩnyore no nĩ twa nyama na ndũ na layers icio ikorwo cikĩruta wĩra wacio cellulitis ĩno rĩrĩa yanjia-rĩ nĩ ethagĩrĩra kũndũ gũtarĩ kĩndũ ĩthiĩ koguo rĩ mũndũ ũthiaga kũihũria kũu gũtarĩ kĩndũ tondũ nĩ yaigua haha ĩrĩ nĩ haraihũra koguo yũka yegereire spaces icio igoka haha thĩ wa rũthĩa ĩgaikara ta ngoita rĩu tũmĩte ta ngoita ona ũtuĩka ngoita ĩna gũkũ thĩ rĩu ĩno yũka o tayo nĩ ũkuona mũndũ nĩ anjia kũimba haha thĩ wa rũthĩa mũndũ ũcio anjia kũimba nĩ ĩkoragwo ĩ life threatening nĩ anjagia ĩtuĩka ĩcoka ĩka-classify ta kĩndũ gĩtagwo Ludwig's angina Ludwig's angina nĩ mũthũngũ wetagwo Ludwig's na nĩwe wa describe ona andũ erĩ magĩũka na mathaa mũndũ ũcio imbĩte haha hakorwo homĩte ta rũbaũ rũrũ ũra hau ĩyo ti nyama ona rĩu ona ũrĩa ũngĩhomboya haha hau ũhutagio ũkaigua tarĩ rũbaũ reko ĩtagwo bony hard kana wood hard mũndũ ũcio ndeke ĩngĩ ũkona rĩu ndarahuhia arageria gwetha rĩera na kanua na maniũrũ wamũrora kanua-rĩ ndarahota kwaria we wona rũrĩmĩ rwetwo igũrũ ona wamũria nĩkĩ ũroya rũrĩmĩ no nĩ cellulitis ĩno ĩ thĩ haha ĩtindĩkĩte nyama ciothe nginya cia haha thĩinĩ ikoya rũrĩmĩ igũrũ rũrĩmĩ rũu rũthiaga rũkahinga mũmero ũkona mũndũ ũcio rĩ ithaa rĩmwe rĩthiru-rĩ nĩ ekũhuhagia na difficulty nĩ ekũgucagia rĩera no mũkĩnina ithaa rĩmwe rĩu ona nĩ kũhaya arahaya akĩgeria ũngĩaga kũmũtwara thibitarĩ rĩu nĩ mathaa mũratara maica make ĩyo Ludwig's ya kũimba haha thĩ nĩyo yendaga ĩtwarĩrwo professional ndũgatwarĩrwo mũndũ anjie gũkwĩra haha tũgũgũtheca ndawa imona aragũtheca nĩ Piriton ũkome anti-inflammatory ona matiũĩ rĩu nĩkĩo twenda andũ mathiaga gwĩ professional acio ingĩ ona manjagia gũgũtheca ndawa necessary amwe maragũtheca ndawa cia fango atĩ ĩno nĩ fango ĩno nĩ infection ũngĩaga gũtheca ya toro atĩreke ruo rũthirathire wakoma rĩu na gũkũ nĩ ũimbire life threatening tondũ nyamũ yendaga ĩtwarĩrwo professional dental surgeon na yathiĩ mũno na twĩtaga andũ metagwo maxillofacial surgeons arĩa me igũrũ witũ moke mambe magũtũrĩkie irima haha mũmero haha he tũnyamũ tũrũgarũga twĩtagwo Adam's apple hau henda hatũrĩkio na ihenya mũno mũndũ ũcio rĩrĩa oneka rĩu ndarahuhia atũrĩkio hau karima hau ona okorwo nĩ kamũtĩ kana gatũ hambe hahingũrwo hekĩrwo kamũbaibũ kanini kana kabairũ mũndũ ũcio ambe ahuhie ĩtagwo tracheostomy to atũrĩkia the trachea tondũ wamũtigĩra kanua ona thibitarĩ ndangĩkinya aca atũrĩkia hau na nĩ professional rĩu mũndũ ũcio anjie gũthondekwo anjie rĩu gwĩkĩrwo ndawa koguo ti ũimbage hau ũtindage ũgĩthecwo atĩ nĩ antibiotics ĩyo ndĩiguaga aca ndĩiguaga ndagĩtarĩ kĩmũtugo-rĩ gĩthomo kĩa hygiene ya magego-rĩ gĩtiguĩkaga ta kĩrĩ very deep rooted especially kũrĩ generation ĩrĩa yana hau gaberabere ya mwananchi wa kawaida o nginya rĩ tũgaka tũnyotoke gĩthomo gĩkĩ na tũtua atĩrĩrĩ thĩna wa magego na kanua rĩ no thĩna ta wa mũtwe kana handũ hangĩ na nĩ ũndũ rĩu ĩyo rĩ icio nĩ personal initiatives cia mũndũ kũmenyaga atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ nĩ araugire tutige gũthaka na igego tondũ ona andũ acio othe araigua makĩimba rĩ ko matũrĩte na igego rĩa tũkĩte mĩaka 10 atura attitude tago attitude kana health seeking behavior andũ aitũ manjie kũmenya atĩrĩrĩ igego nĩ rĩa bata o ta ritho na matige kwĩranaga magego no kũmunywo mamunyo were akũgia rĩ ndũthiĩ ũmunywo thĩna ũthire rĩu andũ mambe magĩe value ya magego mao na mamenye o igego rĩna wĩra na tena igego kũlose kana kũrutwo igego iyo nĩ surgery nene mũno ihana o kũrutwo
appendix tondu ni nyamu itagwo invasive na hindi ciothe surgery invasive yoka na complication ciayo koguo andu matige kuhuthagia andu tithie na hatu rutwo na igana thina uthire urutaga thina ungi munene ugakomio mathibitari na no ritwa riu rya kuhuthia koguo andu mangitikira mamenye magego mao mebata na mamenye madagitari aria registered nega magathia kurio ni ugukorwo na ni ukuhuthirwo ni murigo ukonaga ona kumbe magego ku maintain ni wira muhuthu na muno makeria ndagitari ni tondu igego ri ndui ndiukane yo ati igego rekore gutiri igego na rimwe ritanyitiriire ihindi-ini magego mothe na andu meciragia magego manyititwo ni kini mundu eciragia ni kini uri wario ni igego acha ni ndikuririkana mahoya-inĩ njuguna ndukana rĩo na igego ma ndukana niĩ nĩ wona ũngĩtuĩka thũ yakwa ta rĩu ũnyanĩke wanĩke nginya mbica ciakwa ndingĩkũhoya ũrĩo igego ũngĩndumĩra mbica ciaku rĩu no ũgĩcemanie nacio ũndũ ũguo we nĩ ũgũgĩtĩkio. Let me tell you, I have undergone pains. No niĩ ndaigua ruo rũhana rwa igego niu nikikiha eno igego ni ukoragwo kirite oguo riu mukirite na mundu mwarĩtie ukaigua ta wahurwo na kiboi mutwe gakiraki nona kiugo kiu kugaga njogona ugitigagira hau jo ndungiaria ringi ki na mundu akuria ni kindu racokia ni thiete nginya kwa muganga ena mundu ngihitagwo garutirwo igongona mundu ngihitagwo atiriri atwaire nginya mori kone twaye ngurani na ruo rwa igego kwa mami ucobu kachoro yale kiagararu mori ungikaritie tondu rahona oratinda ndagitari nani nicemania na ndagitari mwega likindi hanini uguo aja niliume niligwethi andutire manana nikionaga ngicokeria ndungata ya Ngai ngatho muno tondu we wanyonanirie na ndagitari arorete kurutwo mothe riu ndathiete ndaugite ndigio rimwe ria gwakaria ndawa ngikua ongerere matuku ati ndagitari hena riri hena njamba ĩngĩ ĩtagwo Njenga aranjĩraga atiriri na kaundu kau ndirenda ota hakuhĩ gũgakararia ati ararĩirwo nĩ igego arambia gutuhuhika mundu ni atuhuhikaga ni kurio ni igego kwaria undu utariho ni ndia gugakararia yatheka muno ndagitari visit ruo ru ni ruingi ruo no rwage gukinya hau tondu ndirageria ku imagine gweci akiuga gutuhuhika ri aragia uhoro wa hita ta hallucinations uguo raugo maundu ndaramenyeka no rwage gukinya hau no rukinye tondu wa mbere igego ria njegia gutura mundu kahora thiko ya mbere hanini rucio rigakira nigukorwo rigikuhe kindu gitagwo grace period igego ritiga gutura o rimwe urari utari turo nigukorwo rigiguikiria riri information igakwira mundu warning signs mundu ndwara thibitari ayo karega rucio kwanja rigakira ukauga ona ndigũthie kwa ndagĩtarĩ ya magego riuka ripikite ruo ru tondu ruthia rukiwacenaga lukaga riu gwatuika riu o muthenya riu ndurakoma riu hau no turehe aspect yo ikumu affect riu even psychologically ndekorwa psychologically no ni egutuika derailed tondu riu ndarakoma utuku mugima muthenya agatinda wira igego ni riu muno gwakia no gutiga gutura niki gitumaga what is the science behind that ni science ihuthu muno na andu ni marigao muno ni kirio kiratha ithano cio tuku thaa thita na nirio ndagitari nacio iko ikihinga na ni ihingire kwanja ni tuhingaga tondu ori ndagitari mahingira rigokira tondu ithu twenda na inyu mukae thibitari riria andu mutaraturwo mutige gwetagirira science behind ruo rwo tukuri na niguo igego rituraga ri ikoragwo basically life survival life survival muturire waku ri ndungi survive wina ruo kuo mwiri waku ni uwi indo iria cingikweheria muoyo na kuo indo icio cikerwo riu ndi tukumubanga haria mugukira life survival ndauga atia riria tau tukirite thaa ici senses ciaku ni makiria ma senses 10 kana 20 maitho ni marona maniyo ni maraigua ndogo handu maitho na matu ni maraigua inegene na hau maigua he kindu kia gutha kihingo senses icio ciothe ni cia survival nigetha ona endo gakiguthwo nginya ni ngari kundura yarora koguo muthenya ri mwiri waku uko we very much aware of everything no tondu ruo ti part ya go survive ri ruo ruko ri punishment ri mwiri waku ni umenyaga mbo yeherie ruo hau no ri gwatuka njiraga andu
ũngĩikara thĩ wanjie gũcũnga ona ndũngĩigua kĩndũ kĩracura andũ aingĩ makora irio nĩ icurire au acũngire hau agokĩra hiya na ũyũ kũihũrĩte ndogo nĩkĩ tondũ senses ciaku wakoma ithia ciothe ihoretio no rĩu ruo rũkaririkana rũkerwo atĩrĩ na we uma ho sense ũkariu tũkũhenjera ruo rũthiaga rĩu rwĩ highway rũtirũgamagio nĩ kĩndũ gũtirĩ maitho marona nĩo matirahuhia gũkirĩte ki tondũ nĩ ũiguana andũ magĩkiuga nyũmba nĩ irarũkirio na matinaigua ĩyo nĩ deep sleep rĩu ũgakora sense ya ruo ĩyo ndĩrĩ yetĩkĩrio rĩu gũtuĩke rĩu maũndũ mothe nĩ makirayo na wekire rĩu ruo rũkĩra hau tondũ nĩ wakoma senses ciothe nĩ cia magũrũ matirathiĩ koguo na ndũrerora harĩa ũrathiĩ ndũkahĩngwo ndũrathikĩrĩria iru step nigetha ndũgakĩgwe moko namo nona indo icio ciothe ciakoma rĩu nĩ waikarĩra gatanda ũguo toro woka rĩu ruo rũkerwo rĩu nĩ ũguo nĩ ihinda rĩega twagũtiga kĩwanja rĩu andũ nĩ mamenya nĩkĩ thengi ndagĩtarĩ handũ ekega nĩ gũtũtarĩria atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ ona nĩ watwarĩra mũthingi mwega mũno wa ndereti ĩno hena kaũndũ kangĩ hena ũndũ mũndũ magego make rĩ ukona atĩrĩ mũndũ ũcio nĩ amunyũkĩte hihi ta magego merĩ then igego rĩmwe rĩgatigara o hau gatagatĩ-inĩ rĩgacoka rĩkaraiha mũno kũraiha ũguo nĩ atĩa ũndũ rĩrauma nja ũrona we na hau hoka na mĩaka sometime ukona atĩ mũndũ handũ hakuona nĩ rĩhingĩte o haikire ukona nĩ rĩrahinga nginya kĩng'uru kĩa igũrũ nĩ rĩrahinga nginya haha igũrũ na no marĩrĩ arĩ o rĩa kawaida ukona nĩ rĩanjia hau nĩ hakirĩrĩa rĩo yanyagia gũtheca kĩromo mũndũ aikarĩte ũguo onaga he igego rĩũkĩte rĩkaingĩra kĩromo-inĩ ĩtagwo supra eruption na rĩngĩ na magego ta matatũ ĩyo that is a gradual disease gradual disease ya mũrimũ wa kĩni magego maku matikaraiha ũguo na matikang'ethi ũguo ũtarĩ na mũrimũ wa kĩni nĩ weka wega nĩ wera andũ atĩ igego rĩaku rĩkorwo rĩnyitĩtwo nĩ ihĩndĩ ihĩndĩ rĩaku ndiũ kana nĩ ũrĩ weciria ũguo ũrĩ wona ihĩndĩ rĩaku handũ tondũ ihĩndĩ rĩa mũndũ rĩagĩrĩirwo gũkorwo rĩhumbĩrĩtwo nĩ nyama ona ihĩndĩ rĩa ng'ombe gũtirĩ handũ ihĩndĩ rĩkinyagĩrwo bucĩrĩ rĩu ya nyama ya thoyo nĩguo ona haiya harĩa gatagatĩ ya ihĩndĩ tondũ ihĩndĩ nĩrĩo structure ĩyo rĩ no nginya ĩngĩahumbĩrirwo nĩgetha ĩheo tũhinya tũngĩ na mobility ĩgakĩhota iru rĩgathiĩ no nĩ ihĩndĩ rĩthiaga nyama no cia kũnyitithania iru rĩa igũrũ na rĩa thĩ koguo magego ma mũndũ makoragwo maembedetwo ihĩndĩ-inĩ na njĩra andũ marore rũthĩa rwa mbũri mwathĩnja ndithemba watherũkia thumu mũndũ ũrarĩ tigaga na rũthĩa na magego menyitĩrĩire ũguo nĩguo magego na ndũngĩrĩruta igego hau no oire nyundo watũrĩre ya mbũri rĩu kĩimagine rĩa mũndũ rĩnyitĩrĩire ona tũimwana twageragia maburaithi no rĩa tũkanire na nĩrĩ ona twageragia kũrĩtema na banga rĩkauma thandĩ ũguo nĩguo ũmũ wa igego magego ma mũndũ na ma nyamũ mothe manyitĩtwo nĩ ihĩndĩ mbere ya nginya kĩni gĩaku rĩu kĩni gĩũkaga tu kũhumbĩra ihĩndĩ narĩo igego to nĩ rĩclassifyagwo tarĩo ihĩndĩ kanuthu rĩ rĩgakĩhumbĩrwo hanini no to rĩngĩ wakĩhumbĩrwo na nyama rĩothe ruo rĩrĩa ningĩ na kĩni kĩndũ ta nyama ndũngĩtanuka koguo Ngai nĩ amenye akiuga rĩu ihĩndĩ rĩrĩ hetagwo igego rĩ tũkũrĩhumbĩrwo haha nuthu hetagwo mũri tũtigie haha igũrũ rĩu hakaragia indo na hau twatigia rĩ hakahumbĩrwo na layer ya white ĩtagwo enamel nĩ ĩno wonaga ũkĩaria na mũndũ shine kana ĩrĩa ĩthũkagio nĩ maĩ rĩu ĩkagaca ĩkagunda ĩyo enamel rĩ ndĩthiaga nginya mũrithĩ-inĩ ĩkinya haha kĩni-inĩ hau wonagĩra kĩni gĩcoreire hau noho ĩkinyĩte ũngĩruta igego wona kanyamũ keĩũmba tarĩ gathimiti kambatĩte ũngĩkonũra wega rĩ ũgũtigwo na igego rĩngĩ thĩinĩ rĩraihu rĩthiĩte nginya mũico wa mũri icio nĩcio layers cia thĩinĩ ĩno yekĩrirwo nĩgetha rĩrĩ ĩkoragwo insensitive tugĩte ũguo ikorwo ndĩngĩiguo nakĩ ndĩiguaga thithi ndĩiguaga heho ndĩiguaga ũrugarĩ ndĩiguaga biribiri rĩu ĩyo ĩkĩrĩtwo magego maku mothe nĩgetha ũhote kũrĩaga indo iria ciothe ũrenda na ĩyo yathũka to no tũgũkwĩta mĩrimũ ĩyo yanjeka igego wenjekaga rĩu ĩyo ĩgoka ĩthegethetwo ũrĩa ũngĩndirirwo rũthingo rũrũ umĩrĩre na hau thĩinĩ hau nĩho tũmaĩ tũingagĩrĩra ũkaigua haingĩra enamel rĩu yatũrĩka enamel ĩno ya igũrũ okorwo ti ũguo rĩ rĩu kĩni gĩkĩ twauga gĩkinyĩte mũri-inĩ hau mũthia wa mũri gĩgatigĩra rĩu enamel na gũkũ igũrũ mũri waku hau ũrĩrĩ kana kĩni hau kĩrĩrĩ kĩngĩrwara na kĩrwaragio nĩ gĩko tu rĩ kĩndũ kĩngĩ rĩ kĩni kĩu kĩanjagia kweherera mũri ũcio hau
gikeherera giko gikeherera giko gikahumburia muri ucio niguo witagwo murimu wa kĩni ni erosion yani gum disease nĩ ta erosion ni erosion actually nĩ ta erosion ya kĩni andũ manyite na erosion ya tĩri ũkaweheretio nĩ maĩ ũthiĩte ũgatiga mĩri yumĩrĩte ũguo nĩguo igego rĩa mũndũ rĩrwaraga wagĩa gĩko gũkũ kĩni-inĩ gĩko kĩu na nĩ kĩrĩa mũndũ agĩrĩirwo gũkinya ndũkora andũ aingĩ matirakinya arakinyire o ira kauga ndagĩti mũrwaru gĩko kĩu gĩaikara hau kĩni-inĩ kĩni gĩaku kĩanjagia kwehera gĩkaimba gĩkaura tũthakame we ũkauga ndũraturwo gigoka kiehereire muri ucio kona igego nironeka nuthu hindi o kini kirehera ri nikiraga ihindi tondu ndamwira kini kiombirwo gioke kihumbire ihindi o nyama ici ihumbirite mahindi ma guko riu koguo gikiehera ri nigituma sigino he ihindi gikamwira twirwo twokoke kwina gikoi nawe okoka na hauthi ukanjia kugia kindu gitagwo bone loss o giko kiria wagia bone loss igego riaku rioka riehereirwo indo ici cirĩ utigao na kamuri kamwe karaihu riu kahana ta uria ungiehehereria kamutitiri kana gakingi kwanjia kuogoma uguo kogome mwena uguo niguo murimu ucio ukaga na nikio ndakwira ukaga na miaka na nikio warirĩti na mũndũ utigĩtwo na magego matatu koguo nĩ kuga marĩa mangĩ mothe twendi kĩndũ rĩ maumire o ũguo rĩu maya matatũ nĩ marĩa mareyũmĩtie no rĩu namo harĩa makinyĩte rĩ na rĩo rĩkahumbũka rĩgakorwo rĩa inji na mwĩrĩ nĩ rĩrakaraga igego rĩu rĩtirĩ wana ona mũndũ nĩ arũmaga narĩo ũngĩra kuona ũru mũrũwe na mũndũ ta ũcio akũrũme ũmenye nĩ mũndũ na magego mothe angĩkũrũma agũcoraga karaini ũguo kanyota tondu o momothe ri gutirira turikia wega yani pressure ri ira design handu hanene distributed no ri mundu ina matatu pressure ko igego ingire ni ndari na menya gutie kindu kingi kirari rugamia no rio na nyama nawe murimu wa kĩni ndanyita rĩu njũgũna nĩ ta ndari ũrĩa ĩhũragĩrĩrio ingirite wewe kindu tamundu akolumite mugikarararia na ndagitari njuguna ni anuma ai ni njuguna kani nyoka na puncture na puncture Niko kuruma maita meri tu niko kuruma kale gugutheja na magathi ni tulima twiri tuingirite awe umenye akuruma ri ona igego riri riathirira gugu ngimenya na kukini ni gikuhihinya riu na gugu kuhana ta mundu uguthitwo na kibambutu ndagitari atiriri riu na twacokereria ri tukurutia atiri hanu eka wega muno tono atuthereria wega igego riu ni nduraga ndigagwa atiriri how come no mari mundu akona magego ma kawaida magacoka riu agatigwo na ta matatu manene ili egoguo atwana ndi ndeciria ni ndigagwa gari atio maikurukaga uguo atumitie ni urariona one riu ndagitari ri hau no eka wega ni gututhereria ona twacokereria ri tugucokereria na atiriri ni kuri na friends ya mahuti ma unduire maratuika ati marariri akamaya atia there's a certain guy na ti mukuru urekinyire na miti atoi miti ataramenya ni gututeithia hau ha miti iyo miti ataramenya aramunyuka ta magego mana ona ni gutugeria atiriri friends ino ikuo kimera gikia andu aingi ni athondekania miti ri tigana ndawa nyuici watigana ndawa ria muti uyu wikiraga igego-ini bucabucia ndongu ika uguo hau niho turirutia uyu twina kere mundu gwitwo ndagitari Peter Irongo no akuma kure gwitwo Shine Dental Clinic riu twina ndagika 5 mbere ya thinashara hwaini unduire witu reke tucokie rwe mukaro amukira ngeithi tabarira ne unduire witu njitagwo Benjamin Wangari Mumbui wa mbari ya Mbu giko oi ndakuona ndamenya ni tukuiringaringai ndi tono gitumo gatakigimbi ndakwira reke ngwire oka ni ugaga ati mutugo tiwe ndwethambagwo ku roi endi na kirira ni gumathwo kimathagwo endi gitikunukaga thige kiuma na iguru kigwe waniririe yongi yohe barathingira niguo ti we ende to kwatwa iguire witamburukie ni kirira ni kuruira o irungu makungu wangu mwithaga mbari ya thunyo mbake binge muiwa nethaga mbari ya wariwa niguo okuria metu bindigi maguru namba ni 0720 51 14
41. Aya. 0720-51-14-41. Rĩu rĩ. Oka. Nĩ watũhekĩrĩra kĩega kĩa mwanake ũteka nyamũ. Ũrĩa bacĩrĩrwo na atuĩka no nginya agĩe mũndũ. Gĩkũyũ kĩarĩ o kĩmwe. Gĩtiega gĩũkanĩte ta baia cero tofuthi. Abana. Cha. Rĩu rĩ. Nĩ harĩ na tũraugĩte ũhoro wa mwana wa kairĩtu ũrĩa mũkũrũ ndagararagwo. Nake ũyũ wa kahĩ ũtagũranĩte rĩ na nĩ mũkũrũ rĩ ndiĩka nĩ gũkĩona atarakĩona andũ aya rĩ ũyũ mũnini nĩ onire mũndũ wake nake wa kahĩ arĩ ũndũ arũmbũyagio. Gĩkũra twagwetete hau rĩ yatwĩra kwaria icio rĩ angonie njamba ĩno ngũrũ nĩ yahana ta ĩkũririma rĩ mũthuri amenyaga kwĩna ngoma ciohete mwana ũyũ rĩngĩ nĩ cio cia kwa nyina kana cia gũkwa ithe akĩroka ageta mamawe mama agĩũka na ngoima kuma gwake ĩtoni iria ciĩrĩgĩte kũracio rĩngĩ itietĩkĩrĩkire kana nĩ kwagirio kamũhĩwa gatarĩ kega nyũmba-inĩ ĩyo okana ngoime o kĩroko tene rĩ agathiũrũka nyũmba ya mwanake agathiũrũka nyũmba ya mwanake maita kenda no ngoria koe maita kenda tondũ mĩhĩrĩga itũ nĩ mĩhĩrĩga kenda mũiyũru nĩguo ni mwanake agĩcoka akiuma arĩkia gũthiũrũrĩrwo nyũmba agagĩthiũrũrwo ningĩ na mbũri ĩrĩkũ akiugaga njohorera mwana ũyũ njohorera mwana ũyũ guka mwana wa maitũ agĩthiĩ rĩ athiaga agathereme ohora mwana ũyũ athereme na ahikanie na aciare ohora mbegũ ohora mbũgũ ohora rũciaro rwa mwana ũyũ agacoka akamũtuĩra mwana mata maita matatũ gĩthũri na akamũtuĩra moko nĩ ũretuĩra kana nĩ atuĩra mwanake atuĩra mwana nĩ mama wa mwana mama wa mwana nĩwe wohoraga nacio kũrĩ mwana wa mwana wa nyina tarĩu na kĩgĩ akũheirwo kũrĩ we wĩ mwarĩ wĩ mũrũ wa nyina na mũnya nyina rĩ no nginya ũgĩtuĩra mata ũthiũ na kana ũgĩtuĩra mata guoko ũhutie kĩongo na kana moko wamũhorera cioho mwana ũcio athiĩ akarue gũtirĩ kaũndũ mwĩnako nyũmba yanyu atĩ aruithia atagũranĩte arua nĩkĩ cioho icio we nĩwe warangĩra nĩguo mwarĩ wa nyũkwa agagĩke atĩa akaruithia kĩhĩ rĩu nĩguo haha tondũ nĩ mũkatarĩ rĩ ũramũhorera cioho nĩgetha agĩe kĩ agĩe mũka rĩu wagĩka ũguo wothe rĩ ngoima ĩrĩa ĩgakua ithi agathĩnja na andũ ahe mũndũ mũgo ũrĩa wĩtĩtwo harĩ o maũndũ mangĩ makĩra gĩathingire gũgĩkwo mbũri ĩgakĩrĩo ndĩararaga ndĩatigaraga ĩgagĩthira nĩguo nĩ tondũ he maguta mwanake gũkĩheo rĩu rũgano rũu rwenda kuonania atĩ cio cioragwo nĩ mamawe akorwo nĩ mũirĩtu ũtohete nda kana ũtahikĩte ona kana ũhoragwo nĩ mũka wa mamawe tondũ mũka wa mamaguo ena ũgore wĩ thĩinĩ wa mũrũme nake nĩ okaga agathĩnja ngoima mamaguo agathĩnja ngoima nĩgetha kairĩtu kohorwo cioho o kũrĩa kahikĩte okorwo nĩ ciana kagĩte gũkũ okorwo nĩ kũrĩa gatekahika nĩ ohoragwo nĩgetha nĩo kĩmera kĩmwe akorwo akĩhika mũira mũrũ wa nyina akĩhika rĩu okorwo nĩ ciana no cio no akĩhoragĩrwo nĩgetha akĩhakwo maguta ma ngoime o ndumĩro ahakwo nyondo ahakwo ũthiũ na ahakwo moko na arathimĩrwo na magũrũ erwo maitũ gĩa ciana ciara ũkĩrie nyũkwa ũkĩrie ngara na kamwe na ũkĩrie nginya nyũkwa ciara ta mũthanga wa iria-inĩ na nĩ maciaraga tondũ ũhoro ũcio o gĩthemba gĩkĩ mũrũ wa nyina arekire atĩ arohorirwo na kũngĩakĩrire hau atiakĩrĩ ũndũ ũngĩ rĩu no kũnyitwo mũirĩtu ũmwe nake ũcereirwo okorwo nĩ mwanake ũyũ agĩũke nĩ rika rĩũka na rika rĩũka na rika rĩmũikie nyũmba ya mwanake mahingĩrwo bati marare kũu ũcio nĩ mũthuri Tirungo Makungu wa Ngugi nĩwe tuma nake njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbui wa mbarĩ ya Mbu na nĩndĩ kamũica mũno niĩ kĩroro ma nyambo kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ atarĩ nganja ũcio nĩguo ũndũire witũ nĩ mũndũ gwĩtwo Benjamin Wangari mena mũndũ gwĩtwo mũthuri ti Makungu nĩ ũhoro mũnene ma rĩu thinacara nĩ ĩrĩkĩtie kwĩhanda twambe tũigue matemo ona tũigue matemo tũcokererie na gĩthaa kĩa mũico tũthiĩ na mbere na gũcũacũa rĩu gũtwĩ na ndagĩtarĩ wĩtagwo Peter Irongo nĩ wa kuma kũrĩa gwĩtagwo Shine Dental Clinic agĩthiĩ na mbere na gũtũthomithia maũndũ maigana ona mahutainie na ũgima mwega wa mwĩrĩ na makĩria ũrĩa ũhutainie na kanua niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ good evening nĩ thinacara
mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Mogene motare Inoro FM. Inoro hwainĩ. Ni thinacera cia hwainĩ matemo ma mohoro. Seneta wa kaunti ya Kirinyaga Kamau Mũrango nĩ okĩrĩire thirikari nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩria mũcere ũrehwo kuma na nja wa bũrũri rorĩrĩ kũrĩ na watho ũrutĩtwo nĩ igoti wa kũhotomia ikinya rĩu. Mũrango augĩte kiumia gĩkĩ kwĩna meri 3 cia onjoria gũkũ bũrũri-inĩ cirarehire mũcere makĩria ma kiro milioni 70 kuma mabũrũri-inĩ ma Thailand na India. Tondu ndigikara ndi maitho ni kumenya ati muthenya wiyo ni ndagire document cia kindu gitagwo bill of lading. Uguo ni kuga kuni indo ciumaga mwena wa nja na ni muceru maganja bururi wa Thailand na unge umaga India. Thiini wa document ici ndi nacio the president ni ndacunga mubera ko tombithina kumubekura. Tondu riu arimi amwe ni mangikire muno. Na ndigikiuge aikorwo thirikari no nginya igure mucere ri. Niki thirikari na kina oboti itangiuke mopu igure mucere guothe thiini wa Mwea. Muithengie mucoke mukirete ucio munenda kureta. Vandu bakubenanagia ati ni mucere gutari no yurite mathito. Mũrango augĩte igoti rĩa Kĩrũgaya nĩ rĩarũgamirie kũrehwo kwa mũcere gũkũ bũrũri-inĩ nginyagia cira ũrĩa ũhandĩtwo ũgatuithanio mũthĩ wa Jumatatũ ya kiumia gĩũkĩte. Akiuga nĩ kĩeha kuona thirikari hamwe na atongoria kuma kaunti ĩyo arĩa manyitaga thirikari mbaru makĩaga kũigua kĩrĩro kĩa arĩmi a mũcere mwena wa Mwea arĩa makoretwo magĩtetia kwaga thoko ya magetha mao. Aikorwo kuna kutonda na thirikari tondu nirona andu ayo mothe all these institutions ciothe ni cia thirikari matue no nginya mucere uke na kuna conservatory onda. Uguo ni kuga mareka undu mugaru wa watho. Uguo ni kuga thirikari thiku ici ni yereka smuggling. Thirikari niyo ya bingura kamwe kauga kureta indo mugaru wa watho. Arimi mamwe mamwikire atia niketha mukorwo murareta mucere broken tari ici ni makiria mamilioni ma kiro riria andu mamwe marakethire mucere mwaka muthiru riria mucoka urakethwo mwico wa mweri uyu riria makumbi ma mucere miyurite mucere ithuĩ mwatura mutuberithie turaga magoti-ini na twabeo haki ni igoti moka mukakarara. No njurie ngavana wakwa ni mumbi wa iguru na MP mothe wa Kirinyaga Central Gacoki Gitari GK Kariuki mirima ingi wa Mwea na githinji gicimu wa Gicugu inyuothe ni nyue muthirikari-ini ni ati andu mamwe mamwikire gugakorwo ati ndagike no na muthirikari-ini mutirenda kumenya tari wona muture kurathi na mbere kai mukiaragia na president o andu amaundu aria maramuteithia inyue. Nĩguo tumũkĩte ngucanio cia mũgũnda mwena wa Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia gatagatĩ ka ene mũgũnda wa Mathira Kĩhĩndũĩ na masikuota arĩa maikaraga mũgũnda-inĩ ũcio ũrĩa ũkoragwo itũũra-inĩ rĩa Thome. Na kũrerĩkana ene mũgũnda ũcio nĩ marĩkĩtie kwendia gĩcunjĩ kĩmwe kĩaguo, ĩndĩ masikuota arĩa makoretwo magĩikara kuo makarega gũthama, ũndũ ũrĩa ũtumũrĩte ngucanio na ũgacũngĩrĩra thirikari ĩingĩrĩre nĩguo gũtuithania ndũgamano ĩyo, torĩa Peter Mwangi aratarĩria. Nĩ gũtuthũkĩte ngucanio cia mũgũnda ũmwe mwena wa Rumuruti gatagatĩ ka masikuota na ene mũgũnda ũrĩa wĩgwatĩirwo nĩ gĩkundi kĩa Mathira Kĩhĩndũĩ Kahonoki Gĩtaraga thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ya ithũĩro. Masikuota arĩa makoretwo magĩikara mũgũnda-inĩ ũyũ maugĩte makoretwo magĩikara kuo kwa makĩria ma ihinda rĩa mĩaka 40 na ũguo gũtirĩ kũngĩ mangĩta mũciĩ. Mambo ile imeshaleta sisi hapa ni mambo ya kusemekana. Iko wakeni alikuja hapa kusema amenunuliwa shamba imeuziwa kwa pande ya Karatina, na hiyo mwenye alinunua shamba ni mkeni na mkaaji ya hii shamba hajanunulia hapa. Masira iko watu hapa naishi 84 sasa hata hapa iko watu hata maga 40 waweza kusema ati 39. Mimi nasema mwenye ile anakaa Nairobi, mwenye ile anakaa Karatina, mwenye anakaa na Nyukie ama Meru ama wapi, ati shamba yake yuko hapa na maga 40 ulikuwa wapi? No ona gukire ũguo
gikundi giki kiene mugunda uyu nikiendetie gicunji kimwe kiaguo undu uria ututhurite ngucanio ona gutuika marenda thayu na uiguano. Ino ni ndeto iguciririe maabitha thirikari aria maugite ene mugunda uyu mari na kihoto gia gwika uria mangienda naguo na gutiri mundu ugiritio kugura angikorwo ari na uhoti. Wale walikuwa nasema last time wako na titles registrar ako hapa, enda kwa Kero Muruti, peleka hiyo title akwambie kama ni halali, sio kusema uko na title. Kumekuwa na brokers wengi hapa, anakuja kukuambia kutoka hapa mpaka pale nunua. Mmefika wakati ule nilikuwa nataka ate munataka hii chaba kwa sababu ndio mmekaa miaka mingi sana hapa. Hata kama machaba ni watu wa Mathira, nyinyi ndio watu wa kwanza kuhusiwa, na mkiungana hata sasa mtukuta Kalatina first group. Shamba inauziwa kwa ofisi, barua inaandikwa, signature inawekwa, stakabadhi inabadilishwa. Sio kama cabbage unapeleka kwa soko inanunuliwa inaenda, ama ng'ombe ama mbuzi unapeleka. Shamba haisongi mali. Munini wa komishina wa Laikipia Ithũĩro David Boen oritie aikari na masquota kurumirira mitaratara iria igitwo ya kwigwatira mugunda ithenya-ini ria kuregera kwene. Giribota Inooro FM kuma Rumuruti kaunti-ini ya Laikipia, njitagwo Peter Mwangi. Mohoro mana mangĩ na njĩra gũitherana wega rĩu kũmamũkĩra wona ciahanda thaa ĩmwe ya hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inooro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithera. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Thursday. Tugishua shua. No one a time if you not going in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue, tutira tigitheria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with Agam. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, king of kings and land of land. Let it true. I don't mind just say so. Shua. Ni musio wa jorwa shito. Ni tamu sana ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Nasia kuraya. You're listening to Shua on Inooro FM. Bless. Yeah man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tugishua. Love you. Gorono ya Wojoria. Ukirehero ni Inooro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inooro FM na mane moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itu ya Gorono ya Wojoria. Atwarithia ngari ona nduthi hamwe na mĩciĩ-inĩ nĩ magĩte na ihũmuka thutha wa thogora wa maguta kũgwa. Kũringana na rũhonge rwa kũramata wendia wa maguta na hinya ũrĩa ũhũthĩkaga gũkũ bũrũri-inĩ EPRA, maguta ma betũrũ magũte na ciringi 2 oro rita, maguta ma tawa na ndithũrũ ciringi 1 harĩ oro rita. Gũkũ Nairobi betũrũ rita 1 rauma ciringi 182, ndithũrũ rita 1 nĩ ciringi 177 na maguta ma tawa nĩ ciringi 153.78. Gorono ya Wojoria. Mbeũ njĩthĩ nĩ matũgĩrĩtie mũbango mwerũ wa thirikari wa Nyota Fund ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kũrugũria ituri ngũrani nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto. Remaranĩri na ceceni hakuhĩ na Inooro FM kaunti-inĩ ya Nakuru maugĩte kĩmanjĩka kĩa ciringi 22,000 nĩ ikũmahũra njeki harĩ kuongerera indo iria mendagia biacara-inĩ ciao. Robert Wamaina mwandĩki witũ wa Nakuru nĩwe wĩna riboti ĩno.
Kigina kieru kia Nyota Fans ni githiete na mbere na kuingira thimu-ini cia mbeu njithi aria maikitie mahoya ma kuheo mbeca ici na iria irathie na mbere na kuingira thimu-ini ciao. Naitwa Regina Naingisa, nili apply Nyota, niko na boutique, so itanisaidia kuboost business yangu. Nili apply tu kwa simu, alafu nafuata tu vile wanakuelekeza. Nimepokea 22,000, nimesema baada labda ya miezi 4 tutapata hiyo ingine. Ni kigina gikoretwo gikihurwo ni mwoho wa mung'ethaniro indi kuri aria maramukira mbeca ici na makoretwo na biacara nini, makiuga ni mbeca cia bata iria mekuongerera kiria customer ciao ikoretwo igetia na magakorwo matire na indo icio. Majina naitwa Richard Chepkien Simeon. Nashukuru sana hii Nyota Fund kwa sababu kazi yenye nilikuwa nafanya kazi ya kushona. So now nimepata capital kidogo, nitaongeza machine na kenye itabaki hata at least nikanunue kakuku ndio niendeleze hiyo maisha. Mucina wa Naikuru jamanetie na anake eri aria mendagia nguo cia mutumba makiuga mbeca ici ire na ithenya inene iguthinga biacara-ini ciao. Jina ni James Mwangi. Yangu nataka kuboost yenye nilikuwa nimeanzisha. Kuna kazi nafanyanga ya kuuza fabrics, manguo. Sasa nitaenda kuongezea tu. Kwa majina ni Edward Kimani. Taongeza stock ya kenye manguo na viatu. Pesa si ati ni deni, ni pesa wametusaidia. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM, ngorono ya wonjoria kuma mucine wa Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Na macina matukumathire kuma metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Inoro FM. No wende kuruta wira bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia, Ajira ni marakunyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, bodaboda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku, tũkũnyitithania na wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709488881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. The Kiambu National Polytechnic nĩ tũrendithĩria ũhotani arutwo othe arĩa marekire igeranio guothe bũrũri-inĩ. No kĩũria kĩnene nĩ ikinya rĩu rĩngĩ nĩ rĩrĩkũ? Rũciũ rwega rwambagĩrĩria Kiambu National Polytechnic. Tũheanaga kothi kũrĩ arutwo othe arĩa mena grade ya C-, D+, D gũcoka na thĩ. Twĩna kothi ta Applied Science, Agriculture and Environmental Studies, Building and Civil Engineering, Business, Entrepreneurship na Liberal Studies, Computing, Automotive Engineering, Mechanical Mechatronics, Fashion and Design na kothi ingĩ nyingĩ. Nĩ tũteithagĩrĩria arutwo kuona HELB, TVET scholarships na bursaries cia thirikari. January intake no irathiĩ na mbere. Tũcerere Kiambu National Polytechnic ũmũthĩ kana ũcerere rũrenda rwa www.kiambupoly.ac.ke. Hũra 0727807713 kana tũtũmĩre email principal@kiambupoly.ac.ke. Shoa kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shoa Ũmũthĩ nĩ ndoka nguĩte ikero na ngoro Georgina. Nĩ mũico wa mweri ndaigana njoke tuonane Georgina. Njoke ngwĩmbĩria ũndũ yanageria kayo Georgina. Cũcũ witũ no mwega, ciana citũ no njega, tũtige kũnjiga ndonjera kĩrĩa gũtarĩ Georgina. Tũtige kũnjiga ndonjera kĩrĩa gũtarĩ Georgina. Kaira nyumagare thiĩ ngonane na rata Ndĩritũ Mwangi Benedict Koko Imania na Kĩracia nĩndoimĩra bara nĩndonana na rata nĩndoimĩra bara nĩndonana na rata DK Kamarũrũ DK Kamarũrũ
Unengere kange tondo twerete guoko Wĩikaĩ ciana ciaku noho njega Maitũ noho mwega Cũcũ witũ noho mwega Nĩ njega Georgina, ninakupenda sana. Sawa. Salimika Derito. Yagaideka. Bonjour. Shakato sasa. etagwo John Disho rĩu rĩtagwo Georgina Georgina araugĩtĩtio nĩ rĩrĩ nĩ mũndũ wĩtagwo mwarimũ Francis Mongai akuma kũrĩa gwĩtagwo Rodiani matũra-inĩ metagwo Kamũingĩ tu Okay. auga ngũgeithie mũno Nĩ kwega mũno. wageithie nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo Alex Gushie auga ngũgeithie mũno na wageithio kuma kũrĩa gwĩtagwo Denmark na mũndũ gwĩtwo Wanjirũ wa Karũri arĩo Denmark arĩo kũndũ gwĩtagwo Drago ndiakinyire akinyire hau Denmark kĩrĩa taũni ĩyo yao Copenhagen icoka ngĩtinene ya taũni you can you can walk around oh is it gicoka na guku rĩu anjĩra ngũgeithie ndageithĩka mũno nĩ aroiga nĩ arathikĩrĩria ndeto cia mũrigitani Peter Irungu ici ndũngĩciĩtigithia ndũngĩhota gũciĩtigithia wanja ũrĩ victim wa magego rĩ ndũngĩcieherera arauga akũra rĩ akenda gwĩkĩrwo magego nĩ Dr. Irungu na wega akonda kũũkĩte rĩ nĩ athikĩrĩrie ndagakũke maikare oho ndũĩ ithuĩ rĩu thĩna witũ Africans njũgũna mũno Kenyans tũĩ mũndũ nĩ agĩrĩire kũmera magego arĩ wa mĩaka ambĩrie kũbubuca arĩ wa mĩaka 6 arĩkie kũmera magego mothe arĩ wa kĩndũ mĩaka igana ndagĩtarĩ ta Makonde Simon Makonde mĩaka 10 na kĩndũ atĩ rĩu ũcoka wambie gũkũka magego wa mĩaka 60 ndagĩtarĩ amakirie mũno atĩ gũtirĩ handũ wagĩrĩire gũgakũka magego tene wagĩrĩirwo meikarĩre matũrĩ ũgathi kuona mo tire life cycle nĩ ithuĩ tũrĩrwaragia kana tũkarirekereria tũrĩtwaragĩrĩria kwenjeka wambere ũkarĩa indo njũru ciĩna macukari ũkaga gũkinya wega ũkaga gũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ nĩgetha rĩonwo tene rĩagĩa karima kanini rĩihũrio we ũkaugaga rĩtiratura reke njeterere mũndũ agĩrĩire gũkua ena mĩaka 90 na magego mothe kanua mothe hatarĩ na rĩmwe riumu hatarĩ na rĩmwe riumu ũcio akĩrĩ mwĩrĩ kĩrorerwo andũ arĩa aingĩ magĩgũkorwo ũcio nĩ mwĩrĩ kĩrorerwa nĩ mĩrimũ ĩrĩa tũrarekereria magego maitũ marũe nayo nĩkĩo mahotagwo na andũ matigetĩkĩre magego maume atĩrĩ ndagĩtarĩ na wageithio nĩ mũrigitani wa mahiũ wĩtagwo Kamau Alanet Kamau Alanet ona ĩnguonete nĩ akũnjĩrĩte no rĩu ngwĩciria nĩ tũkwarĩtie mũno ũhoro wa mũrimũ wa kĩni ndageithĩka mũno na wageithio nĩ OCPD wĩtagwo Jenga Jenga nĩ mũrata wakwa mũno nĩ anjĩra ngũgeithie na wacoka wageithio ningĩ nĩ mũthuri ũngĩ wĩtagwo ndagĩtarĩ Gacoka wa Kĩongo anjĩra nake ngũgeithie mũno ũcio nake akoragwo arĩ mũrutani wa university ona nĩ marauga ũgeithio mũno nginya mũthuri ũngĩ wĩtagwo John wa Kĩrĩa-inĩ othe marauga
ndagĩtarĩ okage kaingĩ na kaingĩ nĩ tũraigua wega. Nĩ tũrĩũkaga mũno na ndĩrenda ndĩmũgeithie nĩ maitũ wa Ngarĩ wa Irũngũ. One hu. Harĩa Kĩno. Na atakwothe kũrĩa ndathomage gwĩtagwo Nyahururu Primary School. Na arĩa twathomire nao Nyahururu High School. Athomagĩra Nyahururu High. Athomeire Nyahururu cierĩ. Wa Nyahi. Nyahi B. Nyahi B. Arĩ cukuru njega mũno. Gabira handi boy. Nyahururu na University of Nairobi na ngeithie arimũ akwa arĩ othe mathomithirie nĩ magĩtũmire kũgĩa ndagĩtarĩ mwega tondũ mwarimũ nĩ mũndũ wa bata mũno. Nĩ ũkũrutaga ũrĩa ũgũthiĩ. Ũguo ũcio nĩ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Na andũ arĩa marĩ karia njega rĩ nĩ magathagĩrĩria arimũ ao ona nginya anatharĩ. No mũndũ angĩhĩtio ũguo atebebe rĩ ambagia kũrumba arimũ macomania taũ. Nĩ maragia onao nĩ maragia ndeto cia arimũ. Ona rĩu ũguo ũraigua ndagĩtarĩ agĩcokia ngatho rĩ ũiguaga atĩrĩ Ngai ũyũ nĩ arimũ yatwĩkĩraga Ngai. Ndagũire nĩ ũndũ wa ũguo. Ũiguaga angĩ makiuga atĩrĩrĩ rona ũcio arĩ mwarimũ witũ twamwĩtaga Nyoo. Ũgera kũigua conversation kega rĩ nĩ kande ndarĩkirie sawa ĩgĩcoka kĩhikia classmate o kũu. Macukaga mwarimũ o ũmwe. Oere matiarĩ sawa na mwarimũ ndarĩ araritaya nĩ aramathomithĩria kana wanu na tu. Nonaga nginya makĩ affect kana kao no ũramũruta mathabu nĩ teacher Jane no mũkagwa nĩo maragwa na kũu ndũngĩhĩtũka. Ũcio ona ndakĩgũire taki na nowe no kariganĩrwo kĩrathi kĩu rĩ mwagũire chari ithano andũ 55 makĩhĩtũka. Nĩwe warĩ na thĩna. Rĩu ndagĩtarĩ rĩ reke nyambe ngũrie kĩũria kĩmwe nĩgetha tũrĩcoka harĩa tũgũtigithĩirie. Na kĩũria gĩkĩ ngũrĩtio nĩ mũndũ ũkũnjĩraga atĩrĩrĩ nyina wao nĩ erĩgĩte gũkũrwo igego. Akũrwo igego rĩ mũri ũgĩtigwo kũu thĩiniĩ agĩcoka akĩrwo atĩrĩrĩ nĩ mũrigitani ũrĩa wamũmunyire atĩ arĩthambagie na cumbĩ. Nĩrĩkaga atĩa nĩho ũhoro wanjagia atĩrĩ we rĩthambie na cumbĩ ũhoro ũcio no gũthira ũgathira. Ũkamenya rĩu we wa deal na quack tondũ rĩu nĩ njĩra andũ magĩe rĩrĩ general knowledge. General knowledge nĩ kĩũria agĩkoo igego nĩ rĩa tũna nĩ waigua ona nĩ rĩgambaga ka na ũkamenya rĩu nĩrĩo ũcoke mũndũ akwĩra rĩu inũka rũma kambamba ũthiĩ wagagagie cumbĩ. Ndũkuona mũndũ ũcio nake nĩ agũkua tarĩ mũndũ ona wagĩthomete ona karathi kanini rĩgatwarwo kũ nĩ cumbĩ. Cumbĩ ũkarĩka atĩa eventually cumbĩ ũcio wagire gwĩkĩrwo cumbĩ ũcio rĩrĩa rĩtegũkũrĩtwo ũkĩrute wĩra ũcio nĩkĩ. Koguo ĩyo no quacking ya mũthemba. Na igego rĩngĩtua gũkũrwo nĩ professional. Professional nĩ nyendaga kũ insist tondũ professional ndangĩgũkũra igego rĩega no rĩkorirwo either ũrĩa rĩikarĩte ti wega kana rĩtirĩ na wĩra rĩraruta hau rĩrĩ no tioĩ magego mothe ũguo karũimbo arauga o mũthenya kwanja nĩ nyarĩra kũria andũ arĩa nao mathiaga magĩkũragwo magego mũthenya rĩ kana inyuĩ mũteyũragia kaĩ ndakĩũmbĩtwo magego mokae makĩrutagwo mũndũ enda kaĩ gũtarĩ ũndũ ũngĩ ũrio nawe ũrio na ũtanoria ndagĩtarĩ kaĩ gũtarĩ ũndũ ũngĩ magego maya mangĩkwo mũranjĩra o mũthenya ũkatũmunye rĩngĩ. Koguo mũndũ eyũrie uge atĩrĩrĩ aca there must be a solution. Andũ magacũkagĩra ciugo icio no nginya hakorwo hena an alternative. Ũndũ ũngĩ mangĩkwo magego ma tondũ ũngĩkũrwo rĩmwe merĩ matatũ mana matano no ũrĩa ũrakorwo noguo ũraremwo kũrĩa ũgacoka ũgoka rĩu ũkauga rĩu ndaremirwo nĩ kũrĩa no nowe wekũrithie magego. Andũ marege gũkũrwo igego rĩmwe marĩa ũngĩkorwo nĩ professional ta ithuĩ rĩ no ũkore igego rĩmwe rĩnyitu mũno na rĩu harĩa igego gũkũra nĩ physics. Andũ maririkana physics iria metigĩrĩte tondũ ĩtaga mbĩthĩki kũrĩa thukuru. Igego rĩkũragwo na physics. Igego rĩtikũragwo na hinya nyambe njĩre andũ ũguo ona mũndũ ũracuha nawe atĩ nĩ igego aragũkũra ona nĩ aretia sturu akinyange ũkamenya ũcio nĩ kwa ndagĩtarĩ akũraga igego we wonagwo akĩinainia guoko
no gutie kundu murarwa nake ona utie kundu raigua ki no kuigua ga pressure kanini niki tondu igego rikorwo na physics iria twathomaga ya ka siso karia ka balance go gakorwo na kindu gitagwo fulcrum gakoragwo na weight handle na pivot igego rikoragwo na physics ti kunyita na hinya na fujo na rikoragwo atia igego riu tugitua gukura ri ni tukorwo tukire exact ga force haha iguru na ga force kau kagirwo go translate muri wothe kogo akora mundu ra gukura na fujo ri exact force ha crown ino tugire enamel force yo kaingihe ka go translate na thi koguo the weakest point no hwerekanagiria rigatuika no ni force ekuguthagira necessary wakeri he haria magego mau mekiragirwo force nikio ndagwetwo horo wa fulcrum the closer ugera ukora igego riu the closer you go to the center of the root kana center ya igego riu kindu giothe ungika ati center ni kibalanceaga force muithia mwena una ingiga koguo igego rikorwo na physics ya gutwara force ya kuriruta hakuhi muno na gatagati ari center of gravity uretha gatagati nigetha hari urari inainiria ri force icio irainainia na guku thi na ikainainia iguru igego riu iraina kahora na rikauma riu maria mangituika ni ria tukana ri na professional wa mbere gutie kindu ta kiu ndaigua ati thio kakagie cumbi iyo ni unheard of ucio etha professional tuguthie tondu ni riagia turona ri na ku thiini ri tukuriruta wega muno ithue ni tukumenya ha tugwikira fulcrum na pivot na ri kuma na ndagika imwe na ndithiraga tio tinde hau tha inyanya nginya tha 10 muri uri ari utigaire kuria thiini koguo ndona matige kuhenagio ati riri riaku ni ri guikara mundu mathaa matano ari hau agikwa ati ukamenya aca uyu ri gutire igego rinyitu kana ri umuno na turio hau njire andu atiriri makaburu ma muico mathiri me andu mameta wisdom teeth matige gukondemwo maria me muico matige gukondemwo ni uri uthire gwetha urigitani kuriwe ndauga guo niki to makaburu ma muico kaingire ni mamera na kango kange akao mainamite ona ria karwimbo ngimuthondeka ndi agikari akao ri inamite mbere uguo riu mitio rigacoka kamuriko utatoshi yone kuria kurathio ito aya ngi makiagirio maumaga mathia atirio nio giakiria irio makaburu ma muico ri ni magaga space ya kumera andu matimenya ni kiigego ri ritanamera wega ruthia rwaku ruhura akona wega muno ona iko hakuhi 90 degrees no ni a bit less acute ungehutia ruthia ni ukuigua koneno itagwo remus na kindagitari remus ino kone yo ri no ho hau igego riu riko rikigeria gwithinikiriria na mbere wario kwina igego na igego riri mbere ya merie mundu ena miaka 12 uyu aroko kana miaka 18 wa muico etagwo wisdom akoraga kundu kuihuru agakora ni muihurire na haha hena ihindi rio yete kona ria batite koguo ri rithinikagiriria ka kona-ini uri ungithinikiriria ga kona-ini ka v ria ga space ri riu ukora ri inamite mbere hanini igego riu ri inama hau na ritiri na uru ri ritiganwo nario kiria igego riu rikari inama riguthukagia ri ringi ria merio ri na miaka 12 ni undu wa kurikomera hau ritumaga riri ringi riega rienjeke ni kuria nda muno na tu bacteria tukagerera hau no riri rina mutu tiriaragiria iyo niki moka magathukia riri riega wathie gwi quacks cikwira igego riaku riria riu ni riu rinamite igego riu rinamite andu matige gwitikirwo kuhutagio ni mundu o wothe riu ni ria turanginya andu ruthia mundu agicuhana ruthia rwaku ugoka na fracture na oka na fracture aje uri ni twaingira the real surgery na no fracture uru muno nginya twarwo theater tondu mundu ucio araikagia macuma ku aratura maita mana gakora ya fracture thiete o ingi uguo ingi thi ingi koguo andu matige gwitikira igego riu ati tondu ni rinamu ithui professionals uria twikaga ri tuhuraga mbica karwimbo ni auga mbica yonanagia ta skeleton mundu anahana mwiri na ndironania nyama yoyagia indo cia white mbica iyo ni tuhotaga kuona igego riria rina irima na tugakwira igego riria riuru ni riri ria keri riri riega tigana riri ari na muteti na wuru tugaguthondeka igero riria keri na tugatiga riri ari hau nigetha andu matige ri kuiguithagia ruo ruingi muno gwaturwo ruthia makirwo maru na ritiumaga na ihenya tondu nario nginya ngo yo rikome no igwa rihumbeto ni ihende muno wa iguru na mwena wa thi tita maya mangi mahumbiritwo na thi riri na ngo ingi andu matige gwitikira gutengeraga kurutagwo igego riu ria muico rigatigwo hau
we ukauga ihithondeka iriria utangikorwo we na professional na nä akuonia na kaingä 90% igego riu rina muritithuka nikio nginya rä akawimbo rä rä oho munyä two mangä mothe rä u rä atigwo hau warä thagathaki atirä rä koguo rä maitå cio wakå rio rä gä tuä ka rä ndakä rehwo tå rute kamå kau kaigä rä hahone na tå joke tå mwä kä re magego mangä thengio ndagä tarä reke nyambe ngå nyitithanä o hau nä tondå nakä o kä å ria gä kä nakä o kä hutainie o kaå ndå kahana o ta må ri nä nyonete andå amwe nä agima na ngä ona nä ciana nini å kona atä rä må ndå å cio rä magego make rä nä marä kå magathira makarä ka magathira koguo nä makuhä piå mathiä te kå igana o ta kä ni na magacoka makaira in the event atä må ndå å cio nä abataire arutwo magego macio rä matarä nyitä ro mekagwo atä tondå aundacium hihi enamel nä we korwo nyitä ro ya igego no professional å guo ndauga akoragwo na gadget cia kuruta igego o haria riri o ria rihana o ria ringikorwo riikaine ni na ti kindu kimwe ati o kiria o kiarutire igego riri ri ihuru nikio kiruta aca tukoragwo tu indo andu matinda magita tucuma tucuma tu o gacuma kia wira wako tu tunyaganite hau mega tunyaganite tungia tumauga ni ga screw driver ndu gakorwo gacapenetwo ha mbere getagwo ga elevator na ni matuko tugacongete haha mbere biu tondu kau niko gekiraga fulcrum na force wakainamia rĩ gagekĩra force gakame transmit na igũrũ igego rĩkauma thengi ndagĩtarĩ ndagĩtarĩ niĩ ndĩna kana ũyũ nĩ mũndũ ũroria na kana kau gatiamerire igego rĩmwe kuma o karĩ o kanini nĩkĩ kĩngĩkorwo arĩ gĩtũmi nĩyo ĩtagwo developmental na nĩ normal no nĩ abnormal to ritina kimera kiria ukoraga ri no mwiri uriganagirwo ni ukwagwo guthondeka magego 32 kana magego 20 athondeka 18 ugakorwo ni handiritwo message igego rimwe ni hapenaga njita chromosome abnormality kana ugakora magego meri mamera manyitana nyamu itagwo fusion kana go fuse koguo we urona igego rimwe andu ha magego meri rimwe ukona riri arie na haria riu ringire kwagwo kumehakagia space tondu uyu aranyitithanio no uyu aroko etagwo fusion na hari ingĩ etagwo germination germination ni igego ria mwana ikimera ri na rio rike yahura maita meta marigo maria makoragwo mahatha icio ni normal abnormal ugakora mundu ena magego 33 aiya uguo mwiri no urigane ni kumeria igego kuri extra metagwo supernumerary muno kwanja mahutagia magego maha kona-inĩ metagwo premolars ugakora twahura mbica ri o mwena wa kanua gaku mwena wa iguru orio waguo ukona primolar igire uyu ungi igire the igire na haha igire ukora mundu ena matatu kana mana iyo no supernumerary iyo no normal igego tu extra rigagifomwo ni mwiri ni wariganirwo gukundie mayeri ni maiganu na ti murimu no ri magikoma merete mahingicanite to ni magire ri ni tukagithathaura ma extra tugatigia maria mega no gakikirwo ko ni braces cikakimarunga maya mego ikarite uru one uguo ini haya thengio ndagĩtarĩ nĩtũgũthiĩ tũgĩcokagia ciũria cigana na tondũ ona ciũria no cirorio nĩ mũthikĩrĩria hatu 29 no na tũgĩcokagia ciũria rĩ tũcoke harĩa tũgũtigithĩirie na tuma atĩrĩrĩ nĩ kũgĩte na kĩheri kĩa andũ arĩa matuĩkĩte athondekania mĩtĩ which is fair mĩtĩ nĩ dawa mĩtĩ nĩ dawa no na ningĩ rĩ amwe nĩ maraiguĩka ta mara misadvice ni muno ari aingi ona ni ari aingi ona ni gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene makoiga atĩrĩrĩ ongo nĩ igego rĩrakutura rĩ oya ihuti rĩrĩ wĩkĩre igego-inĩ rĩu munya kamũri gaka ũgatanuke facia mahuti ma mũtĩ mũna kana tũndũ ũguo eventually rĩ tũrĩcoka tumĩrĩre kũ na kamũtugo kau karigagĩrĩria magego maku mothe gũthira kanua na makarwara mothe makĩenjekaga tondũ kau kauma nyamũ iria twĩtaga nĩ taga shortcut kana stop gap measure no kanyamũ gathinga hau we wambe ũrigane uma na thĩna no thĩna waku ndũnathira ũrĩ o hau tondũ angĩkorwo thĩna no ũthire na tũindo ta tũmĩtĩ rĩ igwĩcia nĩ tũngĩkĩiga thibitarĩ cia magego ona tũngĩiga cia tũmĩtĩ gagĩkũnengera magathiĩ makagĩra koguo rĩ mĩtĩ ĩyo yateithagia generation cia tene wa mbere development kana growth ĩrĩa yarĩ kuo kĩ maũndũ gũtiarĩ mandagĩtarĩ na tondũ mĩrimũ yakĩrĩ o kuo rĩ nĩ yethagĩrwo solution as per that time
munyaka wa tene naguo ri factors iria ciku environmental cirathukia magego ri itiari kuo indo ta diet igutiari indo processed itiari macukari andu makaragia igwa na ngwaci icio ni ciari irio njega muno citiareka ka bacteria na kamwe ga survive tondu gatiri gia kuria mundu arakaria nginya mahuti ma githaka na ndabibi hihi ona ugikicikaria ri indo icio ni nyumu muno he bacteria riu gutia survive agwo kanwa gaito karathie gakirwaragio muno ni processed foods na nicio ikiri kuo tha ici unfortunately tondu ni processirwo muno na ciatheo na ciongererwo macukari ciongererwo matu kanwa nako gathia bacteria ikigua riu ona irio itikihuthire ni ciagirire ndutigereke tuihure kanwa igaciarana ikarehe mirimu yo yothe kikurwara magego kwenjeka koguo tene measures icio ciaruta wira tondu naguo nginya diet ndietikiragia mirimu imwe korwo tha ici maundu mauru ni mahetukene mahinda tondu riu agikoiyo riaku ni rienjeka ono tindi ugikaria kamuti kariku igego riu nduna rihuria ndukugiria rithie na mbere gwatuka igego riaku okone ukuimba kini na ni giko wero agagie tumiti turiku tutherukio nduna thambio giki ni giko rucio no urari indo processed murimu waku thia na mbere no cikorirwo cioka cianina karuo tondu ona dawa ciothe iria tukinyua kana iria tuhuthagia ciumite o miti-ini igathie igai process wega tuika dawa ya kunina ruo riu no ikorwo tumiti tu ri ni tuthia tugakinina karuo no nduna hona kuguo wega ni atiriri thie wone ndagitari wa magego aguthondeke wenda kuhuthira icio ingi ugithondekagwo ri well and good no ningi tukahuthira indo utoi ni ndu icio ingi ona ni ithia ikaria magego tondu imwe ni acidic in nature na ni acid etari thime ni mundu aroire manyamu aratherukia gutie mundu araroia acid content acid hindi yothe guthiiria magego maku matuange mathire ukore yes ni maragithie ni mundu eciria ni kuhona hona tondu hiyo ni ria gituika ria thi no mirie ihurite ku thiine no iriba no iritura koguo andu reke monage professional dental surgeon mahinda ni guthiete no takuga atiriri kwina ngari bara no tondu rauga ndenda guikara gitene guthie maguru nginya Nyeri nginya ruiru andu makurie to nginya ndurahota guthie ni wimbire maguru no rauga destination Nyeri ikwenda ngai ndenda guikara gitene ndu gusurvive ngukioha karua kuetoirio utaruro nginya ni kuwe borio yoke jo iti munango hewerio ne gukuhura ona ndungikinya ruiru tagite pneumonia no teneri ni undu aginya diet ri miri na ona gutiare microorganisms ici ko sa mirimu ino citiari ko tona ni guka ciukaga ikevuvaga koguo andu nikio matwikanagia ng'ongo tuku na ki na gutire kurwara mekurwara riu anjia kuguo gucoka maundu mothe uguo ukwirwarira urware pneumonia urware githuri tutige ukiuga ni kwera urenda guikara maica ma tene koguo andu matige gucokerera maundu mau moke mathondekwo professional okay thank you ndagitari hau ni watutariria wega riu twire atiriri kana ni makara ni maheni ati no korwo we ni withambaga magego o kaingi na kaingi no na ningi ri no unungaga kanua tondu munungo umaganda ni makara mau kana maheni munungo ndumaganda na ngwiciria ntu agwetio na hindi wengi nda yaku ni koragwo nda yaku ni koragwo na ka valve kahinga ha iguru na tukimera ungienda kumenya ni wika valve ri ukieruruka ri ukona uhuthagira hinya muingi muno ukaigwa he kindu giikio na hinya tondu ka valve kau gako karorete na thina gako kahingite ikoguo nigetha ukarorie na iguru ukoragwo ri uiritete nda muno na kiri urire riu ni anjirie ni irenda kiume na haria hakuhi ni gucoka na kanua na icio nicio citagwa reflux disease acid ikagio na hinya muno na ukaigwa nginya ruo igicoka na ukaigwa wahia riu ungienda kumenya kiria giothe kindagiko kihingiirwo riu mundu erithikiriria kieruruka riu koguo gutire kindu giothe wa mbere uguo wa keri ri utire mundu werurukaga ikarite uguo akiaria no nginya ona arute gathauti kau ka gas kiauma handu ari kindu gia kunurwo ta soda koguo angikoguo niguo reka ri ugiikarite u nikukurakiuma riu agiko kweruka kuo kwenyewe no nginya wikio nginya andu magakwira he niki ona ni umaka tondu ndukwihariirie wabaga ukona no wamakia andu tondu yuma forceful na yuma natural koguo gutire muruki umaga nada andu mariganirwo guo kiria gitura kindu kituma kanua kanunge muno number 1 ni magego maku kuihura giko kiria tugire makagia mahiga guku thi kini giaku gikaimba gikaura thakame gikagia mahira ati ona ungihihinya kini uguo wega ukona tumahira twa white utahihinyite nduratwona no ucio niguo mutino wa murimo wa kini nduri ruo
no we wiguaga ni uranunga kanua urakinya magego makaura thakame ndagika ĩyo ĩngĩ ukaigua ndurenda kuruma kabebe komũ urenda gacua ndagika ĩyo ĩngĩ ona gacua ndurenda urenda kamucere wakiria hau tondu igego rĩrĩ rĩrathiĩ rĩkĩwikenaga ũrĩa tugire kĩni kĩrehera ihĩndĩ rĩkehera igatuĩka weak no andũ aingĩ mokaga makadescribe marauga rĩu ndĩraremirwo kũrĩa indo ciothe rĩu no ngimagimire tũi no eri ona magego ĩyo nĩ progress ya gum disease. Gum disease andũ moke tũmathambie magego kweheria gĩko tu kwanja ũngĩeherio tene ndũgete mũrimũ ũthiĩ ũkagĩa na mĩaka 70 warwarire wĩna 20 nĩ ũkora igego rĩu nĩ rĩaremwo gũsĩvwo kana nĩ maremwo ũngĩmenya gũthambagio magego kuma wĩ mũndũ mũnini wa mĩaka 15 nĩ hinya mũno ũgĩe mũrimũ ũcio wa kĩni ĩtangĩkorwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa twĩtaga hereditary ona mũrimũ wa kĩni nĩ kũrĩ hereditary o inheritagwo na genes o ta ũrĩa mũndũ maikaraga arĩ mũnini akakũra agacoka akagĩa cukari diabetes na ndarĩaga indo cia cukari ndakĩ tondũ heka gene ke mwĩrĩ-inĩ na gĩgathiĩ agaka-activate magego nĩ magwatanagio magego mĩrimũ ta ya kĩni nĩ gwatanagio no ti igego kwenjeka tondu ndakenjekia uge gwitũ hothe nĩ twenjeka igego tuka tiga tu ithuĩ ĩguka mbura wenjekete rĩu matatũ huke na igego rĩigana itimũ na no thwiti ũrakaria ugege hihi kwoguo kwenjeka magego good inherited no he mũrimũ wa kĩni ũkaga na nĩ ithuĩ tũkwĩraga kwoguo tiga andũ matikeĩre ĩno yakwa nĩ genetically nĩ inherited aca nĩwe gũka tũkarora tũgetha factor iria ciothe cingĩtũma kĩni kĩu kĩrware tũgetha gĩko tũgetha plaque tũgakora gũtirĩ no kĩni gĩaku nĩ kĩrarwara rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ tũmenyaga hena kaũndũ ge thĩinĩ wa mwĩrĩ karatũma kĩni kĩrware gatarĩ external no 90% ya andũ arĩa arwaru kĩni gĩko kĩrĩa gĩkoragwo gũkũ magego-inĩ nĩ kĩingĩ mũno na kĩendaga gĩũke gĩthambio no ũthambio nĩ professional tondu aingĩ nao kwa ici rĩ cithambagia mũndũ haha igũrũ no itinaingĩra na haha rungu wa metha na hau rungu wa kĩni he kamwanya gakoragwo na haha thĩinĩ wa kĩni getagwo gingival sulcus gĩko kĩrĩa gĩgũkũ igũrũ rĩ kĩu ona gĩtionekaga mbere kĩrĩa kĩambaga gũkorwo ho nĩ na hau thĩinĩ kĩaihũra na hau nĩguo gĩũkaga na igũrũ kĩu kĩngĩ gĩgaikũrũka na thĩ hau nĩho kĩni kĩanjaga kũrwara koguo andũ aingĩ mokaga magũthambia haha igũrũ haha arona igego akwĩra nĩ wathera ũgathambia ugage no thambagia no magego makwa nĩ manjia kũinaina tondũ mũndũ ũcio ndagũthambagia ũrĩa kwagĩrĩire. Ndagĩtarĩ tondũ auga ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo mũrimũ wa ũcio ĩyo ya kanua na ya kĩni ĩgĩtuĩka atĩ nĩ hereditary rĩ atĩrĩrĩ ona tũkũheana ũhoro ũcio rĩ ta tũrehe atĩrĩrĩ kũgwatanio kuma kwĩ mũndũ ũmwe nginya kũrĩ ũngĩ kũhĩtũkĩra ta imumunya aca no hinya mũno mũrimũ ta ũcio gwatanio ũmumunye mũhiki wenjeke igego take rware kĩni nĩ gĩko gĩaku wĩna kĩo kĩingĩ mũno nĩ kĩrĩa ũngĩka rĩ no ngatũmĩrimũ tũngĩ twĩtagwo atĩrĩrĩ twĩkaga advantage ya mĩrimũ ĩyo gakora nĩ wagĩa tu fungal infections kanua tũu rĩu no tuo tũngĩ spread he mũndũ ũngĩ tondũ ona twĩ on the surface na twĩ mata-inĩ no mĩrimũ ĩrĩa mĩingĩ ta ĩyo inbo ĩ thakame-inĩ na mwĩrĩ ĩyo no hinya ĩgwatania nona kanda ĩrĩa tia kũmĩrora direct ĩno nĩ sati ya yero ya UDA nona ndĩrĩ na magego tara mwena ũyũ ũngĩ ona mũtimia ũrĩa nake mũkũrũ tarĩ magego nĩwe wamũmumunyire akĩmũgwatĩra mũrimũ ũcio ti wa maũndũ ta mau ũcio nĩ wa kĩo gĩaku kana kwaga kĩo gĩaku waga gũkinya magego wega ũmenye magego maku no mamekũrwa na maume. Thengiũ ndagĩtarĩ ta tũrehe rĩu atĩrĩrĩ tondũ niĩ nĩ ndanaigua mũndũ akiuga atĩrĩrĩ niĩ nĩ nginyaga magego no magego makwa matitheraga kana no maranunga tugerie atĩrĩrĩ along o njĩra-inĩ ũyũ tondũ watwĩra ũhoro wĩgiĩ gĩko kĩrĩa kĩngĩkorwo ona nginya kĩni-inĩ iria cirehaga nginya mahira tũrehe atĩrĩrĩ nacio ndawa ciĩkuo cia gũthambia magego ona tũtegũtinda tũkiuga ĩno kana ĩrĩa kana ĩyo ingĩ mũno no rĩrĩ nĩ kũrĩ na ingĩ ũngĩkora ta thoko ndũnyũ hihi ikarĩte riũa-inĩ mũno wakinya nayo ũkaigua ta mũhu ndiũgana rwakinya na ndawa ũkaigua ta mũhu ũkaigua ta ĩna ngaragaca nene ta mũhu ũguo ũraigua nginya ta ĩragaragara ũguo na eventually rĩ hihi ĩkarehe na sensitivity kũrĩ enamel tondũ hihi nĩ ĩrakuha na ngaragaca icio nene nĩ tondũ tũtuĩke cautious ũhoro wĩgiĩ nginya ndawa iria tũrahũthĩra
ndawa ndugacagũre o ĩrĩa wona wakora ndũnyũ hau ona yandĩkĩtwo rĩtwa rĩa mũndũ ndũĩ mũndũ ũcio arathondekire nyamũ ĩyo na kĩ arathire kũmaraihũria tũtiumbu twa ndawa ararehe rĩtwa andũ memenyere kĩrĩa gĩothe maraikia mwĩrĩ wao kana kanua reke kĩndũ kĩu gĩkorwo nĩ kĩndũ standardized kĩndũ ũĩ wonete mĩaka mĩingĩ tondũ ũguo ũrauga wahũthĩra nyamũ ta icio ciĩkĩrĩtwo ma-chemicals maingĩ mũno matarĩ controlled nĩ mũndũ matarĩ mathime nĩ mũndũ athiĩ agethondekera na kuu agagĩkĩra gapikapu akarehe thoko gũtirĩ mũndũ ũrathimire gũtirĩ mũndũ ũĩ nĩ kĩĩ kĩngĩthũkia rĩu ũkora ndawa icio nyingĩ cia gwĩcagũrĩra ũguo andũ manjaga kũigua thithi na maigua thithi nĩkĩ nĩ ũndũ wa chemicals iria ciĩ thĩinĩ weo tondũ ti tũhengereta tũtũ ũrauga nĩ chemicals iria ciothe igĩtukanĩtio na tũhengereta imwe igakorwo nĩ very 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 erosive atĩ nĩ iraingĩra igego-inĩ igathiĩrĩte ndũĩ no taka acid ũtatĩrie haha ũgũkona mwena ũyũ ũngĩ ũrigo gaka kadissolveire ku rĩu ndawa icio chemicals icio nĩcio cingĩraga igathanjia gũthũkia enamel ĩkuoneka handũ ĩthũkĩte no nĩ ũgũkinya ũkaigua ndĩraigua thithi tondũ rĩu nĩ thire ya affect nginya the natural stability ya enamel tondũ nĩ chemical ĩtekwagĩrĩirwo kũhutia igego na nĩkĩo kwendagwo ndawa iria standard ũgacihũthĩra arĩ cio na ndũkaigua ũkĩigua maũndũ ta mau na mũno mũno ũke ũthambio magego nĩ woria ndawa icio tondũ andũ angĩ na macigũra ciothe kiuga nĩ ikũnina mũrimũ wa kĩni ikũnina kĩ gũtirĩ ndawa ĩngĩruta gĩko kanua gaku gĩko kĩrutagwo na mũkinyĩtu rĩrĩa gĩtomanĩrĩire rĩrĩa gĩtarũmĩtie gĩkanyoroku ũguo karĩa njĩra ya mũndũ wokĩra rũhinĩ rĩ kanona thaa icio ũngĩikia rũĩmĩrĩ rĩu akanyamũ gakomeire igego kau getagwo ga plaque nĩ kamũnyore kau ũngĩkinya wega thaa ici ume hau ũgereke nginya ũigua hanyoroka biũ na nĩ hathera nĩ kehera kanyamũ kau ga plaque kau nĩko tũteng'eranagia nako na mũkinyi o mũthenya andũ amwe matimenyaga makinyaga magego nĩkĩ maugaga no gũkinya tondũ ndonirio gũkinyaga ndĩ mwana toothbrush yarĩ ya kũrutaga kanyamũ kau getagwo ga plaque kana salivary pellicle kanyamũnyore o hĩndĩ wakaruta rĩ gacokaga na ndagĩka 5 akanjia tondũ kaumaga mata-inĩ kũu tũbacteria tũrĩa twĩ kũu koguo o hĩndĩ wakinya gagacoka rĩu nĩ gũteng'erania nako tugaga mũndũ athiĩ one ndagĩtarĩ wa magego nĩkĩ no rita rĩmwe mwaka nĩgetha rĩrĩ o ũrĩa tũracoka rĩ ti tuothe tumaga o waruta 90% ũgatigwo na 10 ĩkaregera igego-inĩ rũcio rĩ ĩngĩ 10 mĩaka 5 rĩ tũthiaga tũkanyitana tũgatuĩka tũhiga ta tũthimiti ũrĩa ũngĩikĩria rũthingo ũkona tũhi na wageria ũkaruta na rwara kwanja nĩ gũgũtihia atĩ kanyamũ kau no ethire gacitho ũgekeka rĩu macini citũ cia gũthambia rĩ tikĩrutaga wĩra ta citho no nĩ cihotaga kũinainia gĩko kĩu tondũ ciĩtagwo ultrasonic scaler kamacini kau andũ nĩ makoĩ mauga kagambaga ti ndũ matimenyaga ũngĩkarwo andũ ũgũkona gakĩinaina no kena ultrasonic speed karainaina tũ revolution tũingĩ mũno kũinaina back and forth tũgĩko tũtũ twanyita twĩtagwo tata na tata nĩ ĩrĩa mũkĩaria na mũndũ rĩ angĩthaka ũkona nĩ gatũ kau kairũ ke haha kana ka brown haha kĩni-inĩ haha magego mangĩ kanyamũ ũngĩona tarĩ igego no nĩona rangi twa igego no ũkona nĩ kĩ tũnyamũ twake tũthiĩ kana ona twaku ũkona nĩ kĩ ndonire kamwe rĩu tũihũrĩte haha icio nĩ tata icio gĩko kĩu gĩtigagwo 10% o mũthenya gĩthiaga gĩgathondeka kanyamũ kau komũ kahiga gakoragwo kahiga rite ona tũgetaga calculus nĩ ihiga rĩathiĩ rĩnyitanĩte kĩni na rĩu nĩrĩo rĩanjagia rĩu kweheria kĩni gĩtiguana na kahiga kau ĩno ĩngĩ twauga ya kĩrĩa rĩ ya plaque rĩ ĩyo kĩni ona gĩtitindanagĩra no yanjia kũma kĩni gĩkaigua ĩno nĩ thũ gĩkehera koguo tũhiga tũu twendagwo gũka thibitarĩ ũgathambio na kanyamũ kau na gũthambio gũtirĩ thithi andũ mangĩthambio nĩ professional macini icio nĩ isetagwo ti macini ĩgekĩrwo tũthauti tũrĩa ona matu maku nĩ ũraigua nĩ marwarire gathambagio na vibration ya thĩ mũno nĩgetha kono kũinaina kainaina no gatira cause damage he igego andũ arĩa aingĩ mathambagio ũru na makauga matigathambio na mũtino waku ndũgathambio rĩngĩ maheo maku nĩmo makarwa ningĩ mamunyũke na no harĩa wathire kwĩ mũndũ mũru nĩkĩo tũthomithagia andũ mathiĩ gwĩ professional wathambio wega magego mau maku gũtirĩ thithi ũiguaga gũtirĩ kĩndũ ũtangĩnyua tondũ andũ aingĩ mambaga kũria ndathambio rĩu ndigakĩrĩo next week twĩraga mũndũ ona thaa icio ndarĩkia gũthambia ndũnjĩre tũkũhe kĩndũ ũrĩe no nyue na ndũgandĩtio nĩgetha andũ magĩe mwĩhoko wa gũthambio na mamenye okorwo wanathambio ũkaigua thithi warĩ moko-inĩ moru warĩ moko-inĩ ma njũhĩga tondũ nacio ikĩhana mahuti gũkũ kĩama ta wa ndagĩtarĩ no nginya andũ memenyerere no ti kĩndũ gĩkĩrĩ ndagĩtarĩ aingĩ ta magego na homa
one hu riu ndagitari ni uratutwarithia wega ma ona he murutani witagwo mwarimu Njagoni ni anjira nderigite kuigua hagitaririo no rikiru uria uratariria ni undu wa gitumi kiuga gikwira ugithie na mbere na kurathimwo. Uyu twina ketagwo ndagitari Peter Irungu no akuma kuria gwitagwo Shine Dental Clinic turi nake guku ceceni hakuhi nawe aratuteithia guthathaukirwo ni maundu maigana ona mahutainie na ugima mwega wa mwiri na makiria thiini wa kanua. Riu uguo ni thinacara na ndagika 50 guku ni kwa Inoro. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkireherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Ministry ya githomo iraiga nĩ irecũrania kuongerera ihinda rĩa kwamũkĩra arutwo mathukuru-inĩ ma senior schools. Acira wa gutetia guthurwo kwa Rio wa Muthende ta mũmbunge wa kũrĩa gwĩtagwo Mbeere North rĩu no ambĩkĩtwo igoti. Nikio ndĩrariga go nĩkĩ atarĩ aranyura nĩkĩ angirĩte o acira kwĩna cira ũroigaca ni fire si fire kunywa Muthondeko urarite Muthondeke tabarĩ-inĩ ĩyo ta ũkuo mũthĩ tũkũmũrĩka mbara ya kũhũrana na njohi ũndũ ũmwe na ndawa cia kũrebia. Macio na mangĩ maingĩ Inoro hwainĩ thaa ĩmwe mothe na Jeff Munga. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara ndũkendie kĩndũ hatari, ihũrie stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a ndigi cia magũrũ, Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Ceceni ya ũndũire witũ. Haya ndagĩtarĩ rĩu tondũ twĩna ndagĩka mũgwanja itigaire mbere ya thaa ĩmwe rĩ tugerie gũcokia ciũria ta igĩrĩ ũguo cia mũthikĩrĩrio na kana ithatũ nĩgetha kuma hau tucoke tutirihe nĩ tondũ ndĩrorio namba ya kũrĩa thibitarĩ mũno ndiũĩ kana nĩ wegega anga twambe tũheane namba tucoke tucokie ciũria icio ta ithatũ ũguo tucoke tutirihe. Nĩguo mũndũ angĩenda gũtũnyita rĩ no hũre 0710 860006 nĩyo 0710 860006 kana Shine Dental kũrĩa mwena wa Jogoo Road. Bana. Haya, kĩũria rĩu. Atĩrĩ ndagĩtarĩ niĩ mwana wakwa rĩ arĩ na hũme nyingĩ. Ciendaga gwĩkwo atĩa? Ciendaga gũthondekwo nĩ professional na ndawa ya hũme ti kũmunywo. Wakora tũrĩa nĩme tũkwĩra rĩrĩ ikarĩte ũru rĩmunywo. Rĩrĩ tirĩ bara nĩ riume. Ndũrona nĩrĩo rĩũru. Aca, professional ona rĩu riumĩte nja wa raini tirĩo rĩmunyagwo. Twethaga ũrĩa ũngĩ ũikarĩire na hau thutha na ikarĩte wega tondũ kaingĩ hũme cihutagia magego ma mĩtheko. Ciahutia ma mĩtheko rĩ nĩ njĩra andũ. By the way gũtirĩ hũme cia gũkũ. Hũme ya ikabu. Ona ũtuĩka gwĩka mwehe kamwe ũngĩkũrithia mwana waku mũnini na mĩaka 5 igego rĩa iria rĩ na ndagĩkwanjĩtie kũmera maya mangĩ permanent manjagia mĩaka 6 rĩ rĩa kũrwo rĩrĩa rĩngĩ rĩmera thutha warĩo tondũ magego mameraga nĩ gũkora angĩ hau namo magetwara hamo makarigania na kĩũngĩ akamera akarigania no ũrokire wakũrithia kana gaku magego ma mairia atĩ tondũ nĩ rĩkamera na mĩaka yarĩo rĩtigũkinyĩte rĩmere rĩrĩ rĩa mera thutha rĩũkaga rĩgoka kambere na twana nĩ ndĩtuonaga mũno haha magego ta mathĩ mũno ũgakora rĩu mwana waku rĩrĩa rĩokokire igego rĩrĩ rĩkũmera hau tondũ rĩarutirwe na mĩaka 5 na rĩmerage na mĩaka 12 rĩgakora hatirĩ ha gũthiĩ kuguo rĩũkaga ĩkaingĩra na haha rũrĩmĩ-inĩ thĩinĩ kona rĩu kana gaku igego riumĩrĩire na haha he rũrĩmĩ ona rĩhatĩkaga biũ na hau rũrĩmĩ mau nomo mangĩgĩa hũme na hau thutha no common iria hũme common
nĩ maya ma mĩtheko na kaingĩ nĩ maya metagwo kĩnaini mĩthangiri tondũ namo mokaga late magakora aya angĩ othe nĩ mamerie koguo methinĩkagĩria ha igũrũ haha rungu wa kĩromo mũndũ akahana kaũndũ kĩromo gĩgĩtindĩke ona theka ũkonaga maya nĩmo mareme igũrũ nĩyambĩte mau matikũragwo tondũ ona ũngĩmatara kanua gaku magego mau no manatu merĩ igũrũ na merĩ thĩ rĩu twĩka atĩ twĩ professional handũ ha kũruta igego rĩmwe na igego rĩu nĩrĩo rĩnyitagĩra kĩromo haha rĩ rĩu tũthiaga na hau thutha he premolars iria ngũmwĩte iko igĩrĩ icio rĩu nĩ excess nĩ inyanya rĩu tũthiaga tuona magego maya matingĩiganĩra na tũgeka mathabu to kũmunya atĩ ũkĩte na hũmĩ tũmunya premolar rĩrĩ aca nĩ twĩkaga mathabu ona ũkaigua twakwĩra ona tũtiramunya igego ona rĩmwe kamwanya gaka ke haha rĩ tũkũmahatĩka othe na nĩ mekũiganĩra koguo ndawa ti atĩ mwana wa hũmĩ akũrwo na ndagĩtarĩ auge akũrwo premolar aca wakora premolar rĩ gũtũma ningĩ collapse haha oneka ta atarĩ nginya na kĩromo tondũ rĩu magego nĩ macoka na thutha ndũneka mathabu koguo ndagĩtarĩ akaga nginya mathabu ma mathematics aga calculate akona space ĩrĩa ndĩrenda rĩ nĩ milimita cigana ona ĩyo already gũkũra igego tondũ rĩna makĩria maicio koguo nĩ ngũtigwo na thĩna mũnene na maya mangĩ mothe koguo ngũmahatĩka maingĩre tuona hatirĩ space na tuone twenda milimita 8 ũguo rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo tugaga tũkũruta premolar 8 na ĩno ĩngĩ 8 tũcokie ũyũ wĩ gũkũ igũrũ aingĩre he 8 icio tondũ nĩ mathiĩte kũiganana na ĩyo ĩgekĩrwo nyamũ ciĩtagwo braces koguo aciari matige gũteng'erio reke tũmunye he twana tũkorwo namo rĩrĩ kĩnainĩ mũthece rĩ rĩmwe rĩkamera wega biũ no mwena ũyũ ũngĩ rĩkĩa yamba gũkũ igũrũ ĩgatuĩka hũmĩ ya mwena ũmwe aciari ona ĩyo matige gũteng'erio atĩ ĩno no gũkũmunya wamĩmunya magego ma kana maku mogomaga magathiĩ mwena ũcio wa munya tondũ nĩ maigua nĩ kwagĩa rĩrĩ ga space kwagĩa kamwanya ona hau rĩgũikarĩire rĩ nĩ rĩkorwo rĩhatĩkĩte angĩ na andũ othe magaikara mera-inĩ ona okorwo rĩtiganĩire rĩu quacks kana tũrĩa nĩme mathiaga makwĩra tũtikĩruta rĩrĩ na nĩrĩo rĩũru kamwanya kau rĩgũikarĩire tondũ no rĩkũhatĩkaga makaga gwoko karĩ angĩ makaigua nĩ kwagĩa rumu tũthiĩ na gũkũ rĩu mwana waku akĩaria rĩ wonaga magego me gatagatĩ agatheka na mwena ta kabirũ korĩte thenya ĩgakorwo ĩ mwena hanini kana center line ona ndagĩkorwo ndarĩ thenya rĩ maitho ma mũndũ gũtirĩ kĩndũ monaga wega ta karaini ka magego ma merĩ ma gatagatĩ ona matarĩ thenya nĩ koĩ harĩa karaini kau kagĩrĩirwo gũkorwo no ta maitho nĩkona ritho rĩmwe haha thikĩrĩrio-inĩ rĩ na rĩngĩ haha kawaida rĩ ũkuona mũndũ agia gũkorora ũguo nĩ kũrigwo tondũ maitho make nĩ mombĩtwo kuona center koguo andũ matige kũhũthia kaũndũ kau atĩ no hũmĩ ya mwena ũmwe nĩgakũmunywo mwana waku ekũgoma na ndũkahota kũmĩcokia egũtũra rĩu aragia ta we ndogomete no akĩaria aroneka ogomete na no agakũ blame nĩ akoria ndagĩtarĩ twĩke atĩa gũtirĩ kĩndũ kĩritũ ta kĩu ũngore wakũrirwo makĩogoma ndũngĩhota rĩu kũmacokia twĩraga mũndũ ona reke maikare o ũguo werwo nĩ mũndũ ĩhĩ ũmwĩre ĩhĩ reke maikare o ũguo rĩrĩa ndĩona ndagĩtarĩ professional nĩ akanjĩra tondũ tũkamabanga wega na midline ĩtigwo ĩrĩ o hau na gatagatĩ gatigare karĩ o hau na igego rĩu rĩetherwo harĩa rĩkũingĩra oneho ndagĩtarĩ kana gakoo kena mĩaka 7 karutire gakũrirwo magego June ya last year ona ũmũthĩ ũyũ gatirĩ ndariri no gagakũra no nĩ mahĩtie rĩu tũu nĩ tũrĩa nĩme tondũ tũtiarorire mĩaka matirĩ gĩthomo kĩa mĩaka ona nĩ maikaraga twana nĩ tũkũra nginya twĩna mĩaka 5 na igego rĩrĩa gakũrwo rĩa gũkũmera kena mĩaka 8 kĩrore mwana ũcio mĩaka 3 kĩni kĩu gĩgũkorwo kĩmenyete nginya kũrĩa ndũma nĩ gathuri gakũrũ biũ mĩaka 3 kĩeha kĩnene gĩkorwo rĩrĩ ciana ici ingĩ una itegũkũrĩtwo rĩ mwana waku akũrirwo tene ciana ici ingĩ ciatigwo na magego ciagũtha mĩaka 7 na irio na magego na kana cia makũrũka mamera na waku ndarĩ aramera tondũ nake mũkora ũrĩa wagũkũrĩire mwana rĩ ndoĩ magego mameraga na hĩndĩ yamo na mĩaka ĩyo nĩyo nditami tiwe tigũkũrwo iga atĩ ndũkũre nĩ akamera rũciũ aca igego rĩagwo kuma mĩaka yarĩ yakinya koguo rĩu ũcio nĩ ndĩra suspect akũrirwo magego marĩa marĩ kũraihu mũno kũmunyũka na andũ amwe magũkũra tondũ nĩ wamwĩra ndaigua igego tĩrainaina ona nĩ kũigua igua tarĩ rainaina wakora tũrĩa nĩ magakwĩra rĩ nĩ kũmunywo ona ndagakwĩra ũndũ ũngĩ mwana ũcio ena mĩaka 5 rĩkũinaina kĩndũ gĩtagwo false mobility false nĩ ya maheni kamũinaino ka maheni kamũinaino ka igego rĩrĩ no gwĩbanga rĩgwĩbanga rĩtima kwĩkuma rĩna mĩaka 3 aciari memenyere mũno otio wathiĩ handũ reke tũmũmunyie maya nĩ maramera
magego nĩ marĩ mathabu na nĩ marĩ mĩaka nĩgetha to avoid mwana gwĩtũra kĩng'uru atũrĩa athekagĩrĩrwo atuĩkire kĩng'uru arĩ PP2 rĩu grade 2 na ndarĩ amera magego. Thank you muno ndagĩtarĩ nĩ tondũ ona gũtuĩka ihinda ritũ nĩ roneka tarĩ ainĩkĩrĩra rĩ na watũhe gĩthomo gĩa bata mũno na kĩrĩa gwĩka gũtũhe namba ya kũrĩa thibitarĩ rita rĩngĩ nĩgetha tũcoke tũkuohore nĩguo nĩgetha mũndũ ũrenda gũtwetha akahũra namba ya wabici nĩyo 0710 860006 nĩyo 0710 860006 ũngĩthie social media wethe rĩtwa Shine Dental Clinic ya Jogoo Road nĩ ũkuona namba citũ nginya kũu ũrĩa ũtaranyita ndananyia mũndũ ũngĩ agakũria na ndũraikana namba mwĩre aingĩre kũrĩa Google ataipu Dr. Irongo Peter na kũmũrehera nginya namba citũ kũu ikorwo nginya kũu Google ono ũngĩsachi umwere jetherai Dr. Irongo Peter nĩ igũkũrehera na ekuonia twĩ Jogoo Road na namba citũ. Fantastic, thank you muno ndagĩtarĩ Irongo kuma kũrĩa gwĩtagwo Shine Dental Clinic wacoka kuo ũgeithanie mũno. Ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo ndagĩtarĩ Peter Irongo no akuma kũrĩa gwĩtagwo Shine Dental Clinic nawe tuma nake hwaĩ-inĩ ũyũ agĩtũthomithia maũndũ maingĩ mahutainie na kĩndũ gĩgwĩtwo ũtheru ona toguo wika ũgima mwega wa kanua igithĩ tiguo hau nĩ horo ithuĩ no ndũngĩ mũndũ icio no ndũngĩ no gũcokia ngatho mũno kũrĩ we mũthikĩrĩria kuma hĩndĩ ĩrĩa twambanĩrĩirie ndũkĩrĩ ũratũtiganĩria Ngai wa muoyo akũrathime atũkinyanĩrie tũgacemanio ha mũthenya wa rũciũ tũrainũka kũ ĩmwe kwa ĩmwe mũndũ nginya kũ kũrĩ atumia arĩa twethurĩire oneho njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ ũndũ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Have a good evening. na niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ twagũcokeria ngatho nĩ gũcagũra ona gũthikĩrĩria gũkũ ceceni hakuhĩ nawe rĩu ũkĩgĩa na mahinda mega thutha ũyũ nĩ mohoro na njĩra ndaya na mũndũ gwĩtwo Jeff Munga ũkĩgĩa na ihinda rĩega. Bye bye. Mogene Motare Inoro FM Inoro hwainĩ. Ministry ya Gĩthomo yugĩte nĩ ĩrecũrania kuongerera ihinda rĩa kwamũkĩra arutwo mathukuru-inĩ ma senior schools. Cira wa gũtetia gũthurwo kwa Leo wa Mũthende ta mũmbunge wa Mbeere North nĩ wambĩkĩtwo igoti-inĩ na tabarĩra-inĩ ũtaũku ũmũthĩ tũkũmũrĩka mbara ya kũhũrana na njohi na ndawa cia kũrebia. We are thinking of actually extending the deadline a little bit to accommodate those who come in late and consultations are still there. Hari kaundu kangi tuigua getagwo order from above OCS anyita andu acio ri gwatuika gwithimo yauma above ni kututa menyaga ni kuni kuga thirikari thiku ici ni yereka smuggling thirikari niyo ya bingura kamwe kauga kureta indo mugaru wa watho arimi mamwe mamwikire atia na hindi ria guguikara na gikota kiu ri umenya wa mbere indo ta mikawa itingi operate mwenyeile nakaa Nairobi mwenyeile nakaa Karatina ama wapi alishamba yake yuko hapa na mwaka 40 ulikuwa wapi? Jeff Muga wa Waithira. Amũkĩra ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ thaa ĩmwe na njĩra ithiranĩte. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Julius Bitok nĩ ũrĩtie aciari metĩkĩre ciana ciao cingĩre mathukuru ma senior marĩa ciĩtĩtwo nĩguo kũnyihia namba ya arutwo arĩa matarĩ maraingĩra mathukuru ma senior school. Na akĩaria kaunti-inĩ ya Kiambu hĩndĩ ya gũthũrima mĩhang'o ya kwamũkĩra arutwo mathukuru-inĩ ma senior, abitha ũcio wa thirikari nene augĩte nĩ marona ta mekuongerera ihinda rĩa kwamũkĩra arutwo acio wona ihinda rĩrĩa rĩraheanĩtwo rĩathira mũthenya wa rũciũ. Mwandĩki Charles Gĩkunga wa Kariũki arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kĩa igũrũ Ambassador Julius Bitok acerete macukuru-inĩ ma Moi Girls Kamango na Alliance Boys Kikuyu gũthũrima ũrĩa woyani wa arutwo a grade ya 10 ũratwarithio na mbere. I want to encourage parents to take up the schools the students have been placed. And there's no confusion. We are very clear in our mind. The transition process is very smooth and we are confident that all the learners will be transitioned. Kũringana na Bitok, Ministry ya Gĩthomo nĩ ĩrecũrania ũrĩa ĩngĩongerera ihinda rĩa thama ya cukuru harĩ arutwo na mahinda makĩria maheanwo nĩguo arutwo mahote gũkorwo maingĩra macukuru-inĩ marĩa metĩtwo nĩguo arutwo othe arĩa mekire kĩgeranio gĩa KJSEA kũgĩa na mweke wa kũingĩra senior school.
School. Tumeweka mikakati maalum kuhakikisha kwamba wanafunzi wote ambao wanataka kubadilisha shule wamebadilisha shule, lakini pia bado tuko na siku mbili kwa shule zile ambazo bado ziko na nafasi. Wazazi wanaweza saidiwa na headmaster wa junior school ama headmaster wa secondary ili waweze kubadilisha mashule zao. Gukinyiria leu no gicunje kia 50% kia arutwo milioni 1.2 aria mekire kigeranio giki mahotete kuingira kirathi kia grade ya 10. Leu gugitanywo nuthu iyo ingi ne kuhuthira mahinda maya mekuongererwo kuihuria mieke iria imetereire mashukuru-ini maya. We have been discussing in the ministry and we are thinking of actually extending the deadline a little bit to accommodate those who come in late, and consultations are still there, but we are hoping that the minister will be able to give a clear position of the government on this particular. Gukire uguo thirikari ni iraraniria na komisheni ya wandikani wa arutani TSC na bodi ya urugamiriri wa ma university niguo kuhota kuongerera namba ya arutani makiria aria mari na utaramu wa guthomithia mathomo meru maria mongereirwo mutaratara-ini uyu wa githomo gia CBE. Ni kidogo tu ile specialized areas ambayo tulianzisha juzi ambayo tunahitaji walimu wapelekwe watrainiwe na wakuja wajiunge na kazi. Mwandiki uyu mukaru atariirie cukuru ire na mieke meiganu ya arutwo othe aria mekire kigeranio gia KJSEA kuingira ona gutigia kuona macukuru ma secondary guku bururi-ini mari na mieke ya arutwo milioni 1.5 na aria mekire kigeranio giki ni milioni 1.2. Hata madarasa zingine zitabaki bila wanafunzi kwa sababu tuko na extra space ya 400,000. Handu-ini ha Inoro FM kuma kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Tũgũikara kaunti-inĩ ĩyo ya Kiambu no rita rĩrĩ tũkwehera ciĩgiĩ mathomo tũmũrĩke ciĩgiĩ gavana wa kaunti ĩyo. Na igoti nĩ rĩhingithĩtie kaunti cia bengi cia gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi, mũtumia wake, ciana ciake hamwe na kaunti cia andũ angĩ 10 kũrũmĩrĩra cira wa ngukumio ya ciringi milioni 813 na igoti rĩrutire watho ũcio kũrũmĩrĩra ihoya rĩa kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ EACC ĩrĩa ĩrathuthuria ngukumio ĩyo kũrĩa kaunti icio cikũhingwo nginya hĩndĩ ĩrĩa cira ũrĩa EACC ĩhandĩte ũgathikĩrĩrio na ũtuithanio. Na kũhingithio kwa kaunti icio kuongereire Wamatinga mathĩna makĩria kuona nyũmba yake ya biacara nĩ ĩramomorirwo mũthenya wa ira hakuhĩ na kĩharo kĩa Nyayo gũkũ mũciĩ wa Nairobi kũrĩa indo cia mamirioni ma mbeca irathũkangirio. Mũciĩ wa Tũginotana. Tũthiĩ kaunti-inĩ ya Embu na cira wa gũtetia maumĩrĩra ma gĩthurano kĩnini kĩa mbere ya rũgongo kĩrĩa gĩatabanirio tarĩki 27 mweri-inĩ wa 11 mwaka-inĩ mũthiru nĩ wambĩrĩirie igoti-inĩ rĩa Embu ũgĩtongorio nĩ mũcirithania Richard Mwongo. Cira ũcio handĩtwo nĩ aikia erĩ a kura kuma gĩcigo-inĩ kĩu makĩregana na maumĩrĩra marĩa manĩrĩire mũhũranĩri wa gĩturwa kĩu na tigiti wa kĩama kĩa UDA Leo wa Mũthende ta mũhotani. Na twarĩa mũrĩkitwo Anthony Ndwiga aratarĩria kamĩtĩ ya IEBC hamwe na ahũranĩri a gĩturwa kĩu nĩ makuruhanĩtio cira-inĩ wa gũtetia maumĩrĩra ma gĩthurano kĩu. Cira wa mbere wa kuregana na Leo wa Mũthende wambĩkĩtwo nĩ aikia a kura aĩrĩ a kuma gĩcigo ũmwe kĩa mbere North makĩregana na maumĩrĩra ma kĩthurano gĩkĩ kĩrĩa kĩo gĩa tarĩki 27 mwaka mũthiru gũkũ makĩthitanga wa Mũthende na kamĩtĩ ya IEBC. Aĩrĩ aya wanao magĩkinyia igoti vamwe na ũrĩa wavuranĩria gĩturwa gĩkĩ na kĩama kĩa DP Newton Kariuki ũrĩa wanake wambĩkĩte cira wake akĩregana na maumĩrĩra ma kũthurwo kwa wa Mũthende. Election petition number E002 of 2025 Newton Kariuki Twiga versus IEBC John Kinyua, Curtis Jeru Mawira and Jeru Leo wa Mũthende. Jaji wa igoti inene nĩ Richard Mwongo nĩ ovesania mĩtaratara na mawatho marĩa maũkwa makĩrũmĩrĩrwo macira ĩno ĩrĩa ĩgũca kavinda ka mĩeri 6. Be agreeable to hearing both all the applications on the same day so that you're not also coming up and down all the time, or would you be happy to do it virtually? Mawakiri a mĩena yo ĩrĩ ĩgiĩ cira ũyũ magĩtĩkanĩria na njanji ũrĩa guo mawatho na mĩtaratara ya cira
oyo kwa kivangwa na kurumirirwa. My name's Karaoke Njiri. We'll appear together with Kibe Mongai. We are holding his brief. Tegwa Njiro. We also have Kirago Wadhuta. My Lord, for the first, second, and third, Charles Mwongela, assisted by Laurel Omondi. Noto wanakona hewa ugonjanji mwongo aloni wathanite. Mathando kumawiki ya kura manemato mikire gisurano legeki. Makro maikinywa mbere ya egoti na makro makira ngirwa ni maafitha a borithi nginyagia cira oyo ukathira. I think it is best everything be kept here. And everybody be given a key with a padlock. Not a key. Keys. Your padlock and your keys. Now, because right for now, let everything come in. It will be kept here. No one will have access. The court itself, only the registrar will have a padlock with her 3 keys or 5 keys, whichever number we buy, and everybody else will have a similar number. Ukwa nalio magitikaniria cira ino igire gukwa ikigwatithanua niguo ikoe cira omwe niguo kuvotithia mitaratara ya ukwa ikivota gucirika. My Lord, I would echo the same sentiment as my learned friend Dr. Kamoto. The 2 petitioners in E001, we don't know them. Your directions were specific and they were impeded by the deputy registrar, my Lord. Cira oyo ni ukuthi na mbere nginya tariki 24 mweri wa gatano mwaka uyu guku aire 14 ario maukwa makiregana cira oyo makiretwa nayo IEBC ikireta aira 10 ario magwitikana na kithurano giki ngi reportera kuma kaunti ya Embu mbitagwa Anthony Ndwiga. Na riu tuhukire riboti ira tukumurika na njira ndiku thiini wa tabarira ya utauku hwaini wa mothe. Na thirikari ni uritio no ithiete na mbere na kurio ithingatithie na kinyi mawatho ma kuramata wendia no nyui wa njohi guku bururi-ini undu umwe na uhuthiri wa dawa cia kurebia niguo gutigirira aria maratwarithia na mbere thuguri ya wendia wa njohi matirakiruka watho. Nĩ rĩtana rĩkĩtio nĩ mũingĩ wa kaunti ya Uasin Gishu oro rĩrĩa andũ aingĩ makoretwo marikĩte ũnyui-inĩ wa njohi kiundutho na ũhũthĩri wa dawa cia kũrebia thĩna ũrĩa ona ũhutĩtie mbeũ njĩthĩ na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki Sarume Murugi nĩ aramũrĩka ndeto ĩyo. Nĩ rĩtana rĩrĩa rĩrĩkĩtie gũikio nĩ atongoria amwe a ndini kuma kaunti-inĩ ya Uasin Gishu arĩa marauga atĩ tayari mbeũ njĩthĩ aingĩ nĩ mahutĩtio mũno nĩ thĩna ũcio wa ũhũthĩri wa dawa cia kũrebia oro ũndũ ũmwe na njohi na atĩ ũgũkorwo ũrĩ ũndũ mwega angĩkorwo thirikari nĩ kuonekana ĩgĩtacũkia makinya handũ ha gũthiĩ na mbere kũruta mĩario igũrũ wa bara ya kũhĩtana na dawa icio cia kũrebia. Tunaomba hatua ichukuliwe kwa sababu sisi hizi biashara zinafanywa hadharani na wazazi ndio wanaokuja kutuambia kwa kuwa watoto wao wameharibika, watoto wao wamekuwa walevi na hawana nguvu yote ya kutumia, bali wanaharibiwa na mabwanyenye wa taifa hili kwa sababu ya maslahi ya kibiashara. Na nojokerie thirikari ngatho muno ni undu wa bara ino makiria njuge o mundu wothe ni agire gukorwo ari thiini wa bara ino okorwo ni ithua hunjia tukorwo twi thiini wa bara ino ya kurwa uhoro koni njohi bara ino rekerwo ni andu othe. Mĩario ĩyo ĩkĩnyitwo mbaru nĩ aikari amwe a kaunti oro ĩno arĩa nao mendekithĩtie thirikari ĩhote kũhũrana na ungumania ikinya rĩrĩa marauga nĩ rĩgũteithĩrĩria kũgacĩrithia bara ĩyo. Harĩ kaũndũ kangĩ tũigua getagwo order from above. OCS nĩ wamũhe wĩra ũcio wa kũnyita andũ acio. Anyita andũ acio rĩ gũgatuĩka gwĩ thimũ yauma kuma kũndũ tutamenyaga gwĩtagwo above nĩ kũndũ tutamenyaga nĩkũ. So president ũkorwo nĩ wenda wĩra ũyũ ũrutĩke wega rĩ andũ acio metagwo above wambio manine. Na gũtuĩka watho ũrĩa wĩkuo nĩ mũiganu no rĩu nĩ ũkoraga corruption kana ungumania nĩguo ũkorwo wĩ igũrũ mũno. No rĩu rĩ gũtikoragwo na mĩtaratara mĩrũngĩrĩru wega ĩgiĩ ũhoro wa kũhũrana na ndawa cia kũrebia. No ũrĩa kũhana bũrũri ũyũ tondũ rũciũ rwa bũrũri ũyũ rwĩ hatĩka-inĩ. Ũndũ ũcio no wagĩrĩire gũkorwo na wĩkwo na ihenya mũno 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 mũno. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Nĩ ngatho Salome Murugi. Ndeto nĩyo tũkũmũrĩka na njĩra ndĩku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku na ndĩtũrĩga kũigua president akiuga nĩ thirikari yake rĩu nĩ kũgacĩrithia bara ya kũhũrana na njohi njohi ngananie oro ũndũ ũmwe na ndawa cia kũrebia nĩ tondũ nĩ ikoretwo irĩ thĩna mũnene mũno kana ũgwati mũnene mũno harĩ ũtonga wa bũrũri ũyũ. Kĩndũ kĩa mbere ona harĩ nginya ũgitĩri nĩ tondũ ũngĩthiĩ itindo-inĩ iria cinyuagĩrwo kana cihũthagĩrwo indo icio gũtikorwo na ũgitĩri na nĩkĩo ũcoka ũkaigua nginya ona andũ arĩa maikara hihi thĩinĩ wa area ĩyo ũkaigua nĩ kũragĩa na ciĩko cia ũnyitani wa kĩa hinya, nĩ kũragĩa na ciĩko cia ũici, maũndũ ta macio mothe ũguo ũhoro wĩgiĩ insecurity ũgokĩra hau. No kĩũria kĩrĩa niĩ nawe tũngĩenda kwĩyũria nĩ kana hihi thirikari nĩ ĩhũthĩrĩte mawatho marĩa manahĩtũkio gũkũ bũrũri-inĩ megiĩ kũrũa na njohi na ndawa cia kũrebia ũrĩa kwagĩrĩire. Kwĩ watho wĩ ngumo mũno wĩtagwo watho wa mũtutho. Watho wathugundirwo mwaka wa 2010 nĩ Mheshimiwa John Mũtutho hĩndĩ ĩyo arĩ mũmbunge wa Naivasha, na
watho ũcio tuiguaga nĩ wathingatithirio tũcunjĩ tũmwe, no kũrĩ na icunjĩ nyingĩ itarĩ ciathingatithio, na tũkenda kũmenya hihi nĩ ũkunderu twĩ naguo wa mawatho kana nĩ ũhoro wa enforcement, kana mawatho maya hihi matithingatithagio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na nĩkĩo tũtonaga maciaro mbara-inĩ ya kũhũrana na njohi na ndawa cia kũrebia. Tũkũmũrĩka ndeto wega tondũ nĩtũgũkorwo tũgĩkĩaranĩria na aciari ona atungatĩri, andũ arĩa makorwo mahutĩtio nĩ ũhũthĩri ũcio wa ndawa cia kũrebia na njohi, na ti kũhutio na njĩra ya kũhũthĩra wene, nĩ gũkorwo hihi andũ arĩa maraikara nao, ciana iria mararera kana andũ arĩa mararĩithia nĩ marikĩte thĩinĩ wa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na ũhũthĩri wa njohi kiundutho. Nĩtũkũrika ndeto-inĩ wega wona twakinya mahinda ma tabarĩra ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ. Ĩrĩ tũgĩtigana na icio, bũrũri wa Uganda nĩ ũtabanirie ithurano nene ũmũthĩ, oro rĩrĩ bũrũri ũcio ũthiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ wagagu mũnene oro ũndũ ũmwe na ngucanio cia kĩũteti, na mĩhang'o ya gũikia kura ceceni-inĩ itiganĩte ĩrokire kũgũmĩrwo nĩ mathĩna ta ma wagi wa mĩrũri ya internet, mĩtambo ya gũkũrana aikia a kura kwaga kũruta wĩra, kũrĩa ningĩ ona iceceni nyingĩ cia gũikĩria kura icereirwo kũhingũrwo. Mwandĩki witũ Jathani Kamau arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Cigĩrĩ nyingĩ cia gũikĩria kura cihingũrirwo icereirwo gũkũ aikia a kura makĩara raini ndaihu. Ihinda-inĩ o rĩu macini cia electronics cia gũkũrana aikia a kura na njĩra irore nĩ igũmĩirwo nĩ thĩna, na maabitha gũkũrũgamĩrĩra gĩthurano mahũthĩra register ibuku, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie guoya wa gĩthurano kũiywo. Actually, I came here around 7:30 a.m. because they told us by 7 the election will be like starting. But we are here still standing, waiting for the machines. They're telling us machines are not yet here. So we are just waiting, and we are hoping we vote in time. Creating awareness before people go to polls is very important. But like we are here, they have not sensitized the people, and everyone doesn't know what to do. Gĩkundi kĩa atongoria mũng'ethanĩro hamwe na ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ nĩ monetie nganja ciĩgiĩ waragania wa gĩthurano kĩu. Nĩ maugĩte kũhoria kwa internet hamwe na kwaga kũruta wĩra kwa macini cia electronic nĩ njĩra ĩmwe gũcũngĩrĩra mũingĩ wa bũrũri ũcio kwaga wĩtĩkio na maumĩrĩra ma gĩthurano kĩu. Nona ukirira uguo moho wa thirikari gwita ithurano kiu gitafanio na njira ĩrĩa kĩrabangĩtwo makiuga maumĩrĩra mekwambĩrĩria gũtangathwo wona gĩthurano kĩarĩka. President Museveni augĩte aratanya kũhotana gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ 100 agĩkorwo ti gũkorwo na ũici wa kura. I have not seen any problem right from up there up to here. I have not seen any problem. I've just come from home. I just want to go around and see. These are machines and we are people, so people can govern themselves without the machines. After all, it's the people that govern the machines. Gerifotara Inoro FM Jetagwo Jathan Kamau. Tũhũndũke gũkũ bũrũri-inĩ tũmũrĩke mathĩna maitũ ithuĩ tũtigane na ma Uganda. Na seneta wa kaunti ya Kirinyaga James Kamau Mũrango nĩ okĩrĩire thirikari nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩria mũcere ũrehwo kuma na nja wa bũrũri oro rĩrĩ kũrĩ na watho ũrutĩtwo nĩ igoti wa kũhotomia ikinya rĩu. Mũrango augĩte kiumia-inĩ gĩkĩ kwĩna meri 3 cia onjoria gũkũ bũrũri-inĩ cirarehire mũcere makĩria ma kilo milioni 70 kuma mabũrũri-inĩ ma Thailand na India. Tondu ndigikara ndĩ maitho nĩ kũmenya atĩ mũthenya wĩyo nĩ ndagĩire document cia kĩndũ gĩtagwo bill of lading. Ũguo nĩ kuga kũni indo ciumaga mwena wa nja na nĩ mũcere umaga nja bũrũri wa Thailand na ũngĩ umaga India. Thĩinĩ wa document ici ndĩ nacio president nĩ ndacũnga mũbera ko twambĩtie na kũmũbe kura. Ũndũ rĩu arĩmi amwe nĩ mangĩkire mũno na ndĩgĩkiuge aĩkorwo thirikari no nginya ĩgũre mũcere rĩ nĩkĩ thirikari na ĩkĩna ũboti ĩtangĩũke mopu ĩgũre mũcere guothe thĩinĩ wa Mwea mũĩ thengie mũcoke mũkĩrete ũcio mũnenda kũreta bandũ bakũbenanagia atĩ nĩ mũcere gũtarĩ no yũrĩte mathito. Senator ũcio augĩte igoti rĩa Kĩrugũya nĩ rĩarũgamirie kũrehwo kwa mũcere gũkũ bũrũri-inĩ nginyagia cira ũrĩa ũhandĩtwo ũgatuithanio mũthĩ wa Jumatatũ kiumia-inĩ gĩũkĩte. Akiuga nĩ kĩeha kuona thirikari hamwe na atongoria kuma kaunti-inĩ ĩyo arĩa manyitaga thirikari mbaru makĩaga kũigua kĩrĩro kĩa arĩmi a mũcere mwena wa Mwea arĩa makoretwo magĩtetia kwaga thoko ya magetha mao ma mũcere. Aĩkorwo kuna kũtonda na thirikari
tondu nirona andu all these institutions icio theni cia thirikari matue no nginya mucere uke na kuna conservatory onda uguo ni kuga mareka undu mugaro wa watho uguo ni kuga thirikari thikũ ici ni yereka smuggling thirikari niyo ya bingura kamwe kauga kureta indo mugaro wa watho arimi mamwekire atia niketha mukoro murareta mucere broken tari ici ni makiria mamilioni ma kilo riria andu mamwe marakethire mucere mwaka muthiru riria mucoka urakethwo mwico wa mweri uyu riria makumbi ma mucere miyurite mucere ithuĩ mwatura mutuberithagia turaga magoti-ini na twabeo haki ni igoti mogoka mukakarara no njurie ngavana wakwa ni mumbi wa iguru na MP mothe wa Kirinyaga Central Gacoki Gitari GK Kariuki mirima ingi wa Mwea na Githinji Gicimu wa Gicugu inyuothe ni nyue muthirikari-ini ni ati andu mamwe mamwikire gugakorwo ati ndagike no na muthirikari-ini mutirenda kumenya tariu na muture kurathi na mbere kai mukiaragia na president o andu a maundu maramuteithia inyue Ruto hungure matura-ini tobe tumenye ura matura maitu maregariura thiini wa mohoro kimurutio mohoro kimurutio tugikurehera maria tukuhungeire kuma kaunti-ini citu riu ni tuigire kaunti ya Naikuru. Aikari tauni-ini ya Moro ni mathingatite magavana kuigiririka na makoro makirutira muingi wira mwaka uyu kuona aingi kuma riria mathurirwo mwaka-ini wa 2022 makoretwo makihura uteti na kwaga kurutira muingi wira kihinyio no turie na tuge mwaka uyu mweru tafadhali turutirwo wira tondu twathurire county government yothe kuma MCA kinya governor mwenyewe tukimuthurana kura citu rucini tene aturutire wira. Last year ni turonire mbeca igicoka gwa treasury iria igairwo magavana macihuthire kurutithia wira ithuĩ ni turigagwo atiriri governor angihota atia gucokia wira kaiganitie kurutithia wira tondu guku ta Moro haha ndirarutira wira he miberethi yathikirwo haha ihinda ria miaka 3 mithiru no aikari matire manyua mai kuma riria Moro yatwikire municipal ona kuri andu marenda kurugama itina magatukora tukamera ihinda tikinyu turenda uteti wa biurugamio wira uruto. Ndeto Kimurutio kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Riu reke tumenye uria guikaire Uasin Gishu County. Endia amwe a miariro muciini wa Eldoret maugite mari na mwihoko ni makaheo nabathi cia mbere riria waki wa thoko ya kiriu uria urathie na mbere muciini wa Eldoret ukarika. Endia aya a miariro marauga ati ugakorwo uri undu mwega angikorwo thirikari ni ikamarikana na imahe nabathi thoko-ini iyo ikinya riria marauga ni rigateithiriria kugia na mubango muciini munene wa Eldoret na niturona ithiete ihenya muno ni kurika turecia ni kurika before 2027 ni ndazitiza county government plus national government ihote kunyita endia miariro makorwo me first priority gukorwo me kuria thoko yake. Ahuri biacara angi a matuka nao makiuga ati thoko iyo ni igateithiriria kuerera biacara muciini wa Eldoret iria marauga ni ciacokire thi kuma riria thoko ya irio yahingirwo muciini uyu miaka 3 mihituku. Twehokagira andu a thoko ni mokaga makaingira guku makagura indo mbeca ni ciakoragwo cie nyingi no riu kuma hindi iyo yothe biacara ni yathukire. Kuma kaunti ya Uasin Gishu jitagwo Salome Murugi. Riu reke tuhungure kaunti ya Kirinyaga. Mwingi wa tauni ya ngurubani gicigo-ini kia ombunge kia Mwea ni ucakaite ni uici uria ukoretwo ugithi na mbere na makiria mathaini motuko. Andu kwina kinyuthi kirabunjirwe na baria thutha wa starehe na andu kureirwe frinji na thamaki ni mundu araigite wira wake. Mwingi ni ugite gukoretwo gukiyo miena yothe guku ukienda mbuto ya borithi gukoragwo ikivura muriongo mathaini motuko kuona mbuto ya borithi ni ikoragwo ikivura miriongo mathaini ma muthenya. Borithi no irorura guku no ndirakimenya kana ni kamikorera akirie mania na mwena uria borithi irathi no nyende ona andu aria twarithagia andu thio tuku twanjimbike twona mundu ta tura suspect tuga cooperate na security nigetha tubote kunina wici guko tauni to ya ngurubani. Ivo trande toke Murutio kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraithe. Nituhungure kaunti ya Nyandarua.
Atongoria athure kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩmorĩtio na kũhinyĩrĩrio gwĩthema na ũteti wa mũkuna rũmena na gũtungata mũingĩ kwa hamwe kũrũmĩrĩra kũhotoma kwa ũkinyanĩria wa ũtungata na ũthii wa na mbere igũrũ wa atongoria athure kaunti-inĩ ya Nyandarua gũkorwo mahũkanĩte na gũkorwo mena mĩrũgamo ngũrani ya kĩũteti. Rĩu mũingĩ kaunti-inĩ no ya Nyandarua nĩweyumĩrĩtie na kũmoria na kũmahinyĩrĩria atongoria aya kũnyitana na gũka hamwe nĩgetha gũkinyanĩria wendi wa mũingĩ kĩũtungata. Mũno ihinda rĩrĩ marabatara motungata mwanya mwanya na marĩa nĩ barabara njega, tungata wa ũgima wa mwĩrĩ mũkinyanĩru, thitima na maĩ. Rĩu tarĩa tũrĩmĩte waru na tũtirahota kumĩria waru. Ona njĩrĩga gũthiĩ taũni na haha bara ĩthũkĩte hana mũgũnda. Tũrenda tũturĩrwo bara o ũguo. Arore maendeleo okorwo nĩ thibitarĩ gũtirĩ ndawa. Ngĩribota Ndeto Kĩmurutio kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Patrice Simbili. Macio nĩ mũtongo kũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro Kĩmurutio kaunti-inĩ citũ. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Karibu sana tabarĩra-inĩ ya ũtaũku na Happy New Year. Mũno nĩyo tabarĩra yakwa ya ũtaũku ya mbere mwaka ũyũ. Tũtiregaine last year na twamĩambĩrĩria na ũhoro wĩgiĩ njohi na ndawa cia kũrebia nĩ tondũ nĩtũronire president akĩaria ũhoro wĩgiĩ gwĩkĩra hinya mbara ya kũhũrana na njohi cia ibango kana njohi ngananie oro ũndũ ũmwe na ndawa cia kũrebia. Na nĩtũĩ wega atĩ thũgũrĩ ya indo icio nĩ thũgũrĩ ĩkoretwo ĩkĩhe andũ aingĩ mũno ũtonga o hĩndĩ ĩrĩa nao arĩa angĩ mararĩra. Ti andũ ahinyĩrĩrĩku makoragwo makĩendia njohi ici tũiguaga iraingĩrio na mĩtũngi na gũkũ makemiko ma methano makorwo makĩingĩrio kuma mabũrũri-inĩ ma nanja. Ona ti andũ ahinyĩrĩrĩku mendagia hard drugs kana ndawa ici tũiguaga ta cocaine na ndawa iria ingĩ. Ũguo no mũndũ hihi wĩna ũhoti, nĩ mũndũ wĩna uge ona thirikari nĩ ũkũhota kwaria na andũ erĩ atatũ, na kĩũria nĩ kana nĩ tũkoretwo na ũnyihu wa mawatho ma kũramata kana kũgacĩrithia mbara ĩno. Tarĩu ndarora haha ndona nĩ kũrĩ watho wĩtagwo the Dangerous Drugs Act Cap 245 na kwĩna watho ũngĩ wa Alcoholic Drinks Control Act wa 2010, ũcio nĩguo wĩtagwo Mututho Law kana Mututho Laws. Mawatho maya mathondekirwo nĩ mheshimiwa John Mututho arĩ mũmbunge wa kũrĩa Naivasha then, na hihi ndigagwo kana thĩna ũkaga implementation ya mawatho maya tondũ makĩrĩ ho, na harĩ ona ũngĩ haita gũthomire wa National Drug Policy 2025, that is last year. Na mawatho maya mothe makorwo marongoreirie ũhoro wĩgiĩ ũthondeki, wendia no nyui wa indo icio twagweta ũhoro wa njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia. Ũgacoka ũgakora harĩ na rũhonge rwĩtagwo na kada, rũheagwo mbeca nĩ taxpayers nĩgetha rũhũrane na njohi icio ngananie na ndawa cia kũrebia. No ta njĩra nĩ rĩrĩa mũico waiguĩte operation ĩratabanio nĩ na kada, kana ũkĩigua ĩhĩ harĩ na mũthondeki fulani wa njohi fulani ũtwarĩtwo igoti-inĩ nĩ na kada. Tondũ tũiguaga EACC nĩ ĩrathuthuria ng'ania nĩ amũtwara igoti-inĩ. Ona akorwo ndĩ na prosecutorial powers, ĩna hinya wa gũthuthuria kũmenya nĩ ng'ania ĩcoke mũneane kũrĩ judiciary nĩgetha nayo ĩkĩoe ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kana hihi ihinda nĩ ikinyu na kada igĩthondekerwo unit yayo ya borithi, tũkorwo tũkĩmenya atĩ kwĩna maabitha a borithi arĩa marutaga wĩra na kada. Tarĩu nĩ njiguaga nĩ kũrĩ maabitha a borithi a reri kana a rũhonge rwa rũngĩ, nĩ kũigua kwĩ maabitha a borithi a rũhonge rwa mĩtitũ, a nyamũ cia gĩthaka. Nĩkĩ kĩngĩgiria tũgĩe na unit ya maabitha a borithi arĩa marĩkoragwo makĩoya command kuma kũrĩ maabitha a nakada, nĩgetha nakada mabatara gwĩka operation kũndũ kũna, matirabatara gũtinda makĩhiũrio magĩthiũrũrũkio makĩhoya maabitha a borithi a gwĩka enforcement.
hihi ihinda nĩ ikinyu na kada iheo unit yayo ya maabitha borithi nigetha ikahota gwika enforcement na implementation ya mawatho maya twaigua haha ta watho ũcio wa mũtutho, watho ũcio wa dangerous drugs na watho ũyũ wa national drug policy. Mawatho macio twambi kuona umithio wamo. Rĩu no rĩciria rĩakwa na no observation yakwa ndiũĩ we hihi ũreciria atĩa. Ndĩrenda gũthoma ndũmĩrĩri ciaku igĩrĩ ũguo na ngũmenyithie hwainĩ wa mũthenya tũgũkorwo tũkĩaranĩria na mũtungatĩri na hono tũgũkorwo tũkĩaranĩria na aciari, tondũ mũtungatĩri maita maingĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ maingĩra ũnyui-inĩ wa njohi kiundutho kana njohi ngananie ona kana ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, nĩ ũiguaga nĩ matwarĩrwo atungatĩri mathi magakũrwo, angĩ makahoerwo, ona kũramatwo. Ũgakora ona atungatĩri acio mena iceceni maigĩte cia kũramatĩra andũ acio nĩgetha nginyagia matuĩke nĩ mahona. Mũciari nake niwe mwene mwana ũyũ, hĩndĩ ĩrĩa mwana umagara ũguo ndamenyaga athiĩ kũingĩrio maũndũ-inĩ mahana atĩa, no hĩndĩ ĩrĩa atuĩka nĩ arika ũnyui-inĩ wa njohi kana ũhũthĩri-inĩ wa ndawa cia kũrebia agatuĩka mũrigo mũnene. Nake nyambĩrĩria na gũthoma ndũmĩrĩri haha ya mũciari mwenzangu. Happy New Year Jeff Muga wa Waithĩra. Ũnyui wa ndawa cia kũrebia na njohi ndukanie nĩ ũgũmĩire anake anini ona macibũ na anini yao matingĩhota kũhukia tondũ nĩ harĩ guoko kũnene gwa kũgitĩra endia. Nĩ twagĩthira etagwo Akamano wa Kĩrere. Haya, ndũmĩrĩri ĩngĩ nguonete haha ya mũndũ gwĩtwo. Haya, ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na njohi ngananie bũrũri-inĩ irĩ na mĩri o ta ungumania ũrĩa ũkoragwo na mĩri gũkũ bũrũri-inĩ ũcio nĩ njamba wa makutano. John Muthoga wa nyina wa Thu kuma Kĩamatheri Gĩthumu arauga tuko pamoja sana na aikari othe a Kĩamatheri mageithĩke. He ndũmĩrĩri ĩngĩ ngũtũmĩirwo nĩ mũthuri Happy New Year ithe wa Waithĩra, welcome back. Tabarĩra ya ũtaũku 2026 kũhũrana na njohi njũragani na ndawa cia kũrebia kwagĩrĩire gũtangathwo ta national disaster nĩgetha bũrũri wanyu ũteithio nĩ thĩ cia kĩmabũrũri. Etagwo 72 years mzee Mwangi Njogo wa Icagaciru Teto West Greenland Highlands. Asante sana. Ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ ndamenya ũguo, mahinda nĩmo mangĩgiria hihi tũcigere ciothe, no nĩ ngũgeria kũhutia cigana ũna mbere ya tũthiĩte mwena wa Kajiado kũrĩ mwandĩki witũ Wacuka wa Kĩarie na nginya na kũrĩa gĩcũa-inĩ tũkĩaranĩria na mwandĩki witũ Francis Madi. Jeff Muga nĩ Paul Ngugi kana Chief kuma Kĩa Waihiga Kaniũ Gatanga Murang'a County. Njohi cia ibango twahoya cithire kaimana na kauga Kĩrĩnyaga tuko tuned. Kagenyi marĩ kuma Caragita bara ya kũhũrana na njohi na ndawa cia kũrebia no thirikari ĩngĩhotana noguo no thirikari ĩngĩhotana nayo na kũnyitia mawatho marĩa mekĩrĩte period. Kauga gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũrabatara nĩ thirikari ĩgacĩrithie kana ĩhũthĩre mawatho marĩa mathondeketwo na ĩmanyitie. Ũtaũku gũtukania bara ya njohi na ũteti gũtingĩteithia. Matikahũthĩre thĩna wa njohi kũmatha mĩtĩ ya atongoria a kanitha na atumia. Ũcio ndananjĩra rĩtwa rĩake. Andũ arĩa marahũthĩra njohi na ndawa mambe manyite mwendia thutha wa mũnyui. Ũcio nĩ mũthuri wa Inaina kuma Kiambu Ting'ang'a. Icio no imwe cia ndũmĩrĩri ciaku. Ndenda twambe tũthiĩ kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ nĩgetha twaranĩrie na mwandĩki witũ Francis Madi ũrĩa ũrĩ na mũtungatĩri nĩgetha atwĩre hihi andũ arĩa marehagĩrwo marikĩte ũnyui-inĩ wa njohi kiundutho kana ũhũthĩri-inĩ wa ndawa cia kũrebia, na nĩ wega mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ kũrĩ na gũkorwo kwĩ notorious mũno na ũhoro ũcio wa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, injectables ici cia gwĩtheca, ici cia manyua tarĩ mĩtutu makahucia na maniũrũ, ndawa cia mĩthemba yothe, nĩ tondũ maita maingĩ wĩkoraga ndawa cia kũrebia cigeragĩra iria-inĩ, ũguo rĩngĩ Rio kana meri na katharika, na ũguo hĩndĩ ĩrĩa cia land kũu victims a mbere makoragwo marĩ andũ arĩa agana kũrĩa gĩcũa-inĩ, na ũguo mathĩna macio ti mageni, nĩ ũhoro wĩ thĩinĩ wa data research cia neko na gũkonania
kundu kunu gukorwo na story cia neko nyingi muno nginya ngetuonaga mundu aranyua dawa cia kulevya agaikara uguo ta ihiga. Mundu ucio ndangihota kumove, ndangihota kuinamuka, ndangihota atia ora uguo kaigua kiha kingi muno. Madi, karibu sana, turehere mutungatari nigetha atwire hihi ni atia mekaga na andu aria matoretio ni dawa cia kulevya na njohi, na hihi ni mugambo uriku angike kuri mbeũ njĩthĩ na andu aria hihi makirikaga kana mahenagĩrĩrio magekora ugwati-inĩ wa kurika dawa-inĩ cia kulevya ũndũ ũmwe na njohi nganani. Karibu sana. Thengio muno ni ndirakunyita na njira njega ndi guko mwena wa Gicũa-inĩ, na haha ndi na mutungatiri umwe ni agukorwo agitwira ritwa riake agicoke agitwire thiini wa wira wake wa utungatiri thina wa uhuthiri wa njohi umuhutitie tia oro hamwe na dawa cia kulevya thiini wa matura maitu. O hama ritwa makwa njitagwo Bishop Betty Ngina, ngiuga ati uhoro wa dawa cia kulevya kana uhoro wa njohi ni uhutitie muno warora ciana cia tumia uria ukoragwo ihana. No wingire icio coro-ini ukamakana ukamaiguiraga tondu macungaga muthenya utire wira marutaga na macungiriria maundu macio mothe ri riu ciana icio ukamakora matire no thii wa na mbere tondu bata wake arahoyo ciringi 10 ndari wira akaruta. Warora afya yake ndikoragwo afya ye njega, na ringi uhuthiri wa dawa ici ukoragwo uki affect na njira iriku muturire wao wa kiroho. Thiini wa muturire wao wa kiroho nduri undu ungimaiguithia twanagerio na kumakora kuu makoragwo ona wathi kumera Ngai makwiraga Ngai uriku makoragia ciuria nyingi onange magakwira okorwo ni kuri Ngai ri ndingihana uguo hana wageria guthie kumonia mathara makera ithuĩ tukoragwo twi sawa. Na ringi ni urona ta matura maitu kana society ikoretwo ikiona maundu ma uhuthiri wa dawa cia kulevya muno makiria njohi kari undu wa kawaida. Yani njuge itura riri andu ni ta monaga undu ucio ni wa kawaida tondu ni mamenyerire monaga andu acio mari o sawa, no wira wa mani andi matikoragwo mari sawa. Na ringi aciari mabatie kunyita itemi ririku ni undu wa gutara ciana ciao maundu-ini megie uhuthiri wa dawa cia kulevya. Thina uria tukoragwo nakuo guku ni tondu turi aciari tofauti kwina ndini ino na kwina ino ingi riu macungirira makarehe kwaga kunyitana na wathie kumonia uru aya ni kuri aria matetagira ciana ciao, ni kuri aria matetagira ciana ciao, na ni kuri muciari wanogire anoga akiuga ucio egutura uguo riu ni uri ingiuga tunyitane tutegucagura mwana ni wao kana ni wao twaririe ciana ici citu. Na ringi addiction ino ni urona ta ingikorwo ikihotwo ni maundu-ini megie witikio na kuheo counseling, ni urona ta ingikorwo igithira. Iyo ni bara iria tukoragwo nayo the ya witikio. Uhoro wa bara wa gwitikia twi maita meri kwi mwena uyu na kwina mwena uyu. Riu we wathie kurugama na mwena uyu kahura uyu gukagia na njatukano tukaga kunyitana. Riu niguo wonaga ciana ici ni ira affect tondu we ndungikira mwena uria uthie ukariria uria nao ni marathura guka mwena uyu. Na ringi kiugo giaku kuri mbeũ njĩthĩ tukirikiriria ni kiriko iguri ringi uhuthiri wa dawa cia kulevya. Ni no ndimere ati ni kuri na muturire ungito wa dawa cia kulevya nio twihokete marore mbere na mamenye kwina muturire mwega. Thengio muno ucio ni mutungatiri kuma mwena uyu. Ndire na mangi ngucokia mwaro na kuri studio handu-ini ha Inoro FM kuma guku Gicũa-inĩ kaunti ya Mombatha. Nie njitagwo Francis Madi. Nĩ ngatho muno Francis Madi, na ndienda ona kuongera undu ungi nigetha tuone time ya kuoya thimu cigana ona nigetha ona tuigue mawoni maku tondu mwikure matura-ini inyo ni nyumo haria hendagio tuco tuothe kuria kwendagio njohi cia ibango, kuria kwendagio mithogoto ya bangi, kuria kwendagio tutawa turia tungi twikagirwo na guku thi wa rurimi maundu macio mothe, na kuri na mipackage ira yukite ya dawa cia kulevya ya kuhenereria ciana nginya ikarika ikona atari kaundu fashionable gukorwo makihuthira dawa icio ni undu uria cipackagitwo nginya electric cigarette maruta macio mothe. So okay, joe thimu cigana ona nigetha tumenye hihi kuria matura-ini ri na nginya ona kuri na inyu muriganitie na mathukuru hihi tondu andu atiete matiuikaine. Mundu uria wendagia bangi itura ria kwanyu ni uikaine, mundu uria wendagia njohi iria ngananie ni uikaine, magaga kunyitwo niki na mahingiro watho wagaga kuhuthika niki. Tuigua mundu angiuragana kana attempt kuragana ni hago miaka o 100 ona kana andu aria mahamanaga kimwiri na mundu ta macio mothe aya ri na noguo mareka kuraga andu ciana citu ri magaga gutacokiria makinya niki. Hello aya hello Bwana Moga. Kwerwo atia my brother? Ucio no wa Kigogo-ini. Happy New Year. Happy New Year to you. Riu ni tabarira yaku ya mbere mwaka riu nani njuge atiriri reke njuge mawatho ni maceanirio kwanza maya ma mundu muthuri ugwitwo Mutube Mũmbunge ari kuria Naivasha ri
nĩ tuonire rĩu mawatho macio na gũtirĩ hĩndĩ mekĩrĩirwo rĩu no tũnyitane ta president tũkũhe wĩra ũcio arĩ wiki tũnyitanĩre nginya mbunge na Akenya nĩgetha ndawa ici tũcihũranĩre tondũ irĩ gũkũ macinani-rĩ no nĩ wega na president watho ũcio atuĩke wa kũhingia tondũ mũndũ wothe aranyitĩkana na ndawa ici amenya nĩ andũ ethĩ arathũkia koguo rĩu tuge makabaĩnwo na mũndũ arega kũrĩha mbeca icio kũrekererio nĩ igoti-rĩ nĩguo agatuĩka rĩu nĩ akuohwo biũ na ithuĩ mbeũ njĩthĩ nĩ tũtige ndawa icio tondũ mawĩra nĩ maingĩ tũngĩruta nĩ wa kigogo-inĩ geithia wa Kang'ara Jeff. Asante sana. Haya, tuwe thimũ ĩngĩ twenda kũmenya experience ĩrĩa mũkorwo nayo na andũ aya mamwendagĩria njohi na bangi na andũ tondũ nĩ moĩkaine magakũtacũkĩria makinya magakuohwo nĩkĩ mariganĩre. Hello. Jambo. Rĩu mwena wa Kirinyaga rĩu handũ hetagwo Kĩbũrũ gwakwa njamba ĩtagwo Wamona reke ngũhe ũhoro atĩrĩrĩ ũhoro wa ndawa cia kũrebia-rĩ rĩrĩa tũrohwo ndawa cia kũnyua no ngũhire ũhoro wa ndawa cia kũrebia gũkũ mwena gwitũ-rĩ nĩ nini kĩrĩa kĩingĩ mũno nĩ bangi njohi cia ici itarĩ njega nĩwonaga ngota mũndũ nyamũ icio mũno ciaingĩra nyamũ icio ciũkagĩra kũndũ kuna thigari ũkona ciroka kũndũ kuna thigari kona nĩ ciahĩtũka njohi yathiĩ ĩkareho nĩ ngari cia nĩ mũthenya live ĩkareho na mathandũkũ ũkona ngari nĩ yaingĩra kĩrabu-inĩ nĩ yatigwo kũu ũkonaga mũthiri kona na ndakiũri tondũ nĩ mũriũ akahũna koguo thirikari nĩyo ĩramba kũrehe mĩtugo ĩyo ũndũ ũcio taweci na speed moci mothe magĩrĩirwo gũkorwo makĩmenya atĩrĩrĩ wĩra wao matiũĩ ũguo magĩrĩire kũmaruta wĩra wao matigo tũkiciana citũ cia ngirĩni ĩro cia form 4 cia form 2 no hĩndĩ ya Gachagua ndĩrona kwarĩ kwega mũno tondũ gũtirĩ cukuru ĩrĩa yacinwo kuma Gachagua kuma hĩndĩ ya kerekwo nĩ ngũgwa thirikari maruta wĩra wao mwega matigakinie ũhoro wa honga gũtirĩ hĩndĩ gakinyanĩria matatu matonge no Wamona ngajira wakagara mũno. Asante sana. Haya, thimũ ĩngĩ na tũrenda kũmenya kana nĩ muonaga kana na kada ĩrĩ wĩra ĩrutaga matũũra-inĩ tondũ kũu nĩkuo indo icio irakĩendio. Hello. Monga kwerwo atĩa? nĩ kwega biũ ũhoro ona ti mũru ona hanini kei. Thengiũ nĩ ingĩatoke na nĩ thengiũ no wamenyire ona ndikwĩgweta no ũndũ ũrĩa ngwenda kuga na njĩra nguhĩ nguga atĩrĩrĩ nĩguo my brother nyamũ ici cikoragwo cikĩendio gũkũ tũrĩ no ũgwati ũrĩa ũkoragwo wĩ mũnene bwana Mũngarĩ ithuĩ Akenya nĩ tũkoragwo tũkĩmenya nĩ amarendia no atĩrĩrĩ Jeff witũ korwo no tuwe makinya atĩ ta mwananchi tũkamenya atĩ nĩ ng'ani ũrendia tũgatuĩka atĩ nĩ tũkũmakunyanĩra-rĩ gwĩciria ndeto ĩyo no ĩthire nayo thirikari kana thigari cikorwo na njĩra ya kũmenya atĩrĩrĩ akorwo nĩ ũndũ ta ũcio akunyĩrwo nĩ mũingĩ-rĩ ndũkende kuga mũingĩ ũcio tondũ aingĩ ti atĩ matimenyaga nĩ amendagia mũndũ witũ Jeff witũ moĩkaine mũno no ũkona wathiĩ kũmũkunyanĩra-rĩ rĩngĩ he kĩndũ agĩraga kĩnini harĩa na rĩngĩ mũthigari ũcio gũthia mwĩre nona ng'ania nĩwe ũranjirie nona akĩkĩra mũtũrĩre waku hatĩka-inĩ nĩguo ũguo tũngĩnyitanĩra mũingĩ na thirikari-rĩ ndeto ĩno no ĩthire yothe ndũkĩgĩa na ihinda rĩega mũndũ witũ na mwaka mwerũ ũkwagĩrĩra nĩ tũmwendete mũno. Amen. Asante sana. Haya, tũkinyie thimũ hau tutikwamba kuoya thimũ ĩngĩ reke tũthiĩ kũrĩa mwena wa Kajiado tũnyitane na mwandĩki witũ Wacuka wa Kerĩ nĩgetha tũigue nao aciari hihi makoretwo makĩdila atĩa na ndeto ĩno. Ndauga andũ arĩa mendagia ndawa icio bangi na andũ na takataka icio ciothe cia gũthũkia ciana nĩ moĩkaine mũikaraga nao kũu no wathiĩ kũmũthitanga kana wathiĩ kuga nĩ ng'ani ũrendia borithi moka mathiũrũke hau ũguo kidogo ũguo kana mamũnyite mamũhenie nĩ mathiĩ nake the following day muone kuu akĩmũhahithia amwĩraga yes kidole sambusa maũndũ mahana atĩ na ciana no guo irakua. Karibu sana Wacuka, reke tũigue naguo mawoni ma aciari a Kajiado mahana atĩ. Ngatho cia mwanya mwena wa studio ukanyamukira na njira igwete ndi tauni-ini ya Kiserian guku ni kaunti-ini ya Kajiado na kuria ona ithuĩ tukiri cemba gutigirira ati ni twaikia muhwa witu wegemainie na ndereti ira tukiri nayo muthenya wa umuthi yegemainie na bara ya uhukia wa njohi. Tukerĩrĩria uhoro wigie bara ya njohi guku bururi-ini onamo matura ma Kiserian na maria marigicĩirie oro ũndũ ũmwe na kaunti ya Kajiado ni kumwe gwa kuria gukoretwo kuhutĩtio na njira nene gukorwo nginyitanĩra kana gukorwo ngĩaranĩria na
aikari a guku na nimegututariria hihi uhoro wigi kana ndereti yegemainie na bara ya mutongoria wa bururi ya kuhurana na njohi a guku bururi-ini maramioerera na njira ihana atia. Hamadete mwaka jitagwo Joseph Maina Sege kana soko huru niguo njuikaine njohi no ithire tugituika serious githiria gukoretwo gwikuru biu no ndagika eno kuringana na uria ndirona ri maoni makwa maroneka ta njohi ngithira tondu twina OCS mweru na wira uria araruta ri ni wira uronekana ungirora street eno yakwa ri nikuo njohi kaingi yendagirio na anake itu maturite guku makomete thaa ici ndungiona mundu ukomete bara tondu already me serious na wira uria mararuta koguo ningihoa president witu arumie uhoro ucio wa njohi na tutigire ni athira ni tondu ni rani na rurire rwitu in fact ungirora raini eno still ukora gikuyu gitu nikio kinyuaga njohi kingi kabira ici ingi ni ciatiganire na maundu ta mau no gikuyu gitu kiurire njohi-ini tondu andu itu matirenda kunoga na ningi guti undu marahota gwika therefore ingihoa president arumie andu othe tunyitane na tuge njohi-ini guthira na no ithire. Wonu itu no kone arahurana na njohi ri onao security aitu aria me Kenya ri aria mararehe indo icio kuma na nja ri kana cikiuma kuma kore ciuma ri borithi aitu makorwo makirora muno kinya ngari ri cikihituka guku barabara ngari icio cikagerio kurorwo muno niki ngari ino ikuite ndigakorwo ikuite marufuku ikareherwo ciana citu cigakua tukionaga uguo na maitho no gukorwo ringi he munene we hari iguru no korwo ena connection ya indo icio korehwo niguo njohi iyo njuru ikirehwo ri ona ni kono nie njurio ingiuga ahurane nayo biu ore mundu gwitwo Rigathi Gachagua agereti kuhurana nayo ona ni kono ni no njurio ko ahota kuhurana nayo ethire biu. Nĩ ngatho nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ naniĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ ma kuongerera gũcokia mwaro mwena wa studio na handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado ngĩtĩka Wacuka wa Kĩarie. Nĩ ngatho mũno Wacuka wa Kĩarie na aciari acio na ũndũ ũrĩa ndanyita mauga atĩ njohi na ndawa cia kũrebia no cithire na gũtirĩ mũndũ ũtangĩtĩkania na ũguo no cithire. Andũ arĩa macompromisaga nĩ tũkwenda tũrore mũno weak link yukagira ha tondu ndona tari uhoro wigi implementation ya mawatho macio kana enforcement ati ng'ania ni aramenya we wendagia njohi iria ciuragite ona andu no wendagia mitogoto ya bangi no wendagia kira kingi no ndangĩnyitwo matũraga hau mchezo wa paka na panya na thigari na andu no guthi marathi na mbere na uko uguo hinde tugatuika serious tumenye thina uria turang'ethania naguo wa ndawa cia kũrebia na njohi ni thina munene no tutige kuhithagira andu acio thirikari itige kuhitha na ndahuthira thirikari ndahuthira ritwa thirikari intentional tondu maabitha borithi na law enforcers othe mari rungu rwa thirikari matige kuhithirira andu acio marendia indo icio cia kuraga ciana citu na gucithukia na gucitua igege uguo tungika uguo ri thina ucio no ututhire na no tuone ona andu imwana citu kana mbeu njithi makigia na hinya na wa gwika maundu tondu njohi icio ndimenyaga kana ikoragwo irogetwo kana ikoragwo na ki mambiririe kunyua matitigaga mundu atigaga athie kaburi atangihonokio athie athambio meciria make na athambio nginya system yake ya mwiri ya thakame athie ta rehab na maundu macio monge nĩ acoke mundu wa kawaida. Nĩ ngatho mũno tugwĩciria tũgũtirihera hau mathaa makwa mathiĩte gũthiĩ ndirona tarĩ na ũndũ ũngĩ ũbatiĩ kuongerera nĩ ũndũ wa mathaa. Ngatho kũrĩ Salome Murugi nĩ ũndũ wa gũtũthondekera riboti ĩrĩa ĩthondekire mũthingi wa ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Thengio Wacuka wa Kĩarie ona mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Mombasa Francis Mari nĩ ũndũ wa itemi rĩanyu harĩ gũtigĩrĩra tabarĩra ya ũtaũku nĩ yakinyanĩra. Ngatho cia mwanya ningĩ nĩ kũrĩ mũthikĩrĩria wakwa nĩ ngwendete na ngagũtĩa mũno. Nĩtũgũcemania ona ciahanda thaa 4 cia ũtukũ. Ũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Mũgambo wa mũrĩmi.
ukireherwo ni CIC Money Market Fund kuma CIC Insurance Group. Chamomile ni mumera mwega muno ukihanda. Thoko irarenjera kuma ciringi 1,000 pa kilo nginya around 1,500. Ndirakama ng'ombe 31. Ng'ombe icio ni irahota kuhe iria rita 1,100 o muthenya. Nyanya nacio ni nemaga ona gutuika nacio ni cienda gukore mbeca no ungiaga gwikora mbeca ni gugucina. Na iticinaga icina rinini ni kunina kurikiria. Mugambo wa murimi. Murimi amukira ngeithi nyitete muthingi wa urimi na guoko kuoreo ngacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthi njitikiria kuingira county namba 22 kuringana na Fast Article 61 ya gati